kuria kwina ungumania maunine matongoretie kuma kiambiriria. Munene wake Muthikabu David Ithagana augite korwo miario miritu ya kuhitana na ungumania iria yaragio no ituike ciiko bara ya ungumania no ihotanwo na bururi wage kwanangika ringi. Wa ungumania naguo ni uturumireire ihinda iraihu muno thini wa bururi-ini uyu witu na no twendeta kanitha kuona uhoro wa ungumania ukinyihanyiha. Kindu kiria tungienda kuona muno ni ciiko gukira miario tondu korwo uria twaragio uhoro wa ungumania niguo twikaga kaundu ga kugiririria ni tungithiete na mbere muno makiria. Muingi uria twaranirie naguo ugite miario ya mutongoria wa bururi ni tumite moro ni mwihoko ni kuonekana ungumania tari thina utari na kihonia bururi-ini riri kuri na honge cithukiirwo igiririki wa kuhitana na ndamathi no na guthie na mbere na gutumira igoti ria muingi. Tugicoka kuigua ria magire gututetera nio marathie makoya mbeca makao nio maratunina riu ni turaiguirio na ithuĩ turi andu mahinyiriku muno turaigua turagitwo ngoro muno ari korwo magithondeka bururi uyu kugerera guthondeka kwaga ungumania makimenya uria magututhondekera bururi na nigetha na ithuĩ tutige nginya gukomba mathire maya twinamo maingi bururi uyu thukite ni undu wa ungumania. Makiaria hindi ya gukunurwo kwa Muthikabu wa mbere mutumia wa kanitha wa Glory Outreach Assembly atongoria maugite atumia mari no ucidani munene matuko-ini maya wa kuigwatira nginyagia utongoria wa gikiro kia iguru honge-ini ngurani bururi-ini. Na thiini wa Joeli 2 mandiko maugaga ati matuko-ini ma muico Ngai ni agaitiriria ndungata ciake cia rume na cia andu anja roho wake na riu koguo atumia ni maheo kamweke ga gutungata na gutongoria. Turoria nginya atumia mateki possession njega nginya makanitha-ini toguo tugwikaga umuthi tondu nio support base na ni mari influence nene muno kwa jawa family nio matindaga na ciana moite icio nginya kuria minanda-ini na kuria ithei-ini kuria icagi-ini nigetha tuhote kugia na utongoria uria mwega. Ceceni hakuhi na Inooro FM kuma Magomano Juja kaunti-ini ya Kiambu ni njitagwo Wero wa Mwangi. Tuingire Murang'a kuria aikari aria mahakanite na mugunda wa mananathi wa Delmonte kaunti-ini cia Kiambu na Murang'a marenda kugia na ngwataniro njega gatagati-ini kao na ene mugunda ucio mendekithitie kugie miario ya gucaria kihonia kurumirira ndũgamano iria koretwo kuona guthingithia thirito yao na urugamiriri wa kambuni iyo maritie thutha wa anake eri kuragirwo mugunda-ini ucio na njira ciri na kiriga kwa ihinda ria kiumia kimwe toria Joseph Wachira aratumenyithia. Thutha wa njuragano cia anake eri thiini wa mugunda wa ukuria wa mananathi wa Delmonte thi wa kiumia kimwe riu aikari na ningi ona huri biacara aria marigicĩirie mugunda uyu miena ya Murang'a na Thika marahinyiriria miena eri ari ni aria mahakanite na mugunda uyu o hamwe na urangiri wa mugunda uyu kugia na uigiririki. Rimwe ni tuiguaga mananathi macio ni mekuyitwo ni kuigua borithi ciku arangiri acio magituria mananathi macio me kana ntuona anake mahitukana mananathi tutirena ona ithu kwendagia indo cia wici twendi kindu kina haki nigetha mundu akirathimo twaga biacara haha hakuhi na Delmonte jitagwo Wanjiru wa Kamau riu ningihoya anake aitu atiri kuingira kuu utari mwitikirie no utari undu rathi gwika tia kuingira ha makiuria ekuirwo aria makorwo makiia mananathi mugunda-ini uyu gukinyukagirio makinya ma kiwatho handu ha kuragwo nao makiurio kuhukia unduire muhituke ni mahinda wa wici uyu wa mananathi na riu ndira kuate ona nyu borithi ayangiri wona mwanyita ciana cigika uru ri tigai kumoraga mutore ima borithi tagwo Phyllis Wanjiru na turiganitie na mugunda wa Delmonte haha Kianda tondu gutire mundu tukwenda kurus tutikwenda kurus anakitu na tutikwenda kurus mugunda witu wa Delmonte. Na wateti makiurio kwaga gucogera muingi ateti magiuga ati anake ma invade mugunda ati ni wa maithe ni kurehe rumene ruingi muno ni gukugia na njuragano nene muno tondu nayo kambuni of course no igu protect indo iria ciri ciayo. Kwa jina naitwa Richard Okoth, chairman wa community policing, uoga kwa investors na mwisho tutakuja kuwa na shida. Polisi pale wanafaa washirikiane na wananchi. Chief anafaa shirikana na wananchi because chief wa hiyo area anajua ni mtoto wa nani alivunja pale. Itago mwango wa masharia na ndimwendia wa mananathi barabara-ini ya Thika Road tutikenetio na hanini ni anake aria maratuika marathi makaiya mananathi kuria magoka kwenderia andu mananathi mate makuru magathukiria aigi aria maigithitie kuria Delmonte na magakoragwo makigura mananathi maria genuine tari uguo marauga ati makaingira ku ucio ni undu gutuma nginya riu gukorwo gukorwo na hathara nene kuri andu aingi muno marutaga wira Delmonte no ngirora haha hwaini he ngari ciukaga ikagarurukira ha igakua andu igatwara cikamatwara kuria migunda-ini iria ingi ikamatwara kuria Kabati kuria makomaga aonjoria ni monete wira muingi muno ni tondu wa manyumba maria andu acio makomaga kwina andu maumite all over the country na kuria ngi maikaraga ku icagi na ni mateithikite na mathomithitie
andu-ini ha ceceni hakuhi nawe Inoro FM kuma muhuro wa kaunti ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira. Inoro miaraho urathie na mbere guthikiriria mohoro ma Inoro FM. Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro ceceni hakuhi nawe. Tuthie Laikipia kuria atongoria kaunti-inĩ ĩyo nĩ matũgĩrĩtie thirikari ya Kenya Kwanza nĩ kĩrĩa moigĩte nĩ kũgacĩrithia thayũ na kũniina tharĩkĩra cia mbatoni ya ici ya mahiũ. Moigĩte kwa ihinda rĩa mĩaka 2 gũtikoretwo na tharĩkĩra oro yothe, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte aikari mathiĩ na mbere na mĩhang'o yao matarĩ na wagagu. Na mũnini wa President Professor Kithure Kindiki nĩ eranĩire weheani wa thirikari wa gũthũkangia imamo ciothe iria ikoretwo ikĩhithwo nĩ ekinaĩ acio ta ũrĩa mwandĩki witũ Gĩthui wa Wairimũ aratũmenyithia. Makĩaria hĩndĩ ya mũcemanio wa kũhũra njeki ikundi itiganĩte wodi-inĩ ya Gĩthĩga, atongoria aya maugĩte thayũ nĩ ũcokereirie kũndũ kũingĩ Laikipia, makĩria Laikipia ya ithũĩro kũrĩa kwagũmĩirwo mũno nĩ ũhagũku waguo. Mũtikagerie kũhenio nĩ mũndũ rĩrĩa kũrerwo thirikari ndĩkĩte ũndũ, ũriai andũ acio kana nĩ gũkena makenaga andũ a Laikipia makiũragwo. Ithe tiguo, kama kuna kitu serikali yetu imefanya, imerudisha usalama katika kaunti ya Laikipia. Twĩna mĩaka 2 na nuthu gũkũ gwitũ gũtakũrĩra mũcinga, twĩna ngatho mũno gwĩ thirikari nĩ ũndũ wa wĩra ũcio. Mũnini wa President Kithure Kindiki nĩ atũgĩrĩtie rũhonge rwa mbirarũ nĩ itemi rĩa gũthondeka mathukuru kũrĩa kwagagĩtio mũno nĩ mĩitũ, akiongerera atĩ rĩu gĩthomo nĩ gĩcokereirie igana kwa igana. Hiyo mashule 9-10 ambaye ilijengwa kupitia amri ya rais ilimejengwa na wanajeshi wetu, na mimi namvulia kofia PS wetu Patrick Marino kwa sababu hiyo kazi ameifanya, imekamilika. Lakini rais amempatia agizo mpya tuongeze idadi ya shule ambazo zinahitaji kujengwa, and we are on course to construct more schools in this area using the Kenya Defence Forces. Atongoria ya morĩtie aikari gũkũ gũthiĩ na mbere na kũnyita thirikari mbaru. Ndaugire it's Laikipia's time na ndirehera thirikari-inĩ nginya Laikipia gĩe barabara, Laikipia gĩe maĩ, ciana citũ cigĩe mawĩra, mathukuru maitũ namo magĩe kabro, njogu citige gũtũgia. Hapa Laikipia serikali imeachilia shilingi zaidi ya milioni 780 ya kuongeza stima katika maboma yetu, na katika hiyo pesa Laikipia hapa Laikipia West tunaweka takriban shilingi milioni 200 ambayo itaongeza manyumba 1500 ipewe stima. Inoro FM de kaunti ya Laikipia, njĩtagwo Gĩthui wa Wairimũ. Nja ya bũrũri, President wa Ukraine Volodymyr Zelensky oigĩte ikinya rĩa thirikari ya Russia rĩa kũng'athia kũrũgamia mbara kwa ihinda nĩrĩo kĩremithia kĩa mĩario ya thayũ. Ndũmĩrĩri-inĩ mũtambo-inĩ wake wa X oigĩte nĩ nginya Russia ĩthengie mbirarũ ciayo Ukraine nĩguo gũthondeka mũthingi mwega wa kwambĩka mĩario. Arutĩte ndũmĩrĩri ĩno rĩrĩa atanyĩtwo gũcemania na President Donald J. Trump mũciĩ-inĩ wa Washington, akiuga nĩ harĩire wĩkĩra kĩrore ngirimiti ya thayũ. Ĩndĩ Trump oigĩte bata wake mũnene ti kwamba kũrũgamia mbara ĩyo kwa ihinda, ĩndĩ muoroto wake nĩ gũcaria kĩhonia gĩa kũnina mbara ĩyo kwa imana. Mũthĩ wa iyo Trump nĩ acemanirie na President wa Russia Vladimir Putin, ũrĩa wĩranĩire nyota wake wa kwenda kũnina mbara ĩyo kũrĩa Ukraine ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere kwa ihinda rĩa mĩaka 3 ĩrathiĩ gũthira. Thaa 7 ĩrahĩtũkia ndagĩka 17 na riboti kuma kũrĩa bũrũri-inĩ wa Russia nĩyo yatũhingĩra mohoro maitũ ma Inoro mĩaraho thaa 7 na njĩra ithiranĩte. Nĩ kwamũkĩra matemo wona ciahanda thaa 8. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Kuma kĩrĩma kĩa Menengai o nginyagia mũtambũrũko wa irĩma cia Nyandarua. Ceceni hakuhĩ nawe. Oh yes, thengiũ mũno Ng'ang'a wa Njoroge nĩ ũndũ wa mohoro macio watũthomera wega ũguo mathaa 7 mũthikĩrĩria harĩa hothe ũrĩ. Karibu sana rĩu thĩinĩ wa tabarĩra ya Ngogoyo kwambĩrĩria rĩu nginya thinacara cia hwaĩ-inĩ, yambĩrĩria na Wangari wa Kambera harĩa hothe ũrĩ.
tanjuki Oikambera enduke ngongore Yewa tata enduke ngutume Ucio ni mutugo wa kanarume Tiga ni mutugo tugiakwire tene 22989 ndio namba ya gwetia rwimbo na gwikia ndomereri iria ungikorwo nayo wanaina karemeri ni wa timekeeper witu nake gavana arume kahotero karemeri wanu ni wa timekeeper witu kuma kuria Ng'aru Akinamba Laikipia County gavana ni okire ngatha ya Kirinyaga wiko Nehede gogo ya rabereria karibuni sana thegio PMM muri kureidaho kabisa enore arengi bakothie na njeru enore arengi bakothie na njeru Shiroka nyimbo ithatu cia kuhingura tabarira Kabera ndire ndanogio niwe na Mujuga back to back Guhoyo ni tate nimugwitikania noguo Kamau akaruga ona kumbare mabetia make kachagura na kiere onetero Oikambera enduke ngongore watata enduke ngutume Ucio ni mutugo wa kanarume ino ni ngogo yo muthi tiga ni mutugo tugiakwire tene hare hothe uri ino ni oturaigua nekio mukuria ona mwarega nokio mukuria kiandono nekio mukuria Guhoyo back to back kabisa Gataga githaka ndirenda nogio niwe nduragana maithori ona ngikorwo murata unyonago kaira ngoro kwanyu ni gatiga gukano na kadio iki ona njika cieko njuru ta mundu toyungio kajira desapa na ni ngima ya murara gekurianiria ni makeruro manyungu tia no kajireo ni koko nyongerere thakame nagutumira maru wadarindo githoma ugaga ni munyaka mutihandete maigoya ni wagetoire ti pepa mudawe ni kunyarara no tamerithitie ndari ndaigaga kigina thi
Wabere kuria ndari umenagira ke wabere dirugaga na wakere dikimaga muthenya uria ngakima ngakuhe munduri mere mundu yugikaga ndia ngakuhe makururo mwendo menyeni kwendete ona korone yera irio ndegete gutora kurira gira ta mwana wa kenge dia kinyogetikia ni ukuwete wendo wakwa nu hau ni kabisa nitukaga mecie maingi gigakinya kwanyu na gutire ndonyaga na nikuria iretu kiria gikenagia nguko ticho gikenagia rwigi ono gigathie maireria umenyage ndio thutha ati ndire ndanogio niwe kuma rĩrĩa twambĩrĩrie Ngogoyo mwaka wa 2010 na tugaga kimya nĩ kanitha na Ngogoyo. Ũyũ nĩ Mũsaimo wa Njeri mwasi wa makeup onangĩkũrũmĩrĩra mwendo atigũkĩga nĩ wendo waiyũrire mahĩndĩ-inĩ makwa nginya ũkĩndigithia atĩ gũtirĩ ũngĩ mwega kũrĩ we nĩkĩo ũnjĩkaga matharaũ na ndigĩtuo ndũ mũirĩtu mũirũ mũno ta karuma ndiũ na ningĩ nditaraga tondũ nĩ ndakwendire ona mbura ĩkiura kwanyuĩ ndemakinya makwa we kabaithire ndira na ndire nĩ ndagũikia moko aneaga mũthuri ũgwĩtwo Wainaina Karemeri arĩ kũrĩa Ng'aru Akinamba nĩwe timekeeper witũ ũmũthĩ. Karemeri 1 na andũ othe a Ng'aru Akinamba rekipi ageithĩkai mũno. Thengiũ mũno mũnene wa borithi Inspector General Douglas Kanja nĩ ndona ũrorete kũrĩa kĩharo gĩa Kasarani kũrĩa gũkorwo na mũbira wa Kenya na Zambia na nĩ ũroria mafans mwĩtĩkĩre kuona mũbira kũrĩa kũigĩtwo screen-inĩ arĩa mũtekuona kanya ga kũingĩra thĩinĩ wa kĩharo gĩa Kasarani. IG Kajara mũria mwĩtĩkĩre kuonera mũbira mũciĩ kana screen-inĩ na mũririkane muoroto mũno nĩ AFCON muoroto mũnene mũno nĩ mũbira ũrĩa mũnene wa AFCON. Kogo mũnene wa borithi Douglas Kanja ũrĩa nĩ Mũngogoyo igana kwa igana arorete kũrĩa kĩharo gĩa Kasarani nĩ aroria tũgĩa na thayũ na timu ya Harambee Stars ĩgĩe na ũhotani muthenya wa ũmũthĩ. Thengiũ mũno Inspector General Douglas Kanja, ũhotani ũmũthĩ ũke mwena wa bũrũri wa Kenya cigokaga ithatũ cia gavana kayo akiongo no karakara mwanake na wa mũringeire nĩgetha mwendane wendora warĩ naguo kaye wathire kũ rĩrĩa wamũringagĩra nĩgetha mwendane nĩ Mũnjuga na rwĩmbo rũrũ ndetio nĩ mũndũ wĩ kũrĩa Nyĩrĩ mũndũ ũrutaga wĩra wa icicio ĩka message yathiĩ kũ getha kĩrĩa wahandire tiga kũinainia kĩongo ũguo nĩguo ndaiguaga hĩndĩ ĩrĩa waningagĩra wendaga nĩguo wĩgunega kumĩga gĩtoga kena torĩa wakenaga rĩrĩa mwendanaga tũgĩetagĩrĩra mũbira wa Kenya na Zambia tũiga thayũ na twĩtĩkĩre nĩwonirio nĩ Mũnjuga kũringanagĩra rĩu ũrĩ mũtego-inĩ ndagĩũke agĩgũtegũre cukua haki yako ũcio nĩguo mũcara wakenaga mũno hĩndĩ ĩrĩa waningagĩra Mũnjuga we Thengiũ mũno Kim fundi wa thimũ Nairobi gĩtiga kũmũkana waigua atĩ irumbĩ rĩaku nĩwanyitwo nĩ mũtego tiga kũinainia kĩongo kayo tamenyaga mũrĩo nĩ wĩrĩagĩrwo naguo ũninene nĩ ũritũ na thutha nĩ ũgũthebe rwĩmbo rũrũ rwetio nĩ Joseph wa Downtown Glassway ya kũrĩa Nyĩrĩ. Rĩthĩka mũno Joseph Downtown Glassway ya Nyĩrĩ cio nĩ andũ akwa Ngogoyo mũno. Mũnjuga ĩyo nĩ akwĩenjera na ndĩrĩgorwe mwanake tiga kũnogia thuyo kĩmatwaraga ndundu
Ndendaga kumuikia nawe ukimuringira ketha kiria wahandire tiga guthithina. Umuthi ni Sunday ya mwanya muno, ni Sunday special. Gogo yo njega na mubira naguo ndirona ni uria guo. Niwonirio ni mujuga kuringanagira egore mutegori-ini ndagiuke agigutegure. Chukua kiango ucio niguo mucara wakenaga muno hĩndĩ ĩrĩa waningagira. Na umuthi ningi no turaririkana miaka 6 ya muini John Demathew. Ni Sunday na maundu maingi umuthi. Wathukirie wendo witũ na mwarĩ wa Kanegene. Ningĩ nake karĩa mbũri yake nina mbũri ciakwa. Na njoya tũire nyuaga njega ya ũkĩmũtheri. Akenjetaga mũthoniwa na mũirĩtu ikona. Akenjetaga mũthoniwa na mũirĩtu ikona. Shiro blessed you Dubai gaithika muno. Kama wa Mkwaju kamiteko na magaithia muno. Na ujekerere kahotero kama wa Mkwaju Bushire kamiteko na salimika sana ndugu yangu. Gita better best ni dakuona. Ogitado muthoniwa na domanete muiretu. Na uririkane kure mbesha maisha oture besha. Ogogo gitataga *272 *1# urumirire mitaratara. Akenjetaga mũthoniwa na mũirĩtu ikona. Akenjetaga mũthoniwa na mũirĩtu ikona. Mama we karĩa mbũri mujuga Muitu wa Wajiro ni ndakuona. Ukejero muthe mwena mujuga. Anthony Muriuki wa Gathiga kuma Karatina Kenya, asante sana. Umuthi ni Sunday ya mwanya muno ona gukerura ni tugukerura. Mr. John Kuria we had Travelers in Logonot niwe tukone dahi. Auto twarithia mwana ucio wa dahi cia hada tha 8. Egi muno Nyoks kana Nyokavi wa kuria nyama kima, Nyokavi wa Easter kuria nyama kima wa Kupati arajiretereire mihango ya bia. Kawaya wandeire ti uhoro kumamburi cia ingiha na wahithire mukothera Ngai mihango ndĩgathira ndarenda gũkwarĩria wetiga kũrakara. Thĩna nĩ wokire wa gũthũkia hakiri matarania mangoro makwĩrirĩria mbia. Tiga kũrakara ndarenda gũkwarĩria ndũkae kũrakara ndũkamenere tu. Maũndũ mokire magũthũkia mĩtugo mũndũ aragarũrũka nĩ mĩhango ya mbia. Onangaetoka ngaikia ndokangirĩre ona niĩ ngũcokerie mĩhango ndĩgathira. Gwĩthamba na kwĩhumba na kũrĩa na kũnyua onayo nĩ mĩhango ya kũhũthĩra mbia kabisa. Mũndũ arakoma tu kwa karota na mbia rũcinĩ akiuma rĩrĩa ngambĩrĩria mĩhango ya gũthiĩ gwetha mbia na mbeca itakaigana cia gũthũkia hakiri ndũkamenere. Mambia itiganaga. Mwasi wa makeup nĩ waigua. Mucai wa Kimanini ndakuona umete gĩkono gwa Gakuyo heading to Kenyambis. Mugeithia muno Jack wa forward mwoka inyuothe na ngari cia forward, karibuni sana. Muratogekera bana wa mbage gũcũthĩrĩria ndũgakingwo nĩ mũtoko tengereire mbia. Tonga wa boroni ndorere ndĩũkaigania wakwana ndoha mbia na itikagũra muoyo. Twaingĩ mahengiria nĩ mĩhango ya mbia
acione tũgatiga gũkũ thĩ tũkĩambata matu-inĩ kwa Ngai gũtitwaragwo mbia ikeno cia gũkũ thĩ ndũkamenere mbia. Yori wa mĩtumba nĩ waigua matu-inĩ kwa Ngai gũtikoragwo mbia, ũguo ndũkage gũkenerera kĩrĩa wĩna kĩo mũthĩ ũgĩetha mbeca. Nĩ wega rĩmwe ũgaikara thĩ ũkauga ũthimĩrwo kanuthu handũ kahũtĩro. Mĩhang'o ya mbia ndĩgathira yori witũ na itiganaga. Ndĩrerora Laikipia mbura nĩ nene, thengio kwĩ Ngai nĩ gũtũhe mbura bũrũri ũcio wa Laikipia. Asante sana timekeeper witũ Wainaina Karemeri 1 kuma kũrĩa Kinamba. Noriega geithĩka mũno Noriega wa Hirarĩ, na ũgeithia Mwangi wanyu mũno Noriega nĩ waigua ũhoro wa mĩhang'o ya mbia itiganaga. Mbia itiganaga angĩkorwo Gĩtombeta Best ekũrĩa ekũrĩa mũingĩra matinga kĩenja bara mbeca itiganaga angĩkorwo nĩ Gĩtaũ wĩitinga igũrũ akĩenja. Mũndũ gũtoka Maua Karugo nĩ aranjĩra njokia ngatho kũrĩ andũ arĩa othe mũranyitanĩire nake mũthenya wa ira kũrĩa kwao Gatũndũ South hĩndĩ ya kũhurũkia sister yake Esther Njeri wa Karugo ahurũke ũhoro. Andũ arĩa othe mũranyitanĩire na Kamau wa Karugo nĩ aramũcokeria ngatho kuma ngoro-inĩ yake nĩ tondũ wa kũnyitanĩra nake mũthenya wa ira hĩndĩ ya mathiko ma sister yake ũgwĩtwo Esther Njeri wa Karugo. Asanteni sana. Mũciĩ ũyũ nĩ wotugi Notana Inoro FM na nĩ ngwenda weherere kĩgio na mĩnoga ya gũtinda ũkuĩte mĩrigo mĩingĩ na mĩritũ ũkiuma gwĩka shopping yaku. Oya kanya gaka ugure kĩrĩa gĩothe ũrabatara kũgerera citizenduka.com kana download app ya View sasa ucagure Citizen Duka utekũrĩhio ona dururu. Cagura indo iria ũrabatara no cirĩhĩre na Citizen Duka makũrehere nginya o hau haku mũrango-inĩ na thogora wa ciringi 200 tu angĩkorwo ũrĩ matũra-inĩ ma Nairobi ta Buruburu, Umoja, Donholm, Kayole, kũrĩa gũgwĩtwo Kariobangi, kũrĩa gũgwĩtwo Zimamani, Gĩthũrai, Thome, kũrĩa gũgwĩtwo Marũrũi, kũrĩa gũgwĩtwo Runda, Muthaiga North, Muthaiga North kũrĩa ĩno ikaraga Muthaiga North etagwo Wanjirũ. Yes, Madam Wanjirũ wa kũrĩa Muthaiga North, kũrĩa kũndũ gwĩtwo Roslyn, kũrĩa kũndũ gwĩtwo Kĩrereshua, matũra ma Nairobi mũtiririkanie gwĩ Kĩrereshua, kwĩ Roresho, gwĩ kũrĩa Nyali Werũ Tarĩngĩ, kũrĩa Jimora Migwera ikaraga kũngĩ nĩ Kawangware Kangemi kũrĩa kwa Benjamin Wangari. Matũra mangĩ ma Nairobi nĩ ta Dagoretti North gwa Kĩrũĩ wa Kĩmiri. Dagoretti North nĩkuo kwĩ matũra ta Ngando, kwĩ Ngando, kwĩ nĩkĩ ngũriganĩrwo kũu nĩ North kana nĩ South? We nĩ South hĩnĩ. Kwĩ Ngando, kwĩ Mũtui-inĩ, kwĩ kũngĩ gwĩtagwo ga matũra ma Nairobi ta ona Ngong Road kũrĩa Woodley, matũra ma Nairobi ta Ladimawe kũrĩa DJ Flash atindaga weekend. Matũra macio mothe kũreherwo ũte na ciringi 200 wona wagũra indo kũhetũkĩra Citizen Duka. Gũkũ kwa Citizen Duka delivery ũratangĩkerwo narua na mĩtoke thaa 8 ĩtigĩtie ndagĩka 21 no tũraitĩka. Manda tuohera no kĩringa thenge ndũkaigĩrĩrwo guoko nĩ mũndũ ũngĩ ona ngoro ĩtathirĩte munju ũgathiĩ Mombatha kũrũgia mwaka nongĩ tiga gũkihĩra maithori Morambu tũtigũcirĩra wendo ta mũgũnda choka kũrĩ ũcio mũrarĩ nake Mombatha kana ũcarie nding'oing'o ya kũhenagia nĩ ũngĩ ũgwetha we kabisa.
wanjerire wathie kuona ciari umatwarire thigũkũ ya mwaka na tũkĩgũra mĩgate na cukari mũrata ũkĩmenyaga nĩ ũgũcenjia ruti tũnyoni nĩ tũingĩ twakũndehere ũhoro tetũro mwanyuire mũtitũ wa ndĩi mware thutha tenere buti ũhetwo na mware atatũ hamwe na ndereba wana ona ng'ang'a wa Njoroge arĩho arĩho athiaga gwetha ũthundũri ona nĩwe wamagũrĩire ranji mũtitũ wa ndĩi tiga kwĩyohora mwendwa ake ngũhe ũhoro ngwarega gwĩtĩkia mbica ndĩ nacio ona cira mwathitangĩirwo magũrũ photocopy ya mbondi ĩyo ciothe nĩ ngũkua mbica ciothe cia WhatsApp we nacio mũrata wanahenia maingĩ noreke rĩrĩ rĩtuĩke rĩa mũico tiga kũrĩra nĩ ũrĩa ũnjĩkĩte ona twatigana ndiathecire kĩrore nĩguo gĩakĩrĩte thaĩri na mbica ciothe we nacio thĩinĩ wa cia WhatsApp ũrĩa othe mandĩkanagĩra kanjoire caria mũboi ũngĩ wa kũhenagia kana ũthiĩ kũrĩ ũcio gũthũkĩtie kĩongo mumagari nĩ wanjũa igĩrĩ ona chukari waga nĩ ngũnyua turungi kana nduya kabisa. na rũngĩro roka rwa Kamaru ndũgathiĩ haraihu rũu rwetagwo Cario Game Show tukina Tanino FM rĩmwe maũndũ mahina hina magũmagira mũndũ mwana nĩ arwaraga ihinda rĩa kũrĩha nyũmba nĩ rĩwa rĩu nĩ rĩkinyire thabarĩ nĩ yũkire ya na ihenya na rĩngĩ ũgakorwo ndũrĩ na kĩndũ angĩkorwo imwandĩke wĩra nĩ thirikari tega gũtũ gwaku wega amu ngwenda gũgũbanga ũrĩa ũngĩona mbeca cia gũtangĩkĩra ibataro rĩrĩ rĩoka rĩa hinahi rĩa na ihenya kũgerera MyMobi. MyMobi nĩ ũtungata mwerũ warutĩra thirikari wa kwĩgwatĩra ngombo ya hinahi thimũ-inĩ yaku ya guoko narua na mĩtũkĩ gũtirĩ maratathi gũtirĩ referrals gũtirĩ payslip ũrerwa ngoke nayo nĩgetha ũheo ngombo maũndũ mau mothe mũndũ agiaga namo ũgĩthiĩ kuoya rũni gũkũ kwa MyMobi gũtirĩ maũndũ ta macio nĩ kũnganagia mũno na gũtirĩ mũndũ ũkũmenya atĩ kana nĩ woya mbia we nĩwe na thimũ yaku mũkũmenya kĩrĩa muoya kĩrĩa ũrabatara no thimũ ĩno yaku tu ũgwĩka atĩa hũra star 531 hash na wĩyandĩkithie rungu rwa ndagĩka ĩmwe tu star 531 hash wĩyandĩkithie rungu rwa ndagĩka ĩmwe tu we na thimũ yaku no inyuĩ mũkũmenya ũrĩa mũreka gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũkamenya wĩ tũbeca woire gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũkamenya warĩ na gathĩna ũkĩguthũka handũ no kĩoya tũthendi thaa inyanya tigĩtie ndagĩka 16 mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM thiĩ na mbere kwamũkĩra mohoro maitũ oro ithaa rĩhanda nĩguo tũkũmenyithia marĩa meyumĩrĩtie gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri. Inoro FM nĩkuo mũciĩ wa mohoro mathuthurie wega mena wũigĩrĩrĩki na makinyanĩru. Ngũgũyũ ya nyĩmbo cia tene na Kamau wa Kang'ethe kabisa.
na njuĩrĩ ta ya borana na thenya ya mũciarĩre rũgwĩtita nyonereria mũnanire na gathoni harambĩ-inĩ harĩ Nyĩrĩ atongoretie kwaya ya cukuru ĩrĩa thomagĩra na ithuĩ twahũraga ngita tũkũngũĩre mũgeni gathoni nĩ ngwenda atuĩke wakwa wa mbũri. Rwĩmbo rũrũ rwetio nũ nĩ mũndũ ũgwĩtwo John D wa Njohi Surveyor arĩ kũrĩa Sagana. Wĩ mũndũ wa bata mũno wa Njohi Surveyor wĩ Sagana, geithĩka mũno. Linus Kiogora, geithĩka mũno my brother wa Nyamavila ni Komarok. Mũthoni ekũyaga rwĩmbo kinyango kĩranagĩte wathikĩrĩria mũrũri Sonino ta Nyamendigi nĩkĩo nyumire kangĩma rũgwĩtindu njathĩrĩre mũthoni na kwaya yake makiumĩra ngĩmũgeithia ngĩmunĩra ritho kana nwĩtĩkĩre twaria igĩrĩ akĩnjĩra ti mũrigo ngĩmenya ndĩgane aruga gathoni nĩ ngwenda atuĩke wakwa wa mbũri. Nĩ kũnina stress cia kiumia kĩgima na ngogoyo nyĩmbo citũ twendithĩrie ũhotani timu itũ ya Harambee Stars. IG Kajara njĩra tũige thayũ Mũtabani akĩanĩrĩra akiuga Kamarũ aingĩre mũingĩ ũgĩtua gũikaikania ciana cioyagwo na igũrũ tũrĩa tũnini tugage ndandi ndwaranga mũgeithie twegarekire rũreng'ũ atongoria magĩkena yathamia kanua kwĩgaya mũthoni ndakericũkwo ngĩmunĩra ritho rĩngĩ ngĩona kunya mũirĩtu ũngĩ gathoni nĩ ngwenda atuĩke wakwa wa mbũri. Gathoni nĩ ũhoro mũnene, arĩa othe metagwo Gathoni mũgeithĩke hakũmbwo mwarĩ ombe wega. Nĩ ũhoro mũnene mwasi wa meka kĩna rwĩmbo rwa mũthia ndiahotaga kwĩgarũra nĩ mũingĩ kũhatĩkana kinya harĩa twainagĩra nayo ngoro yahũraga ũkairĩtu ti Gathoni tũkiumĩra ndakorire njetereirwo nĩ Gathoni na kwaya yake yothe ngĩmageithia magĩkena ĩndĩyo nĩguo Gathoni anjereire kwao mũciĩ Gathoni nĩ ngwenda atuĩke wakwa wa mbũri. ũmũthĩ Gado nĩ akenu. Ndĩrona message iroka gũka nĩ message njega njega. Gĩkeno gĩkĩ kĩa mũthĩ kĩuma na kũkĩingio na arĩ korona tũtwarage tũrĩ akenu wa Kenya. Message iroka kwa fujo na kwa furaha. Maina wa Karemi arĩ kĩbunja Mororaini, geithĩka mũno no geithia andũ a kũu. Mũthuri ũgwĩtwo Maina wa Firewire Electronics, geithĩka mũno. Maina wa Firewire Electronics. Mr. Eric Fundi wa Iratũ, geithĩka. Mr. Gacoke mwendia wa nyama, geithĩka. Na wa Tabe mwendia wa makara mwĩkũrĩa mwena wa Longonot, inyuothe nĩ mwageithio nĩ Mr. John Kuria ũrĩa tũranengera ndahi mũthenya wa ũmũthĩ. Nyinyi ni Gogoyo Die Hard, asanteni sana. Gedicho gedona ha chomo kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Karatina mũndũ kũrĩa kaso ya Karatina manager wa TNK Koibori mũgeithĩke mũno mwĩkũrĩa kaso ya Karatina mũthuri gwĩtwo Paul anawasalimia sana na aruti wĩra othe a kaso Karatina na mũririkane ũmũthĩ tũkĩona mũbira kaso Karatina kahotero gakorwo the best. Kimako pinje murata Ndo meri orandekeye Oranjeria korwa nire ngoma Liganirwa niwe nduranyenda Naotate kuliganirwa niwe Ea atigire wathukia kiongo Na wendo waku imuri otakigwa Mwendo ndingeriganirwa niwe Kabisa Kamande nacio ndigũkũina
ngoma icio nĩwe wanjĩkĩrire njokeria wendo wakwa ndagũthaitha woi mwendwa njiguĩra tha ngorongoro nĩ ibuku mũrata ngoro yathomeka na ndarũbini ona tigũkwĩringĩrĩria kũna woi mwendwa kotarĩ mũthaithi woi mũrata koguo thikĩrĩria rũĩndĩ Ngai watuonanithirie tigana nacio marakũyoro woi mwendwa nĩ ũiru maraigua atenegia kũu gavana geithĩka mũno Maina wa Limuru, asante sana gĩthua wako nĩ wakama sharia kunda rũrũ nĩnjũĩ nĩ mũndũ kũhete oro na mũndũ njoĩ niĩ ndiakũhĩtĩire ngoro-inĩ yakwa mwendwa nowe njũĩ mwendwa nĩ ngũturĩire woi mũrata kotarĩ mũthaithi kotaro norĩa ĩngĩtio nĩ wendo I love you my darling why don't you come back to me igwa marwĩmbo rwagerire gũkũ ĩyo nĩ ngogo yo gavana kwagĩra ĩtatire Gachere wa plus enyera ndũkaitithania namba plate ndagũthaitha woi mũrata we ndagũthaitha ndagũthaitha njokerera woi mũrata ndũkamene mbara na niĩ ngwendete nawe nyenda woi mũrata niĩ ngwendete woi mũrata we niĩ ngwendete kabisa. igwa hau George Best Jogona wekũrĩa Kikuyu ende mũria rĩ Kikuyu ngogoyo nĩ tataga hihi netetagira ha kũu mwena wa Kikuyu ejamba twathomaga nayo kũrĩa Moro yetagwo Chege ajeraga ikaraga Kikuyu Chege njĩra nĩ ha Kikuyu ndioka na wethia karaja wanyu woi mũrata ndagũthaitha woi mũrata ndagũthaitha my baby wadende my dear kenyera kwa try to forgive me my dear try to forgive me my dear ane yogu karo ka M-Pesa karauga chua karo ka M-Pesa ugarege chua karo ka M-Pesa ugarege chua kafogia jerire andũ a Kikuyu mũtinjĩre nĩ hatũngĩrehe ngogoyo ĩtate ũtukũ mũgima Ngai mwendwa ratawe mandoria nake angoro wetabonga nyerire kana we nongekona mwendo wana nyama inge okarocio gokoke na jumetaga kinya konire dagweta ndwetekire mwandoriro kinama mwendo gĩcoko gĩthiĩra nĩndĩretha mũndũ wa kũmĩruta ihuti ĩtigĩtie ndagĩka 6 ũcio nĩwe mũndũ ũrĩa ndigĩtie ũrĩa ũgũtũrutĩra ihuti Sunday ĩno ĩna maũndũ maingĩ nĩkwenda rĩrĩ mũndũ ũtarĩ mũkoroko na mũndũ ũtothamanagia na nyama atũrutĩre ihuti kaindane kanginyereire kĩũria ndaciaragwo akĩ nyamũra tũrendanĩte rĩu
ndirenda mundu umwe amirute ihuti mundu arutire one oguo umwe tu arutire wa kumiruta ihuti ndirarora message muno Geitheka muno Bogua wa Jubilee Party Headquarters no magaithia muno Bogua witu asante sana he karo ndugemeruta ihuti wewe tagulini wewe karo ati karo amerute wewe karo wewe tagulini ando asete pake geide kai mwana my cousin Daniel ide jimu mugaidi ni agucokeria uri ogwika agikorwo wathie gwake no gukuingatari wamuhurira thimu no gukublockari wandika message ndacokagia ri wonago blue tikire yagikwire arenda wiki atia Maina wa Mugeka kuma Kamuru asante sana etatire goko kwagerire no coke koroke hokera maundu maku maria wendete kana andu aku aria wendete ni turakurehera We Go ni njira njega thurime na jihokeku ya ukui na ina matereba mari na wigiririki bade ndironire ngari cia We Go ni thaka ni ngari njega muno no ndu mwega ni ati customers ni maraheo cashback mathie thabari ciao na We Go. Download We Go kuma Play Store kana App Store kana tumeretwa We Go kuri namba 20425 onawe ukuwo na oshaba mucioyo wotugino tano Inooro FM ithaa rimwe ni riathira ria gogo yo twatigia mathaa mana turametatia ginya thinashara cia hwaine jetagwo Kamau wa Kang'ethe timekeeper witu ni Wainaina Karemeri ari kuria Ng'aru akinamba Laikipia ndemunanagia Karemeri 1 ucio niwe timekeeper witu dahi turanegera Mr. Kuria wa Travelers Inn kuria mwana wa Logonot Naivasha na kiore okomeruta ihuti rirarutwo ni muhindi wa Exhauster. Muhindi wa Exhauster ni uramiruta ihuti muthenya wa muthi amu ona tutierega kuria maitu atuherutha ekeroro neruto merati na tunywereja maitu cokera andu aya kwa ni anyotu no muthi ndirona mena gikeno kiingi ekeroro neruto merati na tunywereja maitu ajeraga kindu ithuire no ndatheri na ndiendaga stress ndaga kudo ni mundu utari na gitanga to muthi muri akenu ni ndirona ugu dire mayo manene ngia ya miatu neguo nderirwo ne maitu kinyakiriti na nikio kiigaga nake baba agikwira ati no muthi kwina mubira wa Kenya na Zambia
na baba kenjera wa mburi ndo ikagio kiaro tari mwatie na mwaikia ndai nä kwa atä nä thaa 8 watho nä å ratwä tä kä ria nikerurwo menutwo mirati na tunywire nja hatirä å ndå å ngä å guo nä guo tå gwä ka kä ndå tå thå ire no mehemehe nayo yathå ra ndatheri mathaa uramenyithio ni Inoro FM twi haha niguo tukumenyithia uria kurathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro mĩaraho. Thaa 8 cia mĩaraho ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrĩ namo. Ungumania nĩworotetwo ta kĩremithia kĩnene harĩ gũkinyĩria mũingĩ motungata ma thirikari cia matũra kaunti ya Kirinyaga. Aikari moigĩte mbeca nyingĩ ciegunaga na maobitha nene wabici-inĩ cia kaunti mendekithĩtie kũgathĩkwo mawatho maritũ ma kũherithia maobitha a kaunti arĩa maroigimia indo cia mũingĩ. Toria Johnson Mũrĩithi aratũmenyithia. Katwa devolve corruption, devolve government etagĩtwarwo ũrĩa yagĩrĩire ithuothe kĩndũ kĩrĩa tũreka no gũtunywo tũratunywo. Devolution nĩ yacenjie maũndũ manini. Nĩ mũingĩ matũra-inĩ ũgĩtarĩria thirikari cia matũra ikoretwo marutĩra wĩra kuma rĩrĩa ciakorwo ikĩambĩrĩria na katiba njerũ. Kaba o ũrĩa twaikarĩte mbere ona korwo devolution yokire nĩ ngwĩciria nĩ maũndũ manini mũno tũteithĩtie ona governors arĩa mekuo na MCAs ona maheo mĩcara igana atĩa. They are not helping the common man. Angĩ nĩ mugĩte nĩ monete mogarũrũku manini gũkĩra bau kabere. Tondũ ũngĩkĩrora maũndũ nĩ mekũrũkire gũkũ ndĩ kidogo bakora ciana irabota gwakĩrwo ECD classes barabara nĩ irabota gũkorwo ithondeketwe imwe njega nĩ ndondeke wega nĩ mekũrũkirie banini no ti ũguo mũno no tũrona tũmaũndũ tũnini tũrona twa devolution. Maũndũ ta ma thoko ruto no gũtiga gũka kũbingũra thoko. Maũndũ ma kũbingũra ECD classes nĩ tiga kũbingũra nĩ minister wa thirikari. Acio nĩ maũndũ ma ngava no kĩabingũre thoko na athondeke irathi gũkũ cia nasarĩ ikorwo njega. President nĩ athondeke bũrũri security ya bũrũri ũcio nĩ wĩra wake kũmenyaga gũtirĩ ito iratũbũra. Angĩ nĩ mugĩte gũkorwo kwĩna thirikari cia matũra nĩ ungumania wakorerwo ũkĩretwo bakuhĩ namo. Tũtirĩ handũ tũteithĩtio nĩ devolution tondũ devolution ona kĩndũ kĩrĩa twĩkĩte handũ ha gũkorwo Kenyans magĩteithĩka kana mwananchi ũcio twĩtaga Wanjikũ nĩ kũdevolve twadevolvire kĩndũ gĩtwo aici makiuma harĩa marĩ thĩinĩ wa kĩndũ gĩtwo thirikari ya national multiply thĩinĩ wa kĩndũ gĩtwo kaunti ciothe 47. Angĩ nĩ mugĩte nĩ makoragwo magĩtukanĩrwo na njĩra nene kũmenya ũtungata wagĩrĩirwo gũkorwo ũkĩheanwo nĩ thirikari cia matũra kana nĩ thirikari nene. Arĩa magwatĩrĩra itĩ ici cia devolution acio no ngano mangĩmenya ũboro wa changes no twacũnjia gũkũ to the ground level gũtina changes iratuĩka realized tondũ tarĩu tweciragia thibitarĩ gũtĩ bingo ikaga ndawa no ngucanio na tũtimenyaga thoko igwa thirikari nene kana igwa kaunti. Rĩu aigua atĩ barabara ĩno ĩ nĩ ya ngavana ĩno nĩ ya MP itĩgĩũka ciandĩkwo marĩtwa tũgĩciĩmenyage tondũ tũtikũranaga MCA ya ngavana na tworia ũyũ arakwĩra ĩno nĩ ya ng'ania woria ĩno ĩngĩ nayo nĩ ya ng'ania na tũtimenyaga ĩrĩ wanetewa mũthũngũ na mũbĩano tondũ rwa monde thiĩ tuonaga ũtathũngũ. Kũrĩ ũguo mũingĩ bũrũri nĩ ugĩte kĩrĩa ũkwenda nĩ gũkorwo gĩtungatĩro ũtekwenda kũmenya kana nĩ thirikari nene kana nĩ thirikari cia matũra. Ũrĩa ũngĩtũteithia mũno hakuhĩ ta arĩmi a mũcere agĩrĩire kwamba gũtũrogera ndinoho iria iratũma arĩmi a mũcere mahũthĩre o kĩmera mũrĩmi nĩ arahũthĩra kuma 2020 akĩgeria kũroga kĩndũ gĩtwo ndinoho no gũka kũhe andũ kĩndũ gĩgwĩtwo mĩtu na mboco itarahĩa ndigwĩciria ĩyo nĩ empowerment nĩ ateithie kĩndũ gĩgwĩtwo arĩmi. Ngiriboti Inoro FM kuma kaunti ya Kirinyaga njĩtagwo Johnson Mũrĩithi. Mũtugo wa mũingĩ gũcagũraga magavana na mĩthingi ya ciama cia kĩũteti nĩ ĩtũmĩte kaunti imwe gũkorwo na magavana matikinyanĩirie ikĩro ona magavana amwe kwamũra athirĩtia wa kĩũteti harĩ iturwa cia bata hatarĩ kũrora wagĩrĩru wao nĩ gũcangĩire kaunti imwe gũtigwo na thutha. Na ataramu a maũndũ megiĩ ũtongoria morĩtie mũingĩ gũcagũraga gavana ũrĩ na ikĩro njega cia gĩthomo na ũkirĩrĩku wa kũramata indo cia ũtongoria. Mwandĩki witũ Wainaina wa Kamũkwa aratũmenyithia. Ona thengia ya gũkorwo na makĩria ma mĩaka 12 thutha wa kũmbũgwo thirikari cia matũra mĩhang'o ya ũkũria na ũthii wa nambere wa matũra matiganĩte ndĩrĩ yakinyanĩra kũigana na nĩ ũndũ ũrĩa maita maingĩ ũtumũraga ciũria ciĩgiĩ ũtongoria wa thirikari ici kuona aingĩ a atongoria aya mathuragwo kũringana na ngumo ya kĩama. Mũtongoria wa bũrũri William Ruto akiuga nĩ harĩ na bata atongoria aya gũkorwo na gĩthomo kĩrĩa kĩagĩrĩire
hamwe na gukorwo na wĩigĩrĩrĩki thĩinĩ wa ũramati wa ũtungata wa mũingĩ matũũra-inĩ. To unlock the full potential of devolution, we must strengthen capacity in our counties by building the skills, expertise and employing technology needed for effective service delivery. Ĩndĩ mwena-inĩ wa mũingĩ ugĩte amwe a atongoria aya ti akinyanĩru kũigana kũramata thirikari cia matũũra, makiuga ungumania na hũthĩri mũru wa kĩgĩna nĩkĩo kĩhĩngĩca kĩnene kĩa ũthii wa nambere matũũra-inĩ. Thirikari cia kaunti cibataire kwandĩka andũ kũringana na qualifications, ti atĩ kwandĩkana na atĩ nĩ ngũĩ kana nĩ twarutanire haraya kana tumĩte kũraihu nawe, aca ndĩbataire ũguo. Ũthĩri mũru wa kĩgĩna gĩa thirikari cia matũũra wonekanĩte ũtheri-inĩ na kũrĩa kaunti imwe cionekanĩte igĩka wega gũkĩra iria ingĩ, ũndũ ũrĩa rĩu ũtumũrĩte ciũria nyingĩ kuma kũrĩ mũingĩ. Ngĩrora kaunti nyingĩ nĩ ũkoraga thibitarĩ waingĩra gũtirĩ ndawa, ũgakora mabarabara matithondeketwo kana barabara ithondekagwo o rĩrĩa makuhĩrĩria kampeni ciao. Kũringana na John Okulo, thirikari cia matũũra nĩ ihetwo hinya wa kũigana wa gũtwarithia ũthii wa nambere matũũra-inĩ ũrĩa kwagĩrĩire, no amwe a atongoria aya nĩ maratigwo na thutha. Because what devolution has done, it's given counties more control on their fiscal position and on their revenue base. It's even given them more control on certain aspects of infrastructure such as healthcare, roads, street lighting, water, trading centers. Ũrĩa bũrũri wa Kenya ũrathiĩ na mbere kũgĩa na mabataro ma ũtungata mwega, noguo mũingĩ ũrathiĩ na mbere kũria aruti a wĩra a thirikari cia matũũra makorwo na ũhoti na wĩigĩrĩrĩki ũrĩa wagĩrĩire. Andũ-inĩ ha mũciĩ wa ũtugi na ũtana Inooro FM kuma kaunti ya Nairobi, njĩtagwo Wainaina wa Kamũkwa. Thaa inyanya ĩrahĩtũkia ndagĩka 6 nĩ ũkwamũkĩra matũmo mangĩ wona ciahanda thaa 9, njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inooro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Ndwaro kuria gutwara nago ndukoime ngoro ringi switi mwendwa wakwa ndugatume maithori makwa hani moime wene oyate bitokore kerumi ati arume matiriraga ndarira nengonyitwo mwendwa wakwa ukwenda gũikia iga borithi rĩ thaa 6 nimba watetevyo mwendwa wakwa ningĩ nĩ mbono akorwo ndanjũĩ kĩrimũ gĩa gwĩtua hanĩ mwendwa wakwa ũmenye nĩ kĩũru gũkĩra kĩa mũciarĩre Eringa mondo anoru mwendwa wakwa athiĩ kwĩmũka akayoherio na thubu wa njege Emuringa under the belt below the belt na hauti hando yaga mena Naga tukiendana mwendwa wakwa
gakuoga kukayoire iraka nyingi wahiokaga nako thakuma thutha indi tiga kuo niendendete nikiria kiari thiini gakuoga kukairaka nyingi mwendwa wakwa gagwetereirie kihuruto lewo koina nenwe taimite wanga ita guoko mwendwa tirori tuno mere na kuna ita guoko mwendwa oko ina nenwe taimite kiria yondwa by far saya gakuoga kukairaka nyingi mwendwa wakwa tugutura tukaigite mitwe-ini riria thina woka agaturirikania thina mwendwa ni umagwo ningi nduri miri kanyite wega tugakunje mwendwa wakwa no menyerere iraka itikoime niko munyaka waku mwendwa wakwa tondu tiganiko giahitukaga mwendwa na ndikuone ngugoyo ni tate akuo kaira kamo neko mafans hawahome wa maige guoko iguru akorwo ni wendete nyimbo cia home wa maige guoko iguru mkono juu mkono juu mkono juu mkono juu mkono juu yameshasemwa mengi sana mpenzi wangu mie sitaki kurundia mgwana ni vitendo mpenzi wangu leo ni leo asemaye kesho mpenzi ni muongo machozi hayo yote mama na yaishe tulia roho zibame guruma mbwa mwitu huyo mpenzi wangu ameishia jogora chamba hali wiki mjini Alex wa jamii usione fani na bemo wanye boche wa home wa maige asante sana fani number 2 wa home wa maige ni Jack wa forward fani ogene mudo etago godho kana mwenenya habari ile kama una godho kana mwenenya habari hata wewe nimekuona mwendo niena meo boro wa mureithio na noda kuona guoko iguru boro wa mureithi kumo vaya maina plano koda ati omuthe murage wa Jimrad Security zarajera Harambee Stars mugeno hotoni bemodu kugarwe obone kugatware Denmark etwachoka kuoneki rumbe adoge deona medete muno nyimbo cia mama Jomari Korea Village in Korea Kiabu gogoyo gwa gicoki na family ya former MP Jaga wa Karume magaitheke muno matogoretwe ni Kigera wa Karume na Dr. Wajiko Kahio gaithe kai muno Jonyaga njere nywe muri andu akwa muno goko gogoyo-ini asante sana Kigera wa Karume na Dr. Wajiko Kahio mwekore mwana wa Village in Abidjan Bororo kinyere timu ciothe iria irathaka mubira wa CHAN timu ciothe cimete Africa au sio kae mwendo waita maithori-ini kirire nyoneirwo wira na ni uria tuonaria thina mwendo na ciana cito ni thina waku na wakwa na ciana mwendo reke ngathukume ningi Abidjan ikondo kunene rio goko Afrika
oi menyerera ndukana tuore twa mwendwa ni andu agechagi mungiaga chumbe no muri itare chumbe mutire mwaigwo kwite ningi Abidjan tikondo konene ryo goko Afrika kabisa. Ona athaki a Zambia marera atumia ao Kenya ndiri konene ryo goko Afrika. Niwega nao ni ageni aitu maratigire mauga kwao moka Kenya mupira. Kenya iri East Africa ndiri kuraihu. Tigakurira mwendo ando atomechiana irere kiria ngwenda ni umenyerere chiana o hamwe nawe mwene mitugo miega yone osiraha ya mutumia wene ningi Abidjan ikondo konene ryo goko Afrika Gumoyo Metate. Icheno yaku na ya chiana chito ndechekagira muko ndevera inene guonda mumizi mwendwa ngameroranga naguoho ine ndechigaga metwe ine tonyiagie wae amwe ningi Abidjan ikondo konene ryo goko Afrika kabisa. Engineer Makadam Sinyaga harawiga wahama maidine favorite wake fio lekedie mwendo lekedie my love lekedie my sweetie nengereria tu furungo twako mwendo lekedie wera wona ndakinya ngagotomera maroa makuga tini ndakinya ningi Abidjan ikondo konene ryo goko Afrika. Ona mangu tikuraihu kwa hakimu ari wa gathirwa irio hari arire mangu irio kuria Gatundu kuria county ya Kiambu haki wa gathirwa gaitheka muno ongeithiria ndothe ya mangu ndiramona mekuo sana guku Gogoyo-ini Joramu wa Gikombo na Karajira ni wa wahome biu ni aciendete muno no turaiteka Yada download Wigo nigetha korwo gikenerera motungata ma Wigo motungata mega mathurime na ndereba ire na wigerereki na andu ehokeku waneana watumana kamurigo gegukinyoro uguo wakaneana ku download Wigo tuguthio haria Play Store kana App Store kana utumeretwo Wigo kuri 20425 okuono shaba Wigo let's go Ganyanya kitu kira kai 19 hwenina Karemeri 1 ekore ya ngaru akinaba Laikipia newe time keeper witu muthenya wa umuthi ndahito na garira muhindi wa exhauster muhindi wa exhauster no merutire ihuti ndahi ena Mr Kuria wa Travelers in Korea Logonaut Nyokafi uyu tamenya riri andu ni mari maundu maingi muno mugaga ati TB ri ndiri kihonia we aca TB ri nuona thaici ingithimwo imenyeke ukurigitwo no hone na tamaka no redu metigagira ati guthie thibitari niona thibitari ciothe cia muingi ungitonya uthimwo TB ndurihaga ona kifata ni unyo dawa urumiririe kuria gitu no mundu ena TB na hau wamuona mwire TB inatiba hatiri rutagaja nyitanira na ithuĩ o rũcinĩ tukihagaria mitambo-inĩ ya Inooro FM wĩigwe icishia TB inatiba
Muremi, huthira dawa ya Readout kunina mahuti kaimana mugunda-ini waku. Ongerera magetha makiria ukihũthĩra dawa cia kuma Rainbow Agroscience iria nĩ ngũthi harĩ kũhukia tũtambi na kũnina mĩrimũ ĩrĩa ĩgũmagĩra mĩmera. Dawa ya Herol Plus ĩhukagia tũtambi ta ngũnga ũrĩmi-inĩ wa mbembe, Twitter Absoluta, Leaf Minus harĩ nyanya, Diamond Back Moth harĩ kabici na ome hamwe na mũthũa ũrĩmi-inĩ wa mĩraa na mũgũka. Pico Carb nĩ dawa ya kũnina mĩrimũ ya Alinalate Bright harĩ waru na nyanya na mũrimũ wa Purple Blotch ũrĩmi-inĩ wa itũngũrũ. Dawa ya Silvazole ĩninaga mĩrimũ ya mbaa na kĩmũhu ũrĩmi-inĩ waku wa ngano. Dawa ya 5 Star ĩhukagia mĩrimũ ya kĩmũhu ũrĩmi-inĩ wa mbare na ngano na mĩrimũ ya mbaa ũrĩmi-inĩ wa waru na nyanya na ĩkanina maroro marĩa magũmagĩra mũgũka na mĩraa. Dawa ya True Star ĩhukagia mĩrimũ ya leaf rust, coffee berry disease na brown blight coffee harĩ kahũa. Nĩ ũndũ ũhoro makĩria hũra 0726245354. Muciĩ watu ginotana na titagũkũ kũmagwo mabataro ma mbeca nĩ maingĩhĩte mũno na nĩkĩo twĩ gũkũ Inoro FM tũraikaranga ũguo mũthikĩrĩria tũgagwĩciria na nĩ tũragũtuga na mbeca tabarĩra-inĩ citũ ciothe kuma ciringi 10,000, 50,000, 200,000, 300,000 ona kĩmanjĩka kĩega gĩa ciringi 1,500,000. Nĩ ũhũthũ mũno kwĩgwatĩra mbeca ici tondũ ũkũhũra *272*1# ũrũmĩrĩre mũtaratara oya kanyaga ko nawe uthake wihotanire. Rebesha maisha nĩ hĩtũkie na ĩgathũrimwo nĩ BCLB license number 199. Johnny Disho nĩaingĩra na gũthaka nyĩmbo 4 cia Disho: Mama Shiro, Mama Shiro, Mary Mama, Mary Mama. Inani mjura wadigĩire ngwere Mama Shiro kundoria na gwĩthikĩra Sana shakwa shakoria baba wathire na kũndũraga kũmacokeria. Inani mjura wadigĩire ngwere Mama Shiro kundoria na gwĩthikĩra Sana shakwa shakoria baba wathire na kũndũraga kũmacokeria. Kabisa Iratamara mothe wanajeka Mama wĩra nĩwe mũrue Sokamucinigetha njarwa citũ ithereme twanĩre mũgogoyo. Ndeithĩka mũno mũno wakiri Kenya Njui Theuri kuma kaunti ya Nyandarua. Ndererwo Nyandarua no mbura nene mũno mũno ngeithanĩria Kinagofu kũu thire kũmang'etia. Thank you wakiri Kenya Njui Theuri. Salimia watu wa Kinagop sana. Niuĩ tũgetigano kiuma gwakwa Mama Shiro nĩnjakwoire kĩboko Mũmanĩra wakwa ingĩrĩire agĩko ĩtithio Tũna wega no tũtigane. Niuĩ tũgetigano kiuma gwakwa Mama Shiro nĩnjakwoire kĩboko Mũmanĩra wakwa ingĩrĩire agĩko ĩtithio Tũna wega no tũtigane. Agĩgũtigora ũguo ma ũtamũhĩtĩirie nĩathire na ciana kana nĩagũtigĩire. Nĩrone nyingĩ wanenda kũngerithia Mama tarĩngĩ twarĩ ndumbo-inĩ Ndĩmũkorete mũkĩnyuamĩte mwena Romeo ndakũmunyithia magego. Nĩrone nyingĩ wanenda kũngerithia Mama tarĩngĩ twarĩ ndumbo-inĩ Ndĩmũkorete mũkĩnyuamĩte mwena Romeo ndakũmunyithia magego. Atĩ manyuaga mĩtĩ na harume ndahũra kabica kauwe ka mũtumia wene akĩnyua mĩtĩ na harume kabica kau gatirathera wega atĩ manyuaga mĩtĩ na harume. Nĩgetha mũmbia njĩre ndigane nawe Mama nĩkuona ũrĩa wandecaga akĩnjĩra na ngĩkorwo
Omumbeni we wacokaga kũnjĩra ndicũ tigana na mũhiki ũcio ona angĩkorwo mwendete ũgathũra mbeca nĩ kũgerithia ngero kabisa. Kiumia tugaga nĩ kĩ na kĩ ũrĩa ũkũmenya kiumia tugaga nĩ kĩ na kĩ Thengi mũno wa Nderi wa Gaciri Waiga kiumia nĩ kanitha na ngogoyo ũhoro ũcio nĩ wahĩtũkirio ũguo na gũtirĩ ũngĩcenjia ũguo Shokia down memory lane. Kabisa. Kabisa. Kau nĩkuo manyuaga mĩtĩ na arũme mũtumia wa mũndũ me ndumbo-inĩ makĩnyua mĩtĩ mena arũme Omumbeni we wacokaga kũnjĩra ndicũ tigana na mũhiki ũcio
Mombasa. Mudogo ito George wa Fairhope Van Service Nairobi. George wa Fairhope Van Service Nairobi arenda gaidirio Mwangi wa KDF Langata, Jehia wa KDF Langata, Wajiko Corporal Moi Air Force na Wanyeki wa Kadutura makanisani acio othe. George wa Fairhope Van Service Nairobi arajera ne ando agogoyo sana. Thegio muno muno ona mudogo ogwe toke mani wa Bania arekario bagi. Yeah. Dr. Gatie Kiabu thegio muno. Thakenda tigetie deka mirongo ere na kenda no turaiteka. Amwetire kaiho gacanga cangi gatiga gakwago githijwo he muthuri urajerire Shafi Ngoro hingora gakuburi njero andu aria jitaga amehemehe nio matigithukanagia aria angi andu amehemehe. Thegio muno George wa Mario wa Family Enterprises geithania nyere muno wa Mario na witheme andu amehemehe. Ati ai Garuya Junior King of Kegosho eta atire Thegi muno Joroge wa guo wa Inoro kuria thubukia gaitheka muno ndirona waniriirie Inoro FM gogo we tate
tate. Kabisa. Gogoyo back to back. Muthenya mwe wa mithenya njikarite gwakwa thingira turi nawe meri mama waigire no tuturanie. Gogoyo ni tate. Muthenya mwe wa mithenya njikarite gwakwa thingira turi nawe meri mama waigire no tuturanie. Ogana nginya gitawa digital akina rwimbo ruu na nĩ Gen Z. Menya rwimbo ruu rwarĩ rũina nĩ Ndisho rwĩtagwo Meri Mama. Mutare wa gũikaikara meri ũrangarũrũkora na meri mama na ndiũĩ gĩtũmi. Na Gen Z mũthikagĩrĩria nyĩmbo ici mũno ciĩ mataro mega mũno niĩ nĩ cindeithĩtie mũno gĩtaũ ici nyĩmbo nakĩo ndĩcithakĩte. Gũikaikara meri ũrangarũrũkora na meri mama na ndiũĩ gĩtũmi. Kwanja herwo akĩarũtara rugaga no Ngai nũkie itaha. Rwĩmbo rũu nĩ rwatũmire ngeka kaũndũ ma rwĩtagwo no Ngai nũkie itaha thengio kĩarũtara. Riko ndaririkana hĩndĩ ĩrĩa we twethanaga rũgiri rũtiagwataga meri mama na njite citiakiraga. Kabisa. Riko ndaririkana hĩndĩ ĩrĩa we twethanaga rũgiri rũtiagwataga meri mama na njite citiakiraga. Kageri karĩa mwendwa gakĩngerera nako nako kagererwo nako meri mama wathĩ ũrĩhagĩrwo thĩ. Ema wathĩ ũrĩhagĩrwo thĩ. Oinaina karĩ Meri timekeeper witũ Laikipia mwatũkĩria kĩ. Kageri karĩa mwendwa gakĩngerera nako nako kagererwo nako meri mama wathĩ ũrĩhagĩrwo thĩ. Kalonda kamwene mwendwa gatikĩmũiragia ngoro akorwo nĩ ngũĩtĩire meri mama ĩno igane zori. Arĩa mũraingĩra karibuni sana. Thaa ici ndĩrarora ngona Gogoyo ĩrathikĩrĩrio nĩ andũ milioni 6. 6 million Kenyans me Gogoyo-inĩ. Kalonda kamwene mwendwa gatikĩmũiragia ngoro akorwo nĩ ngũĩtĩire meri mama ĩno igane zori. Asante thengio nyũmba itũ ma nĩ kwenda Gogoyo. Andũ milioni 6 me mũtambo-inĩ. Thank you. Githĩrĩria wamburaga nĩ gũtheka wathekaga githĩrĩria warĩraga meri mama ngemi woigaga. Githĩrĩria wamburaga nĩ gũtheka wathekaga githĩrĩria warĩraga meri mama ngemi woigaga. Gogoyo nĩ rũĩ andũ milioni 6 hũĩ. Korwo nĩ niĩ ndĩrora ngoro-inĩ yakwa mwendo ngĩoigire tũtũranie.
kabisa. Na part 2 ya rũmborũrũ nĩ ĩroka. Ũngĩenda rĩu gũikara wega koragwo na tũbeca mũhuko. Ndũngĩkorwo na stress wĩna kanyamu mondo. Nĩkĩo ndĩrenda gũkũrembecera maisha. Ndĩrenda ũhihinya *272*1# ũhũre na ũrũmĩrĩre mĩtaratara ĩyo yothe ũture mbia kuma kwa rembesha maisha. Mũndũ ena mbeca ndahana ũtarĩ. Ngiri 10 ciekuo, ngiri 50, ngiri 200, ngiri 300 na kĩmanjĩka gĩa ciringi mirioni 1 na ngiri 500. Nĩ ũrĩ wakorwo na noti ũgĩcitara. Ũgatara ĩmwe, 2, 3, 4 igakinya ngiri 10. Ũgatara ĩngĩ igakinya ngiri 50. Mũndũ aiguaga hega. Wajora ũtara twerũ. Gakiri kerũ. Wakiri jagawaje hiyo ile tigua. Na kere tuigue part 2 ya Mary Mama. Nigakudera ga part 2 kau nigakudera. A part 2 kau nigakudera reke jethe karia karaihu. John Dish part 2 ya Mary Mama ogire na part 2 jeterero uguo ni hode mutambo-ini uyu haria njigete ngogoyo John Dish part 2 ya Mary Mama ruko rwimbo rwega muno magicokanwo thutha wa gwitana mirura nikio njugaga ndukanaingirire maundu ma andu eri mendaine ndukanekore utigitwo ri wika. Thutha wa nyĩmbo icio ciothe twaigua magĩtana mirura nĩ macokire makĩina rwĩmbo rũngĩ rwa kaba gũtũrania kaba gũikarania. Ũngĩakora handũ andũ arĩa mendaine mahĩtanĩtie ndũkana side no ũmwe wao ndũkanekore. Karĩmbo kau ko nĩ gaitĩku no nĩ tũgũgwathikĩrĩria ũguo karĩ. Part 2 ya Mary Mama nimegucokanwo nguguyo nĩ tate Ngai mwene inya wothe arokugarura ngoro umenye atĩ no kwendete. Ngai mwene inya wothe ndĩrangarũrire ngoro ndĩramenya nĩ ũnyenda kabisa. Nĩ marĩ sori mwendwa nĩ sori nyingĩ njugĩte kuma rĩrĩa wandigire Mary Mama na ndũrĩ wanjĩra toguo. Nona andũ nĩ mahĩtanagia arabu makaiguana. Aya makĩiguana na macokanwo. Nĩ marĩ sori mwendwa nĩ sori nyingĩ njugĩte kuma rĩrĩa wandigire Mary Mama na ndũrĩ wanjĩra toguo. Kabisa. Ngai mwene inya wothe arokugarura ngoro umenye atĩ no kwendete. Ngai mwene inya wothe ndĩrangarũrire ngoro ndĩramenya nĩ ũnyenda. Nĩ maũndũ ingĩ ndagũgũtiga ndingĩhota gũgũ
igwa gite Kai mwene inyabothe arokugarura ngoro umenya kino kwendete Kai mwene inyabothe niragarurire ngoro ndiramenya ni unyenda kabisa. Ado amehemehe machonoke neo jetaga mujuga Kai mwene inyabothe arokugarura ngoro umenya kino kwendete Kai mwene inyabothe niragarurire ngoro ndiramenya ni unyenda no tuthiete wega goko kwa Inoro FM tafarira ya ngogoyo herera kigio na minoga ya gutinda ukuite mirigo meige na mirito ukiuma gwika shopping yaku oya kanya gaka ugure kiria giothe urabatara kugerera citizenduka.com kana udownload app ya View. Sasa ushagure Citizen Duka utekurihio oro na dururu shagura indo iria urabatara na ushirihire na Citizen Duka megukuregehera nginya o hau haku murango-ini na thogora wa ciringi 200 angikorwo we matura-ini ma Nairobi no kureherwo kiria giothe wagura guko gwa Citizen Duka delivery ni narua na metoke. Ona tuma bureki rwimbo ruria guthaka rwitagwo Kenya nchi yangu, rwimbo rwa Kakai Kilonzo tukihariria nundu wa kuingira kuria beteka-ini cia Kenya na bururi wa Zambia. Rwimbo rwetio ni Musa Mambo. Musa Mambo ni gogoyo die hard kuma county ya Isiolo arenda tuingirie Harambee Stars na Kenya nchi yangu makigira guthaka na timu ya Zambia. Koguo wona tuma bureki ino turathie tukuingira na Kakai Kilonzo Kenya nchi yangu, request ya Musa Mambo alikoria county ya Isiolo. Thegi muno Ishagaki One no wake ni muno na nyimbo icio ndekira cia Johnny Dishocio the nyimbo ithano by the way urajira we kuria Marago wa Kathogori village na niwetereria kuigwa cia James Bogwa. Asante sana mheshimiwa Charles Mwagi Ishagaki One kutoka Maragwa Murang'a County. Mushai wa Kimanini da kuona na indo cia kumuraria mwena mwaura wa Bogwa mwihara Sagrat Milimani noido muraria na mutireda kuona mundu hakuhi andu eri mwaura wa Bogwa na mushai wa Kimani andu eri maikaire metha-ini Sagrat Milimani noido mararia mari eri tu mwaura wa Bogwa na mushai wa Kimani mari eri tu Sagrat Milimani makire indo ciao thakenda yatigia ndagika 10 no turaiteka mathaa uramenyithio ni Inoro FM thiĩ na mbere kwamũkĩra mohoro maitũ oro ithaa rĩa handa nĩguo tũkũmenyithia marĩa meyumĩrĩtie gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri. Inoro FM nĩkuo mũciĩ wa mohoro mathuthurie wega mena wũigĩrĩrĩki na makinyanĩru. Inoro na Pepsi ĩno ĩhehete wega fiu o tũrĩa nyendete. Wa oneno yakwa nĩ njega fiu. Hau nĩ hega reke nyambe nyumagare we warĩkia mĩhang'o yaku rĩ ũhũrĩre thimũ ndĩna kaũndũ ndĩrenda gũkwĩra. Amen njĩra thaa ici niĩ ndirĩ na airtime ya gũkũhũrĩra. Ai tondũ Pepsi ũranyua nĩkĩ we nawe tiga kũngũithia ũguo we kunywa airtime na Pepsi. Atĩ nyue airtime ĩni ũguo nĩguo kũrĩ ingĩra thĩinĩ wa promotion ya kunywa airtime na Pepsi wĩgwatĩra airtime na mbeca rĩrĩa rĩothe ũrakenerera cuba yaku ya soda ya Pepsi. Urabatara kũgũra soda ya Pepsi Cola, Mirinda, 7up, Mountain Dew kana Sting energy drink ucoke ũhũre *459*3# utume namba iria ciandĩkĩtwo gĩkunĩko-inĩ gĩa cuba yaku ya soda na wĩhotanĩre airtime kana kĩmanjĩka kĩa mbeca. Kunywa airtime na Pepsi. Mawatho na mĩtaratara kũhũthĩka nĩ njĩtĩkĩrie nĩ BCLB number 0000258.
Bũrũri witũ wa Kenya nĩ tũrĩaga ngima na gĩkĩro kĩnene mũno. Ngima ĩheagwo kuma twana tũnini ona nginya andũ arĩa tugaga nĩ akũrũ. Nĩ ũiguĩte ciĩgiĩ Nice Extra Premium. Nĩ mũtu wa ngima mwega na wĩna cama, warĩa na famĩlĩ yaku mũkagĩa na hinya na mũgaikara mũkenete. We mũtumia ũkĩruga, rugĩra ciana ciaku ngima ya mũtu wa Nice Extra Premium. Kumenya ici ciĩgiĩ mũtu wa Nice Extra Premium na mũcere wa Nice Pure Pishori Grade 1. Nyitanĩra na ithuĩ o rũciinĩ tũkĩhagaria mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Yatiriri, ni ukwenda ngari njerũ ya family kana kugura kĩndũ gĩa family. Icio nĩcio twĩtaga asset finance. No wende kũheo mbeca cia stock kana stock financing. Uretha fegi uretha tiegi ni Family Bank. Nĩrakũhe mweke ũcio wa gwĩbanga kana ukwenda asset finance, stock financing. Tũrakũrũmbũiya nginya ũgakinyanĩria kĩoneki gĩaku. Kumenya cia Family Bank. Nyitanĩra na ithuĩ o rũciinĩ tũkĩhagaria mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Muciĩ watu ginota na tita gũkũ kumagwo rwĩmbo rũrĩa rũracokota ũguo ndaiga rwĩtio nĩ Musa Mambo arĩ kũrĩa kaunti ya Isiolo. Rwĩmbo rwĩtagwo Kenya nchi yangu rũinĩtwo nĩ Kakai Kilonzo. Rĩrĩ timu ya bũrũri ya Kenya Harambee Stars ĩreharĩria kũingĩra kũrĩa mĩthako-inĩ ya CHAN marĩ na timu ya Zambia. Kakai Kilonzo araingĩra na Kenya nchi yangu. Rwĩmbo rũrũ tũrũine ithuothe hamwe tũrũgame tũine Kenya nchi yangu tukishabikia timu yetu ya Harambee Stars. Nasikia ama naarifiwa kitita cha pesa kimeandaliwa, shilingi milioni 2,500 kwa kila mchezaji. Haya sasa wakiingia uwanjani kila mtu atapata kitita. Zitakuwa dakika 90, muda dhukume 2.5 million. Kila modo 2.5 million Kenya nchi yangu. Alikoro naoneo de matwarire. Mwenyezi Mungu aibariki Kenya yangu, kwa jina la Baba na la Mwana Roho Mtakatifu, amina. Kwa jina la Baba na la Mwana Roho Mtakatifu, amina. Ewe Kenya nchi yangu, ewe Kenya baba yangu, ewe Kenya mama yangu, sitakuacha milele kabisa. Dakika 6 waingia uwanjani. Wanacheza na timu ya Zambia. Na mpira umeanza. Akili zangu nguvu zangu nimeziweka mbele yako. Bibi yangu na watoto nimewaweka mbele yako. Tabu zangu shida zangu ziangalie Kenya yangu. Tabu zangu shida zangu ziangalie Kenya yangu. Ewe Kenya nchi yangu, ewe Kenya baba yangu, ewe Kenya mama yangu, sitakuacha milele. Kenya nchi yetu, hatutakuacha. Tuko na wewe. Omudhaki 2.5 million. Matajiri masikini sisi zote binadamu. Matajiri masikini sisi zote binadamu. Tusahau majivuno na tuache kupayuka. Tusahau majivuno na tuache kupayuka. Utajiri majivuno sio tikiti ya mbinguni. Utajiri majivuno sio tikiti ya mbinguni. Bahati yako ni ya leo, ile ya kesho ndio yangu. Bahati yako ni ya leo, ile ya kesho ndio yangu. Oh yes. Ewe Kenya nchi yangu, ewe Kenya baba yangu, ewe Kenya mama yangu, sitakuacha milele. Negua. Ate nani huyo ananyamba? Nani huyo ananyamba atuharibie hewa tukicheza? Asante Musa Mambo kutoka Isiolo. Request yako hii. Tukujua, muharifu twakuona tu. Muharifu twakujua, muharifu twakuona tu. Kulani zako zazijua, lengo lako twalijua tu. Kulani zako twazijua, lengo lako twalijua tu. Wataka kunyamba Kenya we, utubaribie hewa. Wataka kunyamba Kenya we,
utuharibie ni athiendaga tuthurerie yako twaijua hata ukipanda ndege, harufu yako twaijua tu hata ukipanda ndege. Ewe Kenya inji yangu, ewe Kenya baba yangu, ewe Kenya mama yangu, oh, sitakuacha milele. Rathuri atagacoire kithaka gikanunga giothe nyoka biwa nyama kimakenete muno. Kenya yangu usijali ukitukanwa na jirani, Kenya yangu usijali ukitukanwa na jirani. Yeye anaona wivu kwa vile umeendelea, yeye anaona wivu kwa vile umeendelea. Anakuita nyang'au, amekuita mnyonyaji, amekuita nyang'au, amekuita mnyonyaji. Naye yazidi kuporomoka, wacha yeye yaporomoke. Naye yazidi kuporomoka, wacha yeye yaporomoke. Ewe Kenya inji yangu, ewe Kenya baba yangu, ewe Kenya mama yangu, oh, sitakuacha milele. Kenya we ni baba yangu, Kenya we ni baba yangu, Kenya we ni mama yangu, Kenya we ni mama yangu. Waja wao waporomoke, waja wao waporomoke. Viongozi wetu tuombeni, viongozi wetu tuombeni. Waja wao waporomoke, waja wao waporomoke. Wananchi tuombeni kabisa, wananchi tuombeni. Waja wao waporomoke, adui zetu waja wao waporomoke. Majeshi yetu kuweni macho kabisa, majeshi yetu kuweni macho. Waja wao waporomoke, mahasidi wetu waja wao waporomoke, waja wao waporomoke. Wimbo unaitwa Kenya nchi yangu. Wimbo ni wa Kakai Kilonzo, request ya Musa Mambo akiwa county ya Isiolo. Ndirona mufira wa yakwe kwambiriria no tukwamba guthi mwana uria ungi ngetha tuthomerwo mohoro na njira nguhi matha kenda na niturakerura dahi ena Mr Kuria ehara Travelazin logo notina Ivasha ihutire rarutwo ni muhindi wa Exhauster timekeeper itone wa Inaina Karimeri ari ngaru akina bala ikipia maitodo kana bururi ni urathaka mubira Ekeroro neruto merati na tunywereja maito ne gucokera wega no rito ni undu wa andu a mehe Ekeroro neruto merati na tunywereja undu ndoigire nie ni ati ndigakararia maito anjeraga ithuire ndatheri na mehe wanyua ni thaa kenda ni yumio na nja mayo manene ngia ya miatu negua nderirwo ni maito Kenya kereitina nikio kiigaga na kebaba agikwira ati ana Kenya rathaka na Zambia thaa ici na baba kenjera wa mburi ndo ikagio kiaro tari mwatie na mwaikia ndai ni kwate watho ni uratwitikiria nikerurwo neruto mirati na tunywereja atiri undu uguo niguo tugwika kindu ithuire no ndatheri mathaa uramenyithio ni Inoro FM twi haha niguo tukumenyithio uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro mĩaraho. amukira ngeithi ciakwa mĩaraho ĩno na gĩtĩo kĩnene ngũnyitie ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM, matemo ma mohoro thaa kenda cia mĩaraho. Rĩrĩ kĩgomano gĩa thirikari cia matũũra kĩratirihirwo mũthenya wa iyo kaunti-inĩ ya Homa Bay. Kaunti ya Murang'a nĩreyumĩririe temwe ya kaunti iria cihotete gũtongoria ũheani-inĩ wa motungata na nginyagia mĩthingi ya waki wa mathibitarĩ na mathukuru ma natharĩ.
na gavana wa kaunti Irungu Kang'ata nĩ arahirwo kanya ga kwarĩrĩria ũhũthĩri wa mĩtambo ya kũgacĩrithia motungata kuona kaunti yake nĩ ĩtacũkĩtie makinya ma bata ũhũthĩri-inĩ wa mĩtambo ĩyo torĩa Joseph Wachira aratarĩria. Thutha wa gũtirihwo gwa kĩgomano gĩa thirikari cia matũũra kaunti-inĩ ya Homa Bay, kaunti ya Murang'a ĩthiĩte na mbere na gwĩkũranĩra gũka nĩ ũtambarũkia wa mahinya kwĩ Wanjikũ matũũra-inĩ, hamwe na marĩa makinyi na marĩa ona gavana ndagĩtarĩ Irungu Kang'ata araheirwo mweke kwarĩrĩria kĩgomano-inĩ gĩkĩ nĩ ũhũthĩri wa mĩtambo kwanjia o marĩhi-inĩ, mũigana wa ndawa mathibitarĩ-inĩ na ũrĩa irahũthĩka gatagatĩ ka mangĩ. The first innovation was in revenue collection, whether parking, market, quarrying, land, vet services. So that then means if you pay, we see this payment live data. Next slide is a single business permit and liquor. The third one, Your Excellency, is a land management system. Gũka nĩ marĩhi-inĩ na mĩtambo nĩ ũndũ ũrĩa gavana Kang'ata arauga ũtũmĩte ona igoti rĩa thirikari ya Murang'a rĩongerereke na maita merĩ kuma mirioni 500 akĩingĩra wathani-inĩ nginya makĩria ma ciringi birioni 1 o mwaka kwa ihinda rĩrĩ. Gwakwo werũ kwa natharĩ cia Murang'a, mathibitarĩ, bara cia rami mataũni-inĩ ma Murang'a, mũbango-inĩ wa Smart City, mũbango wa Kang'ata Care ũrĩa gũkinyirie rĩu ũrũgamĩrĩire kĩũrigiti bamĩrĩ cia kinya 40,000 iria itehotete arĩ nĩ hamwe na rĩrĩa ciakuĩrwo kũrĩa iheagwo ciringi 100,000, mũbango wa kwandĩkwo kwa andũ ethĩ na kũmahe kothi na ciringi 15,000 cia kwanjia wĩra kũrĩa andũ ethĩ anake na airĩtu makinya 5,200 rĩu magunĩkĩte gatagatĩ ka mangĩ no mamwe ma marĩa kaunti ĩno ĩrerahĩra. Tano taũni kũrĩ na thibitarĩ wa Matiba na nĩ gũkombora ũratũrĩtwo ũkomboretwo matukũ maingĩ mũno no hĩndĩ Kang'ata arokire arathiĩ aratwakĩra thibitarĩ iria ithuĩ enyewe tuthiaga na ĩna ndawa. Na natharĩ 700 nĩtwĩkĩte renovations tũgaciĩkĩra terazo tũgaciĩkĩra nginya roofing njega. Ũrĩmi-inĩ nakuo arĩmi a iria na maembe makĩheo thaĩrĩra na kanya ga kũgũra indo matuka-inĩ mahĩtũkie mũbango-inĩ wa Inua Mkulima. Ĩndĩ ona kũrĩ ũguo mamwe ma moritũ marĩa mekuo nĩ rĩmwe mĩtambo kũgwa, bara imwe cia matũũra gũthũka na oho ti guothe kwĩna maĩ ma kũnyua. Ĩtĩkĩra gũtũrorera tũbarabara tũtũ twa macinaninĩ kũrĩa tũrĩka tondũ tũgĩthiĩ-rĩ nduthi icio ici spare parts cina goro, nduthi cina goro. Handũ-inĩ ha ceceni ya kwĩna Inooro FM kuma mũhuro wa kaunti ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira. Ndundu ya athuri ya kĩama kĩa makaunti-inĩ ya Naikuru nĩ maumagarĩtie mũthĩgi wa ũtungata kũrĩ ndundu ya athuri ya Mwaki wa Rari mwana wa Thubukia ya mũhuro nĩguo gũtheremia ũndũire wa rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ matũũra-inĩ macio. Nĩ igongona rĩrutĩtwo nĩ athuri acio kũgerera mbũri cia kĩama kũrĩa anake a rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ mathingatĩtwo makuhĩrĩrie mwaki wa athuri nĩguo makahotaga kũrũngwo mĩtugo. Robert Wamaina nĩ aratarĩria. Hũgũrũrũ-inĩ cia rũĩ rwa Igwa Mĩtĩ itũũra-inĩ rĩa Rari Subukia ya mũhuro, mũcingo wa nyama ũgĩkunĩka maniũrũ ma mwĩhĩtũkĩri hĩndĩ rungu rwa mĩtĩ ĩno nĩho ndundu ya athuri ĩracokanĩrĩire mũthenya wa ira. Thai thathaia Ngai thai, thai thathaia Ngai thai, thai thathaia Ngai thai. Igongona-inĩ rĩa ũndũire wa rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ kũrĩa ndundu ya athuri a Mwaki wa Rari Subukia marĩkĩtie kwamũkĩra mũthĩgi wa gũtheremia ũndũire wa rũrĩrĩ mwena ũyũ arĩ mũthamaki ndundu-inĩ ya athuri a Gĩkũyũ nĩwe Thiong'o wa Gĩtaũ. Muthĩgi nĩ kĩndũ kĩhe hinya mũno thĩinĩ wa rũrĩrĩ rwitũ rwa Ũgĩkũyũ. Muthĩgi warathimwo ũkoragwo athuri a itũũra rĩrĩ mangĩoya moko na igũrũ na maoete na igũrũ mahoe Ngai witũ wa Kĩrĩnyaga. Nĩguo mũthĩgi wa magongo aya arĩ athuri njokeria nĩ gũcokeria mĩthĩgi ĩrĩa twĩ nayo nĩ rũrĩrĩ rwa kũgucia gĩkeno na igongona Kenya kĩa njohi kĩndũire kĩoneki arĩ gũtigĩrĩra athuri aya nĩ mahunjia thayũ na manyita ũgeni anake a rũrĩrĩ ndundu-inĩ ya athuri nĩguo kũrũngĩrĩrio na mĩtugo Gĩkũyũ-inĩ aya arĩ athuri ti Kabirũ wa Njĩhia ũrĩa onetwo mũthĩgi ũyũ na Mwaũra wa Nduati mũthuri Mũmbũi wa mbarĩ ya Marigũ. Ngũrani ya rĩu twĩna mũthĩgi ona mũndũ ũrakoragwo akĩenda kwĩrirĩria gũka arute ngoima ahe athuri no aronaga kũu ti kũndũ arathiĩ no rĩu hena mũtaratara na ngumo nĩ nginyu makinya macio tũrakinya
na twakinyukia muthenya wa muthi ni magutugiria kia mwaki wa rari riu ni ngiuria anake aitu ona aria matwete ngoima cia ndegwa nitwanengorwo muthingi na riu kuma umuthi twitikitie ni mukugea na makinya meru ni mugutukuhiriria athuri tuhote gukuria itura riri ritu ria rari athuri thai handu-ini ha ceceni hakuhi nawe Inoro FM kuma itura-ini ria rari Kanyotu subukia ya Kianda sana kaunti-ini ya Naikuru ritwa riakwa ni Robert wa Maina. Mohoro mana mangi na njira gwithirana wega ni kumamukira wona ciahanda thaa 10 cia hwaine. Ino ni ceceni hakuhi nawe Inoro FM njitagwo Jeff Moga wa Waithira. Inoro miaraho ni undu wa mohoro maya mangi maingi o hindi ria marahanika. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Gugoyo ne tate. Umoja ni fahari yetu, undugu ndio nguvu, chuki na ukabila hatutaki hata kamwe. Lazima tuungane, tuijenge nchi yetu, pasiwe hata moja anayetenganisha. Naishi na tumaini, najitolea daima Kenya. Hakika ya bendera ni uthabiti wangu, nyeusi ya wananchi na nyekundu ni ya damu, kijani ni ya ardhi, nyeupe ya amani. Daima mimi Mkenya, mwananchi mzalendo. Kabisa. Kwa uchungu na mateso, kwa vilio na huzuni, tulinyakuliwa uhuru na mashujaa wa zamani. Hawakushtushwa na risasi au kufungwa gerezani, nia yao ukombozi, kuvunja pingu za ukoloni. Naishi na tumaini, najitolea daima Kenya. Hakika ya bendera ni uthabiti wangu, nyeusi ya wananchi na nyekundu ni ya damu, kijani ni ya ardhi, nyeupe ya amani. Daima mimi Mkenya, mwananchi mzalendo. Wajibu wetu ni kuishi kwa upendo, kutoka ziwa mpaka pwani, kaskazini na kusini.
Thengio muno Eric Wainaina nĩ rwĩmbo rwega kwenda bũrũri witũ na ithaa rĩrĩ rĩothe nĩ nyĩmbo cia bũrũri ndĩrathaka bũrũri wa Kenya wĩ kĩharo gĩthaka na Zambia. Ardhi nyeupe ya amani daima, mimi Mkenya mwananchi mzalendo. Rwĩmbo rwetio nĩ Economist Sam Wanjohi. Mũini nake nĩ Eric Wainaina. Thengio mũno Engineer Wanja kuma Mugumo Estate, Kiambu County nĩ ndagaithĩka. Kenya korongara ngwĩre nĩkĩo andũ aingĩ mendete o Kenya tondũ ndĩrĩ kwanyu nĩrĩkũ nĩ mũgeni agwatworũra na wahũna tiũmĩe mũciĩ kana ũkamĩe mũhĩrĩga wamũrehe maũinũke tũtire ũru na mũndũ. Kenya, Kenya, tũtire ũru na mũndũ kabisa. Kenya, Kenya, tũtire ũru na mũndũ. Kenya korongara mũigwe Shomora mũtwe nĩ amatũmere kamaroboko ngamba-inĩ kwoguo mamenye tũrĩ ogĩ mũthigani gwĩrĩ o rĩngĩ atĩ njoke ngiuma mwatũ kũrĩ ũngĩrutwo rũbora tũtikwenda njona ndara kabisa. Kenya, Kenya, tutikwenda njona ndara. Neguama Kenya, Kenya, tutikwenda njona ndara. Esther Degwa wĩgogo metumi. Good afternoon. Kenya korongara ndwaitũ ũkĩrora magũrũ-inĩ iria rĩkire Thiopi takarĩrĩke mamo-inĩ nĩgetha mũgeni agĩũka gagokia kĩinaga thenge tũtiĩrumagĩra mũndũ manga twĩrumeirwo arĩ oithe. Kenya, Kenya, manga twĩrumeirwo arĩ oithe. Ema nĩo matũrumaga jirani. Kenya, Kenya, manga twĩrumeirwo arĩ oithe. Abdul Kader Walofa Kenya korongara mũriũ Iguama ũkĩambata na rũgũrũ nĩguo tũrĩithagia ng'ondu na mbembe cia nyagĩthigo ũngĩrora na itherero gakorethaga na kĩũnga wone thambĩri cia rũĩ cia kwĩrorerwo nĩ ageni. Kenya, Kenya, cia kwĩrorerwo nĩ ageni. Aneaga Kenya, ithaa rĩa nyĩmbo cia Kenya bũrũri witũ. cia kwĩrorerwo nĩ ageni. Twende bũrũri ũyũ andũ aitũ tũtirĩ bũrũri ũngĩ tiga ũyũ no kĩndũ kamaroga tũtekwenda no njona ndara. Njamba cia bũrũri ciĩrĩirwo o mũndũ milioni 2.5 cia cindo ũmũthĩ. Esther Degwa akenete kuma Ngogoyo metumi nĩ rwĩmbo rũrũ rwa Kenya kũrũngara. Rĩu reke thikĩrĩria rũrĩa rũracoka naruo rwĩtagwo Kenya ya Ngai. No ũcio nyuĩte njohi ya bũrũri wakiri Njenga wa Njehia geithia Dr. Engineer Chege Mathĩnji na kĩng'ori wa Njoki me Nairobi West nĩ rũĩ nĩ Kenya ĩrĩa yakwa ndahuragĩrwo kana nĩ ĩrĩa itũ mwahunyĩrĩra njĩna-inĩ o tathara tetarĩ mwene
kumomothe Kenya ngumene Ngai nguria yahũrĩrwo ngengereni akorwo erethire nĩnjĩrwo ndĩhe tondũ ũrĩa warĩho nĩtwarĩire na thakame nyingĩ Ngai arokumio ati tharaita ĩno nĩ ĩrĩkũ ndũire njetereire mũnyumbũrĩre tharaita ĩno nĩ ĩrĩkũ ĩtarĩ mũtegi na mwachokia ndeto yanyu makagera na rĩtwanwo nĩ aka ndĩrĩ Elija kũigua ta ingĩrĩra ndaririkana tũgũikĩirie mĩtĩ ũgatũtetere na rĩu nĩ Kenya woha kũgoto kũrĩa ũkũmĩendia kũ Kenya ya Ngai Ngugoyo nĩ tate murataka yota ngĩriguonitha nĩ ciana na thuri ona tumia korwo warĩ Nairobi hĩndĩ ya pawa no menyo thamaki nĩ wa Ngai ngũrio thamaki ũyũ mũkinyĩte na gũtirĩ ũngĩtha makata Ngai mbia mũrĩ nacio na ithaka nene wakaharĩa kuire agĩcaria ngemi na nĩguo ũthamaki nĩ wa Ngai ũyũ atĩ tharaita ĩno nĩ ĩrĩkũ yagire o mũtegi mũratangwenda wĩyũrie na ngoro mbarenge tũrĩka we tondũ rĩ mbia nĩũkũhaica ngarawa na ithuĩ tũthire ũrĩa aragamĩte kana nĩ nyamũ atongoria kaĩ mwariganĩrwo nĩ kĩrumi kĩa njomo ũrĩa ũrĩ irima Kenya ti mũirĩtu mũnyuĩre njohi ũrĩa ũmekundĩte hatarĩ kĩo nĩguo Kenya ti Wambui wa Mwangi anyuĩrwo njohi Kenya ona ti Wambui wa Thuo Ngogoyo Ndiva anyuĩrwo njohi Kenya ti Esther Ndegwa mwĩtĩkie Kenya nĩ ya Ngai matamarĩ ũhĩ ndikuongerera mwendia wa bũrũri atarĩ na igĩgĩ thigira wake nginyĩte na ikinya Ngai twakũhoya ũtũgũkĩre twĩka mũthamaki ũtuonie njĩra tondũ nguona Kenya atarĩ na ihoe na inyuĩ makanitha mũhoe mũno Kenya ti Petra Njeri anyuĩrwo njohi Kenya ti wa Mũyũ Mwarware enyuĩrwo njohi nĩguo mwĩtĩkie Kenya nĩ ya Ngai matamarĩ ũhĩ ndikuongerera mwendia wa bũrũri atarĩ na igĩgĩ thigira wake nginyĩte na ikinya Ngai twakũhoya ũtũhũgũkĩre twĩka mũthamaki ũtuonie njĩra tondũ nguona Kenya atarĩ na ihoe na inyuĩ makanitha mũhoe mũno makanitha nĩ mwakĩheo wĩra wa kũhoya mũkĩhoe mũno na nĩ mwaigua Kenya ti Wambui wa Mwangi enyuĩrwo njohi mũcio wotu gino tane Noro FM kĩndũ gũtagaga nĩ nyĩmbo njega ta ici gavana arakũrehera na mbia ngiri 10 gireti mbeca njega ngiri 50 ũngĩcinda gireti thendi njega ũngĩrwo nĩwe wahotana ngiri 200 ĩndũ gũkena ngiri 300 yũngĩrwo nĩwe wacinda milioni 1.5 o Jumamothi ũngĩigua atĩa ĩkondo mũhũthũ mũno hũra *272*1# ũrũmĩrĩre mũtaratara ukue mtu ako mbele tukurembeshe maisha kuma kwarembesha maisha mũthako ũyũ nĩ mũhĩtũkie nĩ Bisal Bileses number 199 waine nawe Karemeri nĩwe timekeeper witũ na rajĩra thake ndĩrahĩtũkia ndagĩka 22 no tũraitĩka mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri Inoro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe tuakiatuingia pande hii bwana. Na nyinyi sida iko wapi? Tumeibiwa afande.
ati wamechukua nini? Si vitu mob. Ni vitu kama TV tu na decoder na kompyuta 2 na laptop 3 na microwave na simu 6 na some gold jewelry na a diamond ring na fridge. Salale, kweli mumeibiwa hiyo vitu yote? Ni yenu. Mbona mnakaa strong namna hii? Mbona hamjababaika? There's a kind of bank assurance that really allows you to relax because you know you'll be good. That's Co-op Bank Assurance for you. Na gari pia. But tuko na Co-op Bank Assurance. Tuko sawa. Get covered real good through Co-op Bank Assurance. Timurano cia mubira wa maguru cia CHAN 2024 no irathie na mbere, no timu igiri tu hari gikundi ikwegatira tigiti wa quarter finals. And now it's nervous moments because we are Hii ahariria bitika ici Kenya, Uganda na Tanzania nimekuhota gwitiria maruru ma timu cia kuma mabũrũri ngũrani ma Africa na kuingira knockout stage. Prince Daniel Mondi with a chance to shoot, takes a deflection, it's come the way of Ogam turns left, fires home, Kenya lead! Kumenya maingĩ megiĩ CHAN 2024 nyitanĩra na metha itũ ya mohoro na tabarĩra ya kwaduka o mũthenya wa Jumamothi ũkireherwo nĩ mũgũre wa Karuiro, The Super Lady na Generali Shohi Waitha Fethi. CHAN 2024 ũramĩiguĩra mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Nĩ ũracaria wĩra Dubai, Bahrain, ona kana Qatar. Wĩra ũrĩa ũtũire wĩrirĩirie, ithuĩ no ithuĩ njorua ya mawĩra ma nja wa bũrũri. Gwa Talent Bridge Careers nĩ tũkũrĩkanĩte harĩ kũnyitithania mũndũ na mwandĩkani mwega. Nĩ tũgũteithagĩrĩria harĩ application, visa, thabarĩ ya gũthiĩ, onboarding na maũndũ mangĩ maingĩ. Ndũgeterere rĩngĩ, oya ikinya rĩo camba, ũkinyanĩrie kĩoneki gĩa kũruta wĩra bũrũri ũrĩa ũtũire wĩrirĩirie. Hũra kana ũtwandĩkĩre WhatsApp kũgerera 011-633-5256 kana ũcerere www.talentbridge.co.ke na ningĩ no ũtwandĩkĩre email jobs@talentbridge.co.ke. Ririkana marĩhi nĩ wona twakuonera wĩra. Talent Bridge Careers, your trusted recruitment partner. Aikaria gatero, o nginya gĩtero, gatarakwa, nginya mũtarakwa, othe nĩ maiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Wakang'ethe mũthuri mwĩkindereku agĩgũcokia down memory lane. Kabisa.
kabisa. Wakorore muuja twaradu mbere ya Ngai na wakorore muteti utetere kihoto ona ithuĩ andũ arĩa tũinaga tũrathe ũhoro wa ma ũgĩtwo nĩ thĩ kawĩthata ya bũrũri we Kenya Kenya itunya rĩakwa rĩa ngoro ũiĩya mũgwĩmia gwĩmende ũgeni tondũ angĩgwĩma ndĩkuĩ no twĩtanire mĩru tũtakũnjaũra nguo kana kũnduta irĩkanwa apo geikoroka gekinya gatonyo gekora kĩmani wa Biristas akiuga no Kenya ithaga rĩake kĩambata kũrĩa Nyauru Koimani koraga njerwo wa irimũ akiuga no Kenya ithaga rĩake gĩtiere Muru no Kenya Kesa na PSS Sirioni Super Ocio nĩ Kenya wathingira Kenya ithaga rĩakwa rwĩmbo rwa Kenya Dr. Alex Irogo mũno CEO wa Bagathi Hospital gũkena mũno thengio mũno CEO Dr. Alex Irogo wa kũrĩa Bagathi na ũgeithia mũno the 10 2019 Welfare Group matongoretio nĩ Chairman Dr. Munyi Jeremiah Gĩkonya wa Discount Beauty Shop na Sir Chris Boro wa Kerarapon mageithĩke mũno nere Kenya nĩ ithaga ritũ kuma kũrĩa Malindi gati GVN gati fara wa Dutaro igate nĩ atia Kenya imenyererwo mũno tũtirĩ na ĩngĩ asante GVN gati fara wa Dutaro nĩkĩ ũreka Malindi brother na nĩ nderwo mũgeithĩke mũno andũ arĩ Muru kũrĩa Kenya wathingira oimete msalimike sana rĩrĩ nĩ ithaa rĩa gũthaka nyĩmbo cia bũrũri thaa 9:30 no tũraitĩka nende bũrũri wa Kenya ũrathaka na bũrũri wa Zambia star 272 star 1 hash turembesha maisha bũrũri ũyũ witũ wa Kenya nĩkĩo tũrĩ nakĩo na maithori ndone ũkinyĩte kahĩndĩ merũka ndũkwenda itherũ ndũkwenda kwĩgerio ta matonyo ũyũ woroto na karaka mũira kũrĩ mũndũ kũgwatwo nĩ kĩrumi ũrĩa kuoya guoko gwake na igũrũ ere mũingĩ atĩ nĩkũũtongoria acoke athiĩ bunge na kĩutate twĩũgũrĩire akinya kuo ariganĩrwo nĩ ithuĩ thengio mũno arĩa mũrĩ kũrĩa thĩinĩ wa YouTube Inoro FM ndĩrona nĩ makiri na makiri ma andũ Inoro FM thĩinĩ wa mũtambo wa YouTube gavana anasema asante sana kwa kukoya kwirikaniro mbere ya mũingĩ wothe wa Kenya wĩta waigani gũtongoria tũtegete matũkĩaria na Ngai tũmwĩroreire mũmenyage mwĩũgũro wĩkingo ciana citũ itirĩ mawĩra barũwomire ndũtũrage ithima nyoka ciĩkanua ndũngĩmeria mata atongoria ritho tũtingaga nĩ karĩa nĩme makĩruta arĩa ngĩrio irĩkanua atongoria nĩ mũraigua nĩ njũĩ mwĩ ngogoyo-inĩ nĩ njũĩ atongoria aitũ nĩ mwendete ngogoyo nenda mũigue Kenya wathingira ũrĩa aroiga bũrũri witũ wa Kenya makanitha mamũrorete igũrũ nĩarĩ Kenya yumagario thome andũ othe nĩ marute magongona kũrĩ mwene nyagathathaia Ngai yũarĩ kĩratha gũtirĩ ũtabatarĩtio nĩ ũngĩ na gũtũ gĩathĩ kĩa ngũa gũtirĩ ũrĩagwo nĩ thiathia ndĩkanangĩka ndĩrĩ marũrũ maitĩka nĩ mbeũ ĩrĩa wahandĩte waina na nguo
wakwagukirio ndukararira. Ndugatheneke ukirigwo no kwihokera andu aku kana kanyamu gaku kana twindo twaku ni nderefore kucio ungetuma mwihokeku na kinye kiria atomo ni kuria kwa Wigo. Download Wigo kuma Play Store kana App Store kana utumere twa Wigo kure 20425 okuo no shaba no kenerere motugata ma Wigo. Ona kinya na ikuru tuli Kenya mugoro itherero tuli Kenya mututongorie na mumenyage ati maitho mario thutha rukunguru weru-ini ni rwaragia. Wathire muru tuli Kenya ona Githumo tuli Kenya na Mombasa tuli Kenya ona nginya na ikuru tuli Kenya ruguru itherero tuli Kenya mututongorie na mumenyage ati maitho mario thutha rukunguru weru-ini ni rwaragia. Ona twathie Kaso Karatina tuli Kenya geithe kai muno Kaso kuria Karatina ndirero mwanereirie Inoro FM andu maigue gogoyo muthuro gwitwo Fauro wa Kaso. Asante sana. Yothe tuli Kenya miru yothe tuli Kenya Kiambu yothe tuli Kenya ona Gitari tuli Kenya ona Kakamega tuli Kenya ona Githumo tuli Kenya ona Githii tuli Kenya ona Malindi tuli Kenya kuria Gatibaru ari ona Kajiado kuria Wambui wathu athukumagira Kimana tuli Kenya ndaigu Kiambu ndakena muno ona Kiambu tuli Kenya miru yothe tuli Kenya ona Mombasa tuli Kenya ona Gitari tuli Kenya ona Githii tuli Kenya bururi wothe tuli Kenya. Yani Thegi muno Waweru Auto Spares at Garage Rurengo Nyeri harajira gogo yiko topa. Asante sana Waweru Auto Spares at Garage kore ya Rurengo Nyeri na dioka gushara muthenya umwe. Muchio niyo wotugi na otana Inoro FM tafarire no itagwo gogo yo ire hago ni Kamau wa Kang'ethe. Thaa 10 atigere kamirongo 45 hwanena wa Karemeri kuma Ng'aru akinamba Laikipia niwe time keeper wito demunanagia Karemeri 1 mathaa uramenyithio ni Inoro FM rura mukiro memerekia witwe mwe kwemwe kugerera nenda-ini citu cio kinyaniria Facebook ni Inoro FM, Instagram ni Inoro FM_official, TikTok ni Inoro FM, X ni @InoroKE, YouTube ni Inoro FM. Mushi watu ginotana itajira atiriri njorua ni mundu kiraga tene akaruta wira wake nakio ta wa gutwara iria ria ng'ombe ciake magetha ma avocado waru mboco nyeni dania mira na indo cia hardware. Ini umenyete ati Sifau Mobility ni marehete ngari ya gukorwo makinengereria Shujaa na ngari no tienge ni ngari ya Toyota Hilux. Sifau Mobility marakurehera njorua wira-ini ici na ingi makiria. Nyitanira na ithu o rucini tukiagaria mitambo-ini ya Inoro FM. Inoro shesheni hakuwe nawe. Gogoyo ne tate. Kaya kedo werera dwake moime Misiri magedye Kanani orori molaka wena oke nairia sheni duru nairima taigoro rebata onate nwere bata Kenya ne koloni kaya toete mwana maidari mokagagamwa neigwe Kristo ereba mwe maidana motionaga ororio yo wagira onaigwe netwagira tweshoke Misiri tutware tukanani wahuria na nehurie shako huria shabira modeni okerera netongani uka
ona thenwere bata thoma wera monene ngaya keme hareria take gada kinene toige twatu thokome oshara neigoro ya hara ne twahara Kenyane kanani kaya twete Mwana maidari mokaga dama Neigwe Kristweraga mwe maina na motionaga Ororio yo wadira Onaigwe ne twadira Tweshakye misiri totwane tokanani Wahuria na negwe Shako huria shabira Modeni okerera Netonga nyukarira Etago mwalimu Emen Martin Kenya kana nito Thegio muno George Mwagiwara Hisi Traders in Kobo Meru County na moe makaimana newe moheyaga bura ya kemera jowe di mashangara aragu weyokire gokwa no togokwa gaide dagairimo Kenyane kanani kaya twete Mwana maidari mokaga dama Neigwe Kristweraga mwe maina na motionaga Ororio yo wadira Onaigwe ne twadira Tweshakye misiri totwane tokanani Wahuria na negwe Shako huria shabira Modeni okerera Netonga nyukarira Getheka muno economist Ambassador Peter Munyere Ambassador wa Kenya kule furuli wa India wegogoyo ne sana Iriayo ira yajahe irio tamaga isiaraga twario dashayura tugate tukiedagia rucio twijara ruhi twahanire tunyoni tugokwa tuthire na ngai ndakerira Kenyane kanani kaya twete Mwana maidari mokaga dama Neigwe Kristweraga mwe maina na motionaga Ororio yo wadira Onaigwe ne twadira Tweshakye misiri totwane tokanani Wahuria na negwe Shako huria shabira Modeni okerera Netonga nyukarira na neguo nema ate cia kuhuria cia thirare gotire utakarira Ambassador Munyere Kendo geke mwetagia tahe kendo kwaririe dogeru twadutu utare na ihaki korwa ne koriorogi no juge turiaroge besha ne shogai na no mona gatoro Kenyane kanani kaya twete Mwana maidari mokaga dama Neigwe Kristweraga mwe maina na motionaga Ororio yo wadira Onaigwe ne twadira Tweshakye misiri totwane tokanani Wahuria na negwe Shako huria shabira Modeni okerera Netonga nyukarira Mr. Thube wekorea Jubilee korea maironya na wanyito horoshio asante sana magaithia muno uja mahujirie detoje gasya iguru no do kamerage atete dere bata ororio yo wadira kanitha ne yadira na moyo twethaga turite no tigoro Kenyane kanani kaya twete Mwana maidari mokaga dama Neigwe Kristweraga mwe maina na motionaga Ororio yo wadira Onaigwe ne twadira Tweshakye misiri totwane tokanani Wahuria na negwe Shako huria shabira Modeni okerera Netonga nyukarira nie kaidire hauwe hagucokia bururi Misiri nie ndingĩcokia Misiri kĩgo wa gĩcini mũrũka kwerwo atĩa tugesharia togoria mukana gya kugania twerega kugania eukione haria nduri idaregerejera thurano tukoganie aturia tumia magitira borori Kenyane kanani kaya twete
Kiu nikio kiuria kiria andu marora ni haria Jubilee Inn Mairo inya Ndaragwa hoya comfort meets elegance America, Britain kana Italy ugaga ne guthaka ngainya matogirie tugetiga kwemena na tonyitane hamwe nikya thugumari ona ithuĩ tũtangĩgĩa kabisa ate wahuria na nie hurie cia kuhuria cia thira mutheni akirira ona gitonga no gikarira. Thengio muno mwarimu Emen Martin Kenya kana nito ndirega kwigwa rwimbo rwega uguo. Thaa 10 etigetie ndagika 15 no turaiteka mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra mohoro maitũ oro ithaa rĩa handa nĩguo tũkũmenyithia marĩa meyumĩrĩtie gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri. Inoro FM nĩkuo mũciĩ wa mohoro mathuthurie wega mena wũigĩrĩrĩki na makinyanĩru. Inoro FM. Guguyo ni tate. Tegwa wa Sarvid ni waigua na ugethi andu othe aria me Sarvid Garden Kiambu Road magithikiriria gogoyo ndirero mwaniriri Inoro FM Sarvid Garden haria the Ndegwa Kiambu Road. Thengio muno Ndegwa kaithia wacira na andu othe a Sarvid.
ate Kenya ndikaujugwa thegio muno nyakenywa 3 in 1 mujuga ndakoneke Kenya gotikagio kujuga togo kenywa maiko Redo hore star 272 star 1 hash urumerera mutaratara ucio ture besha kuma kware mbesha maisha muchi wotu ginotane no FM muthako yo mbesha maisha ne muhitokia ne BCB license number 199 Ndiramuna muno hari othe mwethini wa tafarira-ine ya gogo yo kuria YouTube ndiramuna muno na kuria kwa SMS inyuothe gutiri hando itaraikia ritho thaa 10 etigetia ndagika 11 Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ business credit card kuma Cooperative Bank. Jeff Muga wa Waithera ici nĩcio ndeto iria aranjĩra aroka nacio. Mbĩtĩka gatagatĩ ga Kenya na Zambia no irathiĩ na mbere kĩharo-inĩ gĩa Kasarani gũkũ Nairobi. Athii aingĩ gwĩkora mũhatĩkano-inĩ mũnene wa ngari thutha wa maabitha a borithi kũhinga barabara ya Thika Road. Na arĩmi a macani kaunti-inĩ ya Kirinyaga gũthomithio ũhoro wĩgiĩ ũrĩmi wa kĩmerera. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro wareherwo nĩ business credit card kuma Cooperative Bank. Cooperative Bank nĩ makũreheire business credit card ĩrĩa nĩ kandi ũngĩhũthĩra kũrĩhĩra stoko na indo ciaku cia nduka na thirĩ handũ ha kũhũthĩra mbeca ciaku. Ũndũ mwega nĩ atĩ ndũrarĩhio ona kĩ ũkĩrĩhĩra na kandi ĩno ya biacara na no ũmĩhũthĩre gũkũ nja wa bũrũri ona online. No ũngĩbatara mbeca baribari no ũrute kuma kandi-inĩ ĩno ATM-inĩ ya Cooperative Bank ona kana ATM-inĩ ĩngĩ ĩrĩa ĩna rũri rwa Visa na marĩhi manini tu. Cerera rũhonge o ruothe rwa bengi ya Cooperative Bank o apply. Cooperative Bank, we are you. Wakang'ethe muthuri mwekindereku agie gũcokia down memory lane. Atongoria mumenye mutiathurirwo nĩ ũndũ wa njohi kana mbia nĩ ũrĩa kwerirwo Wangai ndũrĩ mũgarũri warũndwo mandarie nĩ matiroka tiga gũkoma umatũthiĩ rũgendo rũrũ ti rwa mũndũ ũmwe numetũthiĩ fatanyayo ciara ici Moi na ndũkongerere ngotoko Kenya wamĩona ti ya mũndũ ũmwe nĩ ya mũingĩ kabisa. Maduro wehotole tiga gweciria ndegania ruma wetotole yotungatere mwingi uria waguikĩirie mĩtĩ nyaketano yathira katiba yugĩte mũikanie moko tũteithũre mũmĩrangĩre ndũrĩrĩ ciothe itwĩtigĩre fatanyayo ciara ici Moi na ndũkongerere ngotoko Kenya wamĩona ti ya mũndũ ũmwe nĩ ya mũingĩ. Nĩtwendane Kenya nĩtwendane twĩtigĩre Ngai bũrũri witũ waragane tũtungatĩre ciana cia Ngai tũrathimwo mwaregana na Ngai aigue makaya ma ciana ciake ikĩrĩra mũrĩa mbataga one by one kinya niĩ fatanyayo ciara ici Moi na ndũkongerere ngotoko Kenya wamĩona ti ya mũndũ ũmwe nĩ ya mũingĩ. Nocio taraigua mũrĩ tu noyongene tu na nĩkĩ nĩ chuchuchuchu makerũĩra ũthamaki wa thĩno tiga gũtũra na kwa Ngai gũtirĩ ũteti Ngai twendane nĩguo tuongererwo matukũ fatanyayo ciara ici Moi na ndũkongerere ngotoko Kenya wamĩona ti ya mũndũ ũmwe nĩ ya mũingĩ kabisa. Muthamaki no Ngai watomire Jona athiĩ Nineve akĩrega machongererio Jona meririo nĩkĩo
moinge tomoto mambunge mutwarererie na kihoto mwainamia maitho mutikano igendia mwirire fatanyayo jaraisi moi na ndokongerere ngotoko Kenya wamiona tia mundu mwene ya moinge waigua akiuga fuata nyayo ni peace love and unity thayo wendani na urumwe nicio ciari fuata nyayo ni haria kwerirwe gufuata makinya akehona riria mwingi urakwa ni ng'aragu mutumia na ciana ciake mageikia matatha mwetheri watandae umuthe niwe na rucio ni niĩ menyerera waheka meni nawe rucio ni ukunywa nako fatanyayo jaraisi moi na ndokongerere ngotoko Kenya wamiona tia mundu mwene ya mwingi ema ni ya muingi uyu ni bururi wa muingi uyu ni ya mwingi negua kamaru mathengio na gutire kaini athumbito tatuete cira wata kuria sarividi kia burodi no ngogoyo yanereirio yanga kirongegeithanie kuria kundu gugwitwo miena ya Limuru ndero hoye maundu marare mega mugeithike rwimbo ruria ruracokaneruo timu ya Zambia iguthie keinaga tutarudi Kenya nero wa Cole James mtoto ya Dando natoka wapi watokea Mwanza mimi nani mtoto wa Dandu natoka wapi watokea Mwanza madereva wa matatu chokora wa mtoto wa Dandu na Bobo Sukari Kenya. It's like this and it's like that. I've been there and I've done that. Look at me now, still rocking the top all the way from Nairobi to Nakuru. Mtoto wa Dandu bado ninatesa, fika Mombasa ninapendwa kama pesa. Don't talk about who's right, who's wrong, just tell the DJ to play your favorite song. half time timu share 0-0 shauri yako misi na makosa. I've seen you on TV promoting your CD. If you want some love, you got the best on me. Safari yetu ya Kenya ilikuwa nzuri sana, ilikuwa ya kupendeza, ilikuwa na mafanikio. Profesa maji marefu, pita homa ya robo. Safari yetu ya Kenya ilikuwa nzuri sana, ilikuwa ya kupendeza, ilikuwa na mafanikio. Sauti ya Kiswahili ulimwenguni kote. Jambo kwa watu wa Kenya, habari gani? Mimi wasiwasi sina. I speak Swahili to my friends and my family, Wakikuyu, Wajaruo na Wahindi. I'm on my way from Kisumu to Malindi. Simama pale tupate moja baridi. pale Kikope Pilipili, wewe bibi, unasema nini? La kusema sina na nyama choma kupenda, nimekupenda, hakuna matata. I go crazy when I reminisce. Oh my God, I wanna go back to Kenya. Safari yetu ya Kenya ilikuwa nzuri sana, ilikuwa ya kupendeza, ilikuwa agwo nego timu cigathie keinaga ciauma Kenya. Kenya bwana, tutamona tokanya. Safari yetu ya Kenya ilikuwa nzuri sana, ilikuwa ya kupendeza, ilikuwa na mafanikio. Tulitembea mpaka Kamakis tukakula nyama choma Mwana Malia tukakutana na Wakikuyu The Grand Chokora Vera Galoku Morwane Chaga Mwigolia tukakula ngwashe na ndoma Kisha shikamo abako lobela mweli. Bana savana tutarudi Kenya, mara ya mwisho tulipokuwa Kenya mambo yetu yalituendea sawa sawa. Bana savana tutarudi Kenya, mara ya mwisho tulipokuwa Kenya mambo yetu yalituendea sawa sawa. tulikula mpaka Mutura Matatu za Kenya na madereva wa matatu akina Abdul Kadere Walofa Travelers Nairobi mara ya mwisho tulipokuwa Kenya mambo yetu yalituendea sawa sawa. tulikutana na DJ Flash Kenya Airways wa Citizen TV Bana savana tutarudi
Wakenya mambo yetu yalituendea sawa sawa. Tulienda mpaka Ladimawe tukakula kuku na tukakunywa moja baridi. Interpol, International Police, Zafania Jackson, Salo, Masai Safari, Eddie Kisendi, Yadandu Planet, Michael JJ na Carolina, Mama Devota, FBI Mwanza, Zafania Jackson. Hata intelligence ya Kenya walituona. Gaithaneria gwitwo kwa Muthari, matogoretio ni Baba Shiko, Gashuma, Ken Kabro, Kariuki wa KUN na Wambo wa Kariz na Githaga othe mari mitambo-ini muno. Thegio Gitawa Digital kutoka Gatondo, Kiambu. The Grand Chokora Nagwa Cool James Oigaga Kobu Meru, Dr. Nyamu, Papaya Bamis Kenya, ndo igwarekerere na kuga The Grand Chokora etagwa Cool James na wakuma kura furuli wa Tanzania atana kuherwe bo ainete akoiga mimi nani mtoto wa Dando, natoka wapi? Natokea Mwanza, nikifa leo ama kesho ni wengi watalia na kusikitika, mtoto katutoka, jina litabaki tena kwa haki kwenye makumbusho na vitabu vya kumbukumbu. Nera ikomi mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Twi haha niguo tukumenyithio uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi, tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Anoyo ceceni ĩrĩa hakuhĩ nawe. Inoro Mucio wothe ũrĩ Inoro ndũtuagia tũhiũ, nĩkuo kũratigia nginya mũhurũka irĩte. Mucio wothe ũrĩ Inoro ndũtuagia tũhiũ, na noyo ceceni ĩrĩa hakuhĩ nawe. Mucio wothe ũrĩ Inoro ndũtuagia tũhiũ, nĩkuo kũratigia nginya mũhurũka irĩte. Inoro hwaine. Betika gatagati ga Kenya na Zambia no irathie na mbere kiharo-ini gia Kasarani goko muci wa Nairobi. Athii aingi ni mekorire muhatikano-ini munene wa ngari thutha wa maabitha borithi kuhinga barabara Thika Road na arĩmi a Macani kaunti-ini ya Kirinyaga ni mathomithĩtio horo wĩgie ũrĩmi wa kĩmerera. Wothe makiri macambiki a mubira ithu tukiri na mihango itu na riu ni mahingire riu na kuringana na uria ndona shughuli ciakwa ndithie na mbere no njokeire haha riu ni kuhingirwo na riu mathaa ni mathire na kuria nguthia ni ngui obvious ona uga ni nginya taoni gukora ni kuhingirwo itikira guturorera tubarabara tutu macinani-ini tondu tugithie ri nduthire ici spare parts cinagoro nduthi cinagoro ugo kithomo kiu ni gitutethetie tondu ninya ni tuthomete nginya uhoro wa kuthondeka mborea thumu organic ni mukugia na makinya meru ni mugutukuhiriria tuhote gukuria itura riri ritu ria rari athuri thai. Jeff Muga wa Waithira amukira ngeithi ciakwa na gitio kinene ngonyiti ogeni metha-ini itu ya mohoro. Ino ni ceceni hakuhi na Inoro FM, mohoro ma Inoro hwaine thaa 10 na njira ithiranite. Betika gatagati ga timu ya bururi ya Harambee Stars na timu ya Chipolopolo ya Zambia no irathie na mbere kiharo-ini gia Kasarani goko muci wa Nairobi kura kibindi kia mbere kirikitie guthira na riu athaki mambite guikiria hanini mbere ya macokete kiharo-ini kibindi gia keri na nginyagia riu gutire timu ihotete kuingiria iria ingi bao na imwe no Harambee Stars ni rikitie kuhotana kuingira quarter final na kiria riu iretha ni uhotani wa gutongoria group A na point 10 kuona riu irikitie kwigwatira point 7. Reke tuthie kiharo-ini kiu gia Kasarani imwe kwa imwe tunyitanire na Morikitu Jathan Kamau uria urarumanirira na bitikio githika Jathan hwaine wa mothe tumenyithie hihi
nĩ mbĩtĩka ĩno ĩthiĩte atĩa nginyagia rĩu na hihi athaki kana macambĩki nĩ igana hihi maingĩrire kĩharo kĩu gĩa Kasarani. Nĩ ngatho cia mwanya Jeff Mugaithira tũgwatĩrĩria ũrakĩnyamũkĩra ĩmwe kuma kĩharo kĩa Moi International Sports Center Kasarani kũrĩa mũbira gatagatĩ ka Harambee Stars na timu ya Chipolopolo ya Zambia kwa ihinda rĩrĩ makĩrekeirwo kĩambĩrĩria gĩbindi gĩa kerĩ, na thĩinĩ wa gĩbindi kĩa mbere timu icio cia Costa gũbunga na bao oro yothe, na Harambee Stars marakĩetha ũhotani thĩinĩ wa mũbira wa mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha makorwo magĩtongoria thĩinĩ wa gĩkundi kĩa mbere nĩgetha makorwo magĩthakĩra mũbira wao ũrĩa nĩ wa quarter finals gũkũ bũrũri-inĩ. Naguo mũbira ũngĩ ũragĩthiĩ na mbere thĩinĩ wa kĩharo kĩa Nyayo gũkũ Nairobi nĩ mũbira gatagatĩ ga timu ya DR Congo na Morocco kũrĩa kwa ihinda rĩrĩ mafunganĩte bao 1-1, na gatagatĩ ga timu ici igĩrĩ ĩmwe yacio ĩrĩa gũkorwo ta ingĩ ĩkĩhota kana maume draw, rĩu timu ĩmwe nĩ gũkorwo ĩkĩingĩra thĩinĩ wa gĩkundi kana thĩinĩ wa quarter finals nĩgetha gũkorwo magĩthiĩ ikinya rĩu rĩngĩ na timu ya Harambee Stars. Na ningĩ mũthenya wa ũmũthĩ twakĩona mũgarũ na mũthenya wa kiumia kĩharo kĩna andũ nuthu tondũ tuonire gĩkundi gĩa kũgamia mũbira thĩinĩ wa gĩtarũ kĩa Africa nĩkĩo CAF nĩ makorirwo magĩkĩrĩra mũbira wa erori ya mũbira gũkũ bũrũri-inĩ mũkana makiuga atĩ matigwĩtĩkĩra kũrĩa marakorwo makĩnyihia erori ya mũbira na mauga atĩ kĩharo gĩkĩ kĩrĩa kĩna ũhoti wa kũingĩra andũ 48,000 gĩgĩkorwo gĩkĩingĩra erori ya mũbira arĩa nĩ 27,000. Koguo gũtirĩ macambĩki maingĩ ta ũrĩa gwakĩrĩ kiumia kĩhĩtũku na mũthenya ũmũthĩ gũtirĩ canjama gĩkĩonekanĩte. Koguo nĩ ũndũ tũgũkorwo tũgĩthiĩ na mbere kũmenyithia mũthikĩria witũ ũrĩa maũndũ marathiĩ na mbere ũkĩhanĩka mwena ũyũ wa Kasarani. Ngĩcokia mwaro kũrĩa mwena wa studio niĩ njĩtagwo Jathan Kamau. Nĩ ngatho Jathan Kamau, na nĩnjũĩ no gũthiĩ na mbere na gũtũmenyithia marĩa mangĩ mekwĩyumĩria kĩharo-inĩ kĩu. Athii aingĩ nĩ mekorire mũhatĩkano-inĩ mũnene wa ngari barabara-inĩ nene ya Thika thutha wa maabitha borithi kũhinga barabara ĩyo mwena wa Kĩhunguro Roiro kaunti-inĩ ya Kiambu. Athii amwe maugĩte megũthiĩga kĩharo-inĩ gĩa Kasarani kwĩrorera mbĩtĩka gatagatĩ ga Kenya na Zambia, kũrĩa na wangĩ maugĩte megũthiĩga mĩhang'o-inĩ yao ya oro mũthenya. Mwandĩkitwo Moses Gige ambĩte hema barabara-inĩ ĩyo ya Thika, reke tũnyitane nake nĩgetha atũtarĩrie makĩria. Geithĩka Ngige. Jeff Moga wa Waithĩra, niĩ ndĩ barabara-inĩ ya Thika Road ha mwena wa Kahawa Sukari, na ndĩna athii me haha, ũmwe aranjĩra gũthiĩ kwĩrorera mũbira wa Kenya Harambee Stars magĩthaka na Zambia Chipolopolo, no aranjĩra nĩ ahota kũremererwo nĩ ũndũ wa jamu ĩrĩa yatinda. Tanjĩra umire thaa cigana mũciĩ na thaa ici ndĩrona ũrĩa bara. Niĩ haha marĩtwa makwa nĩ James Kimani, ndĩ mũikari wa Akeno. Negwa mugite guthi kwirora mubira umuthi tondu ndikoretwo ngioneka no umuthi ne ngugite no nginya thi ndwirorere no ru kuringana uria jamu iria ikuo tuhanie ta twaremerwo gukinya kiwanja na turarigwo kaibara traffic ciraruta wira uriku tondu ndagika iria turite haha turoretio kindu ithana kindu kuma ria tukinyira hau uguo na tutire turauma guo na ngari riu andu ni mahoririe ngari riu nange me ngari iguru no kurora marerorera so no twende kuria thirikari rena mubango toyo na marabatara gukorwo makimenya atiriri ti andu othe mena shughuli ciao andu mena shughuli ciao so ne turaigua tuohekete muno tondu riu ri ona kiwanja ntura tuthie kinya tareke na muthio ngi haha wena ndona nginya ne umire ni uria gukihanire guku guguthia shughuli ri kuya ha mari twajitagwo kauni Kamau ni nyumite mwena wa Murang'a ni mana shughuli ciakwa ta Nairobi ndakinya haha ngorire jamu nyitanite ngari cingĩhire na rĩu nona turarigwo mahingire bara ti andũ othe makĩrĩ macambĩki a mũbira ithuĩ tũkĩrĩ na mĩhang'o itũ na rĩu nĩ mahingire rĩu na kũringana na ũrĩa ndĩrona shughuli ciakwa ndĩthiĩ na mbere no njokeire haha rĩu nĩ kũhingirwo na rĩu mathaa nĩ mathire na kũrĩa ngũthiaga nĩ ngwĩ obvious ona uga nĩ nginya taũni gũkora nĩ kũhingirwo rĩu no ngire mũthenya ũngĩ no ũrie borithi a traffic magagĩbangaga wega tondũ ti andũ othe maragĩthiĩ kwĩrorera mũbira ũyũ no tũrie thigari citũ cia traffic mũthenya hĩndĩ ĩrĩa maũndũ ta maya maumĩra mũkamenya magebangaga wega tondũ ti andũ othe me macambĩki a mũbira rĩu nĩ mũhingĩrĩirie andũ me shughuli ciao nĩ ũndũ wa mũbira rĩu niĩ tani no njokire ndiĩthiĩ na mbere nĩ ngatho mũno Jeff no tũgũthiĩ na mbere na gũkĩrora ũrĩa gũgũikara tondũ ngari cikĩrĩ nyingĩ mũno nĩ itirathiĩ itirathonga tũrakĩhoka mathaa-inĩ mangĩ nĩ gũkorwo ngari nĩ cikwambĩrĩria gũgĩthiĩ ĩndĩ kwa ihinda rĩrĩ ngũcokeria mwaro njĩtagwo Moses Ngige. Asante sana kaka Musa. Tugitigana na icio rĩrĩ kĩgomano gĩa thirikari cia matũra kĩratirihirwo muthenya wa iyo kaunti-inĩ ya Homa Bay, kaunti ya Murang'a nĩ ĩrĩa yumĩririe ta ĩmwe ya kaunti iria cihotorete harĩ gũtongoria ũheani-inĩ wa motungata kũrĩ mũingĩ na nginyagia mĩthingi ya waki wa mathibitarĩ na mathukuru ma natharĩ. Na gavana wa kaunti ĩyo Ndagĩtarĩ Irũngũ Kang'ata nĩ araheirwo kanya ga kwarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ ũhũthĩri wa mĩtambo ya kũgacĩrithia motungata kuona kaunti ya Murang'a
nĩ tacoketie makinya ma bata ũhũthĩri-inĩ wa mĩtambo ĩyo tore Joseph Wachira aratarĩria. Thutha wa gũtirihwo gwa kĩgomano gĩa thirikari cia matũũra kaunti-inĩ ya Homa Bay, kaunti ya Murang'a ĩthiĩte na mbere na gwĩkũranĩra gũkania ũtambarũkia wa mahinya kwĩ Wanjikũ matũũra-inĩ, hamwe na marĩa makinyi na marĩa ona gavana Ndagĩtarĩ Irũngũ Kang'ata araheirwo mweke kwarĩrĩria kĩgomano-inĩ gĩkĩ nĩ ũhũthĩri wa mĩtambo kwanjia o marĩhi-inĩ, mũigana wa ndawa mathibitarĩ-inĩ na ũrĩa irahũthĩka gatagatĩ ka mangĩ. The first innovation was in revenue collection, whether parking, market, quarrying, land, vet services. So that then means if you pay, we see this payment live data. Next slide is a single business permit and liquor. The third one, Your Excellency, is a land management system. Gũka nĩ marĩhi-inĩ na mĩtambo nĩ ũndũ ũrĩa gavana Kang'ata arauga ũtũmĩte ona igoti rĩa thirikari ya Murang'a rĩongerereke na maita merĩ kuma mirioni 500 akĩingĩra wathani-inĩ nginya makĩria ma ciringi birioni 1 o mwaka kwa ihinda rĩrĩ. Gwakwo werũ kwa natharĩ cia Murang'a, mathibitarĩ, bara cia rami mataũni-inĩ ma Murang'a, mũbango-inĩ wa Smart City, mũbango wa Kang'ata Care ũrĩa gũkinyirie rĩu ũrũgamĩrĩire kĩũrigiti bamĩrĩ cia kinya 40,000 iria itehotete arĩ nĩ hamwe na rĩrĩa ciakuĩrwo kũrĩa iheagwo ciringi 100,000, mũbango wa kwandĩkwo kwa andũ ethĩ na kũmahe kothi na ciringi 15,000 cia kwanjia wĩra kũrĩa andũ ethĩ anake na airĩtu makinya 5,200 rĩu magunĩkĩte gatagatĩ ka mangĩ no mamwe ma marĩa kaunti ĩno ĩrerahĩra. Tano taũni kũrĩ na thibitarĩ wa Matiba na nĩ gũkombora ũratũrĩtwo ũkomboretwo matukũ maingĩ mũno. No hĩndĩ Kang'ata arokire arathi aratwakĩra thibitarĩ iria ithuĩ enyewe tuthiaga na ina ndawa. Na natharĩ 700 nĩtwĩkĩte renovations tũgaciĩkĩra terazo tũgaciĩkĩra nginya roofing njega. Ũrĩmi-inĩ nakuo arĩmi a iria na maembe makĩheo thaĩrĩra na kanya ga kũgũra indo matuka-inĩ mahĩtũkie mũbango-inĩ wa Inua Mkulima. Ĩndĩ ona kũrĩ ũguo mamwe ma moritũ marĩa mekuo nĩ rĩmwe mĩtambo kũgũa, bara imwe cia matũũra gũthũka na ohoti guothe kwĩna maĩ ma kũnyua. Ĩtĩkĩra gũtũrorera tũbarabara tũtũ twa macinani-inĩ kũrĩa tũrĩka tondũ tũgĩthiĩ-rĩ nduthi icio ici spare parts cina goro, nduthi cina goro. Handũ-inĩ ha ceceni ya kwĩnawe Inoro FM kuma mũhuro wa kaunti ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira. Nduthi ya athuri a kĩama kĩa ma kaunti-inĩ ya Naikuru nĩ maumagarĩtie mũthĩgi wa ũtungata kũrĩ nduthi ya athuri a mwaki wa rari mwena wa Thubukia ya mũhuro nĩguo gũtheremia ũndũire wa rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ matũũra-inĩ macio, na nĩ igongona rĩrutĩtwo nĩ athuri acio kũgerera mbũri cia kĩama kũrĩa anake a rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ mathingatĩtwo makuhĩrĩrie mwaki wa athuri nĩguo makahotaga kũrũngwo mĩtugo. Robert Wamaina nĩ aratarĩria. Hũgũrũrũ-inĩ cia rũĩ rwa Igwa Mĩtĩ itũũra-inĩ rĩa Rari Thubukia ya mũhuro, mũcingo wa nyama ũgĩkunĩka maniũrũ ma mwĩhĩtũkĩri ĩndĩ rungu rwa mĩtĩ ĩno nĩho ndundu ya athuri ĩracokanĩrĩire mũthenya wa ira. Thai thathaia Ngai thai, thai thathaia Ngai thai, thai thathaia Ngai thai. Igongona-inĩ rĩa ũndũire wa rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ kũrĩa ndundu ya athuri a mwaki wa Rari Thubukia marĩkĩtie kwamũkĩra mũthĩgi wa gũtheremia ũndũire wa rũrĩrĩ mwena ũyũ arĩ mũthamaki ndundu-inĩ ya athuri a Gĩkũyũ nĩwe Thiong'o wa Gĩtaũ. Mũthĩgi nĩ kĩndũ kĩhe hinya mũno thĩinĩ wa rũrĩrĩ rwitũ rwa Ũgĩkũyũ. Mũthĩgi wa rathimwo ũkoragwo na hinya nĩ tondũ mũthĩgi ũcio athuri a itũũra rĩrĩ mangĩoya moko na igũrũ na mahoete na igũrũ mahoe Ngai witũ wa Kĩrĩnyaga gũtirĩ ũndũ matakamũhingĩria. Kana nĩ wega kana nĩ ũru kana nĩ mĩrimũ kana nĩ ng'aragu ciothe nĩ ciũkaga through wa mũthĩgi ũyũ. Ũyũ nĩguo mũthĩgi wa mũgwanja gĩcigo-inĩ mbunge gĩa Thubukia rĩu ũgĩtiga mĩaki yothe mũgwanja ya athuri ĩrũgamĩtie gũtabania magongona ma ũndũire agongonia rũrĩrĩ magĩtarĩria bata mũnene wa mũthĩgi ũyũ makĩria kũrĩ rũrĩrĩ gĩcigo-inĩ gĩa Thubukia yarĩ athuri Njoroge wa Mũciri kana Mwanjo
na ngamini wao Kimani wa Njuguna. Bata wa muthigi makiria ni gucokaniriria ruriri rwitu na gucakiriria bururi wothe ona andu ni cio thigigia kaundu muthigi urugame na andu mahoe bururi no tha ugiaga muthigi ra twinao niwe tumete uko kwina tha thiini wa bururi mwana witu ria munini ni atuika mundu mugima muthenya wa muthi muthigi ni ruri rwa gucokaniriria ni ruri rwa kugucia andu aria othe aria makinyete gutuika andu mangioka mwaki-ini maguciririo nigetha moke mwaki-ini nie tangamini ndina gikeno ni igongona rihumbitwo riri na ngoima kuria athuri kuria maumagaritio na kinyakia njohi ya kinduire kionekia ri gutigirira athuri aya ni mahunjia thayo na manyita ogeni anake a ruriri ndundu-ini ya athuri niguo kurungiririo na mitugo gikuyu-ini aya aria athuri ti Kabiro wa Njihia uria onetwo muthigi uyu na mwaura wa Nduati muthuri Mumbui wa mbari ya Marigo ngurani ya riu twina muthigi ona mundu urakoragwo akienda kwiriria guka arute ngoima ahe athuri no aronaga kuu ti kundu arathie no riu hena mutaratara na ngumo ni nginyu makinya macio turakinya na twakinyukia muthenya wa muthi ni magutugiria kia mwaki wa rari riu ni ngiuria anake aitu ona aria matwete ngoima cia ndegwa nitwanengorwo muthigi na riu kuma umuthi twitikitie ni mukugea na makinya meru ni mugutukuhiriria ukuhiriria athuri tuhote gukuria itura riri ritu ria rari athuri thai handu-ini ha ceceni hakuhi nawe Inoro FM kuma itura-ini ria Rari Kanyotu Subukia ya Kianda Sana kaunti-ini ya Naikuru ritwa riakwa ni Robert wa Maina kuma Naikuru tuthie Kirinyaga na arimi macani matanyihire 900 kuma githei-ini kia macani gia Kimunye kaunti-ini ya Kirinyaga ni mathomithitio njira ngurani cia kurima urimi wa kimerera uria utangithukia maria maturigiceirie niguo na mahote kugacirithia magetha mao. Githomo kiu kiheanitwo kugerera gikundi kia Rainforest Alliance unyitaniri-ini na ruhonge rwa kuramata thuguri ya macani bururi-ini KTDA na anyiti itemi angi na akiaria thukuru-ini wa muthingi wa Nyagithoci mwena wa Gicogo hindi ya gutiriha kwa mathomo macio murugamiriri wa gikundi kiu kia Rainforest Alliance Susan Kenywa augite arimi mangikirira mathomo macio ni mekuhota kuona umithio urimi-ini wao na oho metheme uhuthiri wa chemical thumu urimi-ini wa macani. Mathomo ma arimi marathoma ni uria mangihota kurima makiroraga mazingira mao na kindu kimwe tura mathomithia ni gutumira vifaa kana inputs iria itangithukia mazingira mao. Ni mathomete muno uhoro wa guthondeka organic inputs machine yao iria mangitumira guteithiriria kuoya na iguru urimi wao wa majani chai. Na arimi acio maugite ni magunikite na njira nene na githomo kiu o kuma urimi wa kimerera no menyereri wa maria maturigiceirie. Ta kitchen garden tuteithĩtie muno kindu kia mbere ni turaria nyeni njega nyeni itari na ndawa ni nyeni iria turarima itirekirwo fertilizer turekirwo manyua na tugakoragwo ni turabota sustain kira turaria o muthenya wina jiko is improved ni undu wa mirimo turagiaga ni undu wa ndogo ni matuthomithĩtie uboro wa koragwo na majikos matuteithia muno thiina wa mĩciĩ itu tugacoka tukathoma kubota kuvuthira mbeca as a family tira watuika kwina mbeca cia mutumia endie tunyeni twake endie marigo make mbeca icio ndangereta kiondo ni kimo kia muthuri riu tuthomete uboro wa gucokanĩria mbeca ta family makwa ni manjani ara mari matene makuru manjani astono matena kiro njega no tucenjie manjani acu wa pati no kuri ara makuru no bate kubata kironi ino ya riu nigetha na undu neo ni rabota gukura ina maciaro maingi kuko kithomo kiu ni gitutethetie tondu ningia ni tuthomete nginya uboro wa kuthondeka mborea thumu organic. Inoro ceceni hakuhi nawe Jeff Muga wa Waithira. Aikaria gicagi gia Kibira guku Nairobi ni macokanĩrĩire na kuruguria ngwatanĩro ya kumahotithia gwĩkũria na kuhitana na mbara cia kimuciĩ. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa ngwatanĩro ĩyo Elizabeth Wanjiku augĩte kwa ihinda iraya mbara cia kimuciĩ kwagararwo kwa ihoto cia ũmũndũ na mũno makĩria ihoto cia atumia nĩ gũkoretwo gũgĩcokia na thutha makinya ma kwarahũra riri wa gĩcagi kĩu na nĩ ikinya rĩtũgĩrĩtio nĩ anyiti itemi matiganĩte hamwe nao Silva Mwĩcũrĩ ũrĩa nĩ mũtari wa President Ruto maũndũ-inĩ megiĩ ihoto cia ũmũndũ. Small initiative tuko na welfare ambayo tunasaidiana mambo ya disaster huku Kibera unakuta saa zingine moto imetuvamia saa zingine kuna vifo saa zingine kuna
mambo na biashara. Tukaona tukikuja pamoja tutaweza kusaidiana kwa njia inayofaa. We are starting something and we can build a company on our own. All we need is support from the government. We are very, very concerned about issues of gender-based violence, particularly in informal settlements. We have noted there is a big increase in the number of people who are either being violent towards their spouses, and we are greatly concerned about this partner-based, gender-based violence. And we'd like to call upon Wananchi to please, if you know of anybody who is being affected through gender-based violence, be proactive and go and report, because a lot of people who are affected do not have the courage to go and report. But we'd like to call upon everybody to make their communities safe. In slum areas, people go through a lot of challenges, and we came together to put our minds together and our initiatives together to hold hands to move forward. Our core theme is let us work as a team and move forward. Inoro hwaine niudu wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Kamenya ndatoraga weroine kundu kwarerio ainene kisine kendo ni etane ndona ndiramyonire twamenyana weri mundu no akorere riko tinie negekuyo oigire kabisa. Atuire ndwireirwo satifungo ndukireirwo ngimira wira yuragio mara ya mumanamo angane makurekeria daima jini tigano maina wayangira ini tusemanirie akendeithia gukiria ngita netetie wamboira ndani nekegoya mborire mirongo kenda na kenda nguracirie nikiongoya mborire mirongo ndacirie ciari maturathime. Nyĩmbo nyingĩ mũno njĩtĩtio cia mũtigĩre John Demathew rĩu kwĩna kĩririkano kĩa mĩaka 6 kuma tũtigire yũri wa mĩtumba Mheshimiwa Kamau wa Gĩcomo ũndũ ũmwe na rũgũrũ wa KU nĩ amwarĩa makenete mũno nĩ kũigua rwĩmbo rũrũ nĩ kĩongo kũracĩria rwa John Demathew mĩaka 6 kuma atũtiga athiĩ na mbere kũhurũka ũhoro iratoire ngomaga ngari-inĩ bedroom ndirameonaga ciana ciakwa cigĩthiĩ cukuru cingeithagia morning ndani daima jini tigano kamande inifesta turonanire ngĩrĩa baransi ya mũgũnda ndatigĩtie kũrĩa gĩkono. Mũthenya ũmwe wa ũtũũro wakwa ndĩrĩinaga nginya ngakua ndakuonire ũgĩcabu andũ irio ũthoni wa kĩongo ithe wa karo ngĩgũcema nginya kĩendeti tũgacemania twaranganie nĩwanyendire ona ũkĩikĩra ũkĩnduta irima rĩa gĩkuũ. Nikiongoya mborire mirongo kenda na kenda nguracirie nikiongoya mborire mirongo ndaciria ciari maturathime. Nguyo nĩ tate Geithĩka mũno Meja Muturi Jaho wĩkũrĩa Lamu geithĩka mũno
no mũragitĩra bũrũri. Thengio. Nakĩo kĩrĩndĩ gĩkĩ kĩa Musa mwana ti therũ nĩ twaikania makĩigĩrĩra gĩcambi igũrũ ũrĩa wĩhũrithĩtie ithukĩ Bahati no Mwai wa Mandera akĩnjĩra mũreretwo hamwe na mũkũrĩtio mwĩ kanitha-inĩ ndigane nao no meheme kabisa. Ndokanogete nĩ ũheaga polisi nĩ ũndũ wa wĩra na hĩndĩ ĩrĩa niĩ ndĩna pureco kanjiũrĩria wenda igathira na tukĩrĩrwo na ithe wa Nyawĩro kanjĩra rũme nĩ marangagia tondũ nĩ ũĩ kũu rũhĩa-inĩ mĩbi nĩ kuo indo ciumaga. Nĩkĩo nguoya mbũrire mĩrongo kenda na kenda ngũracĩrie nĩkĩo nguoya mbũrire mĩrongo ndacĩria ciarĩ matũrathime. Ndemathi umĩte kũrĩa Gatanga na nĩ ndĩrona grupu ya Gatanga meyumĩrĩtie kwa ũingĩ mũno. Petra Jerry, Koroma Youth Leader Sylvia Makifi, George Josto, Moirore Wilberforce, Muwi Assets, Jeroge Kaimenyi Mechanic Thika Wahome wa Gatanga, It's Kama Muritu wa Wajiro Godho Samuel, I&N Rogoro wake yu Abogo Jen Gakenia Hawero Officer, John Meshoke Shage 3 Gates Kirure wa Matuda, Bogu wa Judhu Mechanic Kemanike Majuru Mr. Horus Kenya, Sami Breakdown and Kosama we Gataga, Mwalimu Biden Maina, Mwagi DMK China Importer, o importer gake Mwagi Gwanania na Wamboi wa Mwagi. Nduati wa Donyo Sabuk JM Gataga Finest, Odoma na Rufus Bull wa TC ni amware ndirona goko gogo yoine ya Gataga. Gogo yo githina mbere na gutata wainina wa Karemeri newe timekeeper wito muthenya wa mothe na akekuria watu Raverazin Logonoti newe uri na dahi goririkania *272 *1 hash urumirira mutaratara wana wa hinya ukoro we mundu ogutura besha ciare mbesha maisha ndenda guthaka nyimbo ithatu cia kuririkana John Damatthew miaka 6 kuma jaba ya tutiga. We na mundu gwitwo muturi wa Jeho riu timeja riu ni Lieutenant Kano muturi wa Jeho Lieutenant Kano niwe commanding officer wa 5th Battalion Kenya Rifles. Pole sana dekera muturi wa Jeho nego gwita meja dikoririkanaga we Lieutenant Kano. Yatanya monare undigodhoire nare gogorana dariete kiane gwakore ina motikaro ainyuere muriako no moigithania tawake musona gotweka ari nyai na motikana tumia rere moneto rigikoyo negatha igakeri ni nyongo igere ciaragi no turathaka mubira gutirerera Fugeria Gate 0-0 Kenya na Zambia. Ikanaga nireko ikiandari mane na kweriria bende tigerete murimo wa ironda cianda ayo kinjira ni wendete muno andu ena thayo kaingo mane muragiriria igere kaisio kaithania ina motikaro inyuere muriako no moiguithania tawake musona gotwika ari nyai na motikane atumia rere moneto ni gikuyu nigetha igakeri ni nyongo igere ciaragi Ngiwe nogo asajirie Mwana masirire ni wanyitire na ukirumia
ngĩambĩrĩria kwambatia mũrero na gwetha tũiganane no ndomenyire ngingo ndari ndĩrũaga mũtwe Gandai na mũtikaroe inyuerĩ mũrĩako na maiguithanie tũgake mũceo na gũtuĩka arĩ nyai na mũtikane atumia rĩrĩ monetwo nĩ Gĩkũyũ nĩgetha igakerĩ nĩ nyũngũ igĩrĩ cia ati Betty wa Kirinyaga ũroiga atĩa ngurubu-inĩ nĩ ndona ũrĩa wandĩka na Gĩkũyũ Betty wa Kirinyaga Gogoyo naona vile umeandika hapa ati ithuĩ twetĩkĩrire na tũkiuga atĩa we Betty we kanuma mũno na gwĩtĩio kanjĩra ngare na kũnyuma mwaka kũhingũrĩra karara ngari-inĩ na kũnjigagĩrĩra igenya tĩni ndombanire Geithaniai na mũtikaroe inyuerĩ mũrĩako na maiguithanie tũgake mũceo na gũtuĩka arĩ nyai na mũtikane atumia rĩrĩ monetwo nĩ Gĩkũyũ Charles Gĩkuga Kariuki geithania Nana Sirironi ona Robert wa Maina geithania Rare Njoro na Ikuru Gagwĩte Makayo na mutino ina ndena ciandĩaga itukaine na maithari Nathi kwa macengaru gagĩrwo na ngarũmio takana ngahingũrĩrwo na gĩkoma ngathutherwo mũno Geithaniai na mũtikaroe inyuerĩ mũrĩako na maiguithanie tũgake mũceo na gũtuĩka arĩ nyai na mũtikane atumia rĩrĩ monetwo nĩ Gĩkũyũ nĩgetha igakerĩ nĩ nyũngũ igĩrĩ cia rogi Thengio mũno Kariuki wa Kĩirũ na ndũrĩka kwandĩka kaũndũ nĩ hĩndĩ ndona wandĩka Gogoyo Rware Kariuki wa Kĩirũ arauga kabisa Choma wanyigatĩra mũciĩ na nĩngwenda kwĩra Tanga wa Gas baba nĩ ekũhona Tanga wa Gas muthene kwigwaga ndirona no aramutindika muno ekũrĩa thibitarĩ ya Avenue Hospital Thika Ngai hamwe nake muno kanyoyo mũnengere ete makamenya kanyoinĩ karĩruo agĩkarĩrĩra gĩcinga mũneke mũcine guoko rũcio rũngĩ nĩ akamenya mokinĩ ũrĩruo Geithaniai na mũtikaroe inyuerĩ mũrĩako na maiguithanie tũgake mũceo na gũtuĩka arĩ nyai na mũtikane atumia rĩrĩ monetwo nĩ Gĩkũyũ nĩgetha igakerĩ nĩ nyũngũ igĩrĩ cia rogi hau ndirĩ na ũira mũno atĩ atumia erĩ nĩ nyũngũ igĩrĩ cia rogi wĩra ũcio ndirĩ naguo mũno hau no thomithirio nĩ mũndũ ũngĩkorwo na ũira ũcio Brigadier Kimani thengio ũranjĩra rĩu nĩ wene yaku ya Brigadier Kimani asante sana Ndĩrenda wĩingĩre thĩinĩ wa Play Store kana App Store download Wigo ũkorwo ũgĩkenerera motungata ma Wigo ona ningĩ no ũtũme rĩtwa Wigo kũrĩ namba 20425 ũkorwo ũgĩkuona camba na ũkenerere motungata mothe ma Wigo rwĩmbo rũrĩa rwacoka no rwa Demethiũ rwĩtagwo hoya wendo na he kaũndũ ingĩenda kuga hĩndĩ ĩrĩa kũrĩ na kĩririkano kĩa aini arĩa matũtigire rekagai family ĩgakorwo ĩ kĩndũ ĩgũkĩona family ĩrĩa atigire ĩgakorwo nĩ kũgunĩka makĩria hĩndĩ ĩrĩa kũrĩ na magongona ma kũririkana aini aya matũtigire kana artist o wothe please rekei family ĩgakorwo he kĩndũ ĩkuona harĩ gũteithĩka ĩgũteithĩka hĩndĩ ĩrĩa kũrĩ na kĩririkano kĩa mũthemba o wothe rĩu nĩ ihoya rĩakwa rĩu nĩ tũcemania nyumba ũrĩa wendaga nĩ njũĩ arĩ na hinya kuga Johnny I love you ona kana gũtarĩria ũrĩa ũiguaga ngoro worona ndũngĩhoteka njũria njĩra niĩ ngwĩrĩre ũngĩenda kuona ciũba thiũga cienje maiga-inĩ
Ungenda kumenya Ngai thio thome kĩrĩkanĩro. Ungenda kumenya sino thio kaice kĩrĩma-inĩ. Ũngĩbatara nĩ wendo ya niĩ nĩngũkũhe. Nguguyo nĩ tate. Mundu wothe mũgĩndari ndarĩ mĩhere horo. Ndariri nĩ cinyonagia harĩ ũndũ ũrakũrĩa ngoro. No mahinda ngũheaga wĩruge na wĩihũre. No mũndũ ũracaria njĩra oragia nĩrĩ kwakerirwo. Kabisa. Ungĩenda kuona ciova thiĩ ũgacienje mahiga-inĩ. Ungĩenda kũmenya Ngai thiĩ ũthome kĩrĩkanĩro. Ungĩenda kũmenya sino thiĩ ũkaice kĩrĩma-inĩ. Ũngĩbatara nĩ wendo ya niĩ nĩngũkũhe. Nguguyo nĩ tate. Harĩa hothe niĩ nyinaga nĩnyonaga nĩũkaga. Mũroraga gĩthũngũtha wĩ gatagatĩ ka andũ. Na ngamenya nyĩmbo ciakwa irakũingĩra ta cindano. Ndahurũka ũngeithagio kanjĩra Ngai andathime. Ungĩenda kuona ciova thiĩ ũgacienje mahiga-inĩ. Ungĩenda kũmenya Ngai thiĩ ũthome kĩrĩkanĩro. Ungĩenda kũmenya sino thiĩ ũkaice kĩrĩma-inĩ. Ũngĩbatara nĩ wendo ya niĩ nĩngũkũhe. Kabisa. Koro wenda nĩ ũrĩagio we ũngeinirie ndatene. Koro wenda nĩ ũtonga rĩu ũngĩrĩ milionea. Koro wenda nĩ ũkũragio ngĩimirie mĩthuka tene. No ndũrarĩa gũkũrio kangũhe mũgũnda ngoro. Ungĩenda kuona ciova thiĩ ũgacienje mahiga-inĩ. Ungĩenda kũmenya Ngai thiĩ ũthome kĩrĩkanĩro. Ungĩenda kũmenya sino thiĩ ũkaice kĩrĩma-inĩ. Ũngĩbatara nĩ wendo ya niĩ timu ya Kenya nĩ yafunga bao ĩmwe. Rĩu mũbira nĩ Kenya 1 Zambia 0. 2.5 million icianjia kũharĩrio. Iria turereire anake aya Harambee Stars nĩ mafunga thaici. Kenya 1 Zambia 0. Uwanja mzima umejaa vigelegele, shangwe kwa timu ya Kenya. Ihinda nĩrĩ kinyu rĩa kũtige gũthumbũka. Nĩnjũĩ wĩtigagĩra ndigagũtue mũmaraya. No harĩa hothe nguonaga ndionaga ũrĩ na muongoyo. Ungĩenda kũmenya njĩra gera harĩ niĩ ũmĩmenye. Kenya hoye. Ungĩenda kuona ciova thiĩ ũgacienje mahiga-inĩ. Ungĩenda kũmenya Ngai thiĩ ũthome kĩrĩkanĩro. Ungĩenda kũmenya sino thiĩ ũkaice kĩrĩma-inĩ. Ũngĩbatara nĩ wendo ya niĩ nĩngũkũhe. Mũndũ ũrĩa wĩna ndahi, mũndũ witũ gwĩtwo Kuria wa harĩa Travelers in Longonot mena wa Tabe marauga nĩ kabisa. Ũhoro ũcio nĩ wa makenia mũno. Kenya 1 Zambia 0. Ciringi nĩ harĩrio 2.5M wa mũthaki. Aratakwa ndĩmũkenu mũno nĩ kũgĩa na ihinda rĩa gũikarania na inyuĩ. Twĩrĩgaine mĩeri ĩigana ũna mĩthiru ĩkana atĩa.
Nĩ ihinda iraya mũno. Taririkana no rĩu mũthenya ũngĩ tũrarĩ na maũndũ maingĩ. Nyũmba yakwa kwanja kwĩ hĩndĩ ĩihũrĩte maĩ. Nĩ ũhoro wa ma. We kwanja wagwire gwa sister yaku. Brian nake okire na materesi na gĩtanda kĩngĩ. Kevo okire na swimming costume atĩ hĩndĩ ĩyo ĩngĩ tũkaiga pool party metha-inĩ. Kevo ndakoragwo sawa. Na kwa mathahen tamenyũkire na gĩbũyũ kĩgima gĩa cai. Rĩkoretwo rĩrĩ ihinda rĩa mwanya, mĩtino, gĩkeno, nĩcio cionanagia ũrata wa ma. Hihi we wĩ mũrata wa mũthemba ũrĩkũ? Britam akoretwo arĩ mũrata wa gĩtaro kĩa Afrika. Nĩ mĩaka 60 ya gũkũrũmbũiya, gĩkeno, ona kwĩhokana. Britam, Africa's friend for 60 years. Mashabiki, hii weekendi Old Trafford ni kumoto. Game ni bigi, Manchester United versus Arsenal. Kwako timu gani kali? Gunners wataweza kuwa cut down Red Devils to size ama watabaki tu kuwa next season FC? Hii sio game ya kuwatch tu, ni game ya kujijenga. Wekelea beti yako, kamata 100,000 Kenya shillings kila wiki plus daily cash prizes. Jijenge na EPL on shabiki.com. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB. License number BK 0001080. Shesheni hakuelewa kabisa. Gugoyo netate. Angekora he mũndũ mũhũre kĩrĩio weekend ĩno. Kayo akang'etho gũkana ndeto irĩkũ. He mũndũ mũhũre kĩrĩio weekend ĩno. Na nĩguo makũrare na heho. Coke ũhũrwo kĩrĩios. Niĩ maĩnjoire arabu Harambee Stars yashinda. Ndaigua wega. No kũgũra mzinga. Kabisa. Andũ arĩa mahũraga arĩa angĩ kĩrĩio kĩa wendo makoragwo magĩciria atĩa, makoragwo metereire mũndũ ũcio ũngĩ aigua atĩa. Igĩrĩra kahotera ũrĩ ũndũ rĩruo turaga ngoro thĩinĩ wa thakame inyitanĩte igĩteithũkanio tamenya nguruka twararara nawe tuma twanatuĩkania tũrorete gwitũ gĩtu mwendwa we no nĩ wahũra kĩrĩio kĩa wendo athiĩ tu mwendwa we no nĩ wahũra kĩrĩio kĩa wendo. Thengio mũno Cui wa Gĩthũrai. Gĩthũrai maroiga atĩa Cui? Gĩthũrai nĩ kũhũrana gwa kĩrĩio. Nĩkũrĩ ũgateithio nĩ Rũthario Yuna hĩndĩ ĩrĩa ũkaigua ndaũra hũti kwanyu tondũ mbete yakwa na mbica ĩrĩa twahũrĩirwo rũĩ-inĩ ũkane gĩtu mwendwa we no nĩ wahũra kĩrĩio kĩa we
Yori wa Metuba. Mundu angikuhura kirio kia wendo tigana nake we wiyethere wigo umagare nayo. Wigo nĩ njĩra njega thũrime na njihokeku ya ũkuui na ĩna matereba marĩ na wĩigĩrĩrĩki. Ũndũ mwega nĩ atĩ customers nĩ maraheo cashback mathiĩ thabarĩ ciao na Wigo. Akũhũra kĩrĩo kĩa wendo ĩtia Wigo. Download Wigo kuma Play Store kana App Store kana ũtũme rĩtwa Wigo kũrĩ 20425 onawe ũkuo na ũcamba na ũkenerere maũndũ. Wigo, let's go. Tũrĩmbo tũraingĩra wega. Eno nĩ request ya Yori wa Metuba. Ũmũthĩ aramienderia kũrĩa Nyandarua. Eke tũthare mahinda mathani mbeca kwĩrĩtia bana gũtirĩ tũro witũ nawe ĩhokeku na ũma indo-inĩ ndũtũragia tũthare mahinda makũra matinaga rwĩmbo yondo inya wa mũndũ ũragĩra kũingĩ irengo-inĩ atandegwa ndũi bũrũri wothe wona wega nĩ tũtigane mũndũ athiũrĩ oi ikona batangararanie nawe niwe mũico yakorwo niwe ndũĩ mũiga atĩ nĩngwendete ikeno nacio ndigũthimagĩra na ndũraiganĩra batwarane mũndũ weteire mĩitũ ya kwao andũ a gũtũra ngũrũmagĩrĩra na ndũranyenda kabisa yondo inya wa mũndũ ũragĩra kũingĩ irengo-inĩ atandegwa ndũi bũrũri wothe wona wega nĩ tũtigane mũndũ athiũrĩ oi kuona batangararanie nawe niwe mũico etagwo Julius Irongo niwe mũico na ndikoro rwĩmbo rũngĩ gũkũ tiga rũrũ rwa Julius Irongo rwĩtagwo niwe mũico rwendetwo mũno nĩ Dr. James Karaja Nyoro wa Kiambu. Yondo inya wa mũndũ ũragĩra kũingĩ irengo-inĩ atandegwa ndũi bũrũri wothe na wona wega nĩ tũtigane mũndũ athiũrĩ oi ikona batangararanie nawe niwe mũico nguo yo nĩ tate maica mararĩ na cama mũno tũrĩ amwe tondũ tũmaga akiri cioke igũrũ na wendo igũkwĩhoka na ngaiciria thĩ atĩ nĩngwendete ngatĩkia nawe gũtirĩ mũndũ mwĩhokeku thĩ yondo inya wa mũndũ ũragĩra kũingĩ irengo-inĩ atandegwa ndũi bũrũri wothe na wona wega nĩ tũtigane mũndũ athiũrĩ oi kuona batangararanie nawe niwe mũico natamenya wa ĩyo yuma kuĩ kũingĩra Kenya yuma kuĩ gũbunga mbaũ ya kerĩ yatigia hanini mũno hanyeni na mari gwĩbunge mbaũ ya kerĩ marathakana bũrũri wa Zambia Chipolo Polo ũkinyeria rĩu Zambia hũrĩtwo aigĩtuĩka mũtangathi wa mũbira Sunday ũmũthĩ nĩ yathakara nĩ yagĩra mũno wapi wagerire gũkũ mũbira na ngogo yo ndono njamba cia bũrũri ikĩrũgama naya nĩ airũ amwe nĩ maira kũngĩra amwe haha nĩ kwagĩrire mũno gũkũ Maina wa Mũgeka kũrĩa itũra rĩa Kamuru kwerwo atĩa mũkopoa
eherera kigio minoga ya gutindo kuete mirigo meige na mirito ukiuma gwika shopping yaku yori ndironiro kuaga mirigo meige unogage gutitikania oya kanya gaka ugure kiria githo rafatara kugerera citizenduka.com kana download app ya view sasa ushagure Citizen Duka utakurihio ona ndururu wetia mituba kuma Nairobi yori ukareherwo rimuru shagure irio rafatara no shirihire na Citizen Duka mekurehera ginya hau uri murango-ini na thogora wa shiringi 200 peke yake agikorwo we matora-ini magoko Nairobi guko gwa Citizen Duka delivery uratangikirwo narua na metoke na direnda ngogoyo itate na utoge ukorwo wi mundu wina mbeca Harambee Stars makenegero 2.5 million ona we ukorwo hena mbeca cikuingira thini wa thimo yaku kuma kuria kware mbeca maisha twikaga atia ni undu muhuthu muno uhihinyaga *272*1# urumirire mutaratara ucio wothe ukorwo wi mundu uratura mbeca thaa 11 itigetie ndagika 11 good evening no turaiteka mathaa uramenyithio ni Inoro FM thiĩ na mbere kwamũkĩra mohoro maitũ oro ithaa rĩa handa nĩguo tũkũmenyithia marĩa meyumĩrĩtie gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri. Inoro FM nĩkuo mũciĩ wa mohoro mathuthurie wega mena wũigĩrĩrĩki na makinyanĩru. Inoro FM. Inokania arangera nya araigwa goya to inokania ire undu maniendera mwerire eonaga tongone moya wakwa eni amunyo eni endiaragia nongi eni amunyo eni endiaragia nongi mere dokaiga nyaviti twara nagana bea ndire nyagu na kewangale timbea talando isione nyamo cia githaka wangari ndio ndonde mwerete ire kenjo ne terio yo etekie ero maitu wanyiko to tiaretie ero maitu wanyiko to tiaretie merito tige gusoganira kotona gameri nengwendete ewe newe irio ciakwa cia ngoro etwe nawe ndio ndongenyendaga etwe nawe ndio ndongenyendaga mubira utigitie dakika nini muno uthire wa Kenya na Zambia. Kenya ibere bao imwe gwa kibogo ndera mbonire mwena kaboi ndera menyire wakwa ni waijugo mukava yanyona gakwaisere tondu nyanyendaga ngimurega ebaga cia kendikeota ena wendo cio wake matingia ena wendo cio wake matingia mere mundu ndirona etagwo Tayo Weche kwa Gatanga tajira mutamukaga atirĩtwa rĩrĩ Tayo Weche Gatanga gogo fraternity Tayo Weche no tire isio cia boi ore mbicaya kwa tena wangale wajera kere ingenda hare wangale timuthaka kuriwe eningeti muthomu gogokera eho nonge ndigandingaria nake eho nonge ndigandingaria nake mere Macio mathire na wiganire okenero kenaga na sangamuke ambare kisi ngore orere wamadandire de gonongi eona ngirura ya nandege emerindi ngeliganero neve emerindi ngeliganero neve bire heno gwati wakora wahituka hakwi tufungwa Ngai ni ateithio gwati ucio wehera mubira utigetie hanini uthire eke macio mathire na wiganire okenero kenaga na sangamuke ambore kisi ngore orere wamathandire ngonongi
ona ingĩthirũra na ndege Emeri ndingĩriganĩrwo nĩwe Emeri ndingĩriganĩrwo nĩwe Ucio nĩ Karaja David rwĩmbo rũthaka mũno ndingĩriganĩrwo nĩwe mũciĩ ũyũ nĩwo tũgĩnotana Inooro FM ĩratatana tũgatonga na Rebesha Maisha tũgĩkenagĩrĩra mũbira wa Kenya na Zambia Wangarĩ njirũndage mũrĩwe Ningĩti mũthomu gũgũkĩra Ĩho ngĩtigandigaria nake Ĩho ngĩtigandigaria nake Ewaigua mwendwa nowe tu Mundu gĩtwaine na Karemeri arĩ kũrĩa Ng'aru Kinamba Laikipia County nĩwe timekeeper witũ mũthenya wa ũmũthĩ thaa 11 tigetie ndagĩka 6 ndagĩka nini mũno nĩcio itigarĩte frigi ya mũthia ĩhuhwo gũtiria mũbira wa Kenya na Zambia tũgĩkagia maitho reke tũmũnjuge ĩnĩ mainũke marĩ unjuge Kayo akĩongo no karakara mwanake na wamũringĩire nĩgetha mwendane wendo ũrĩa warĩ naguo kaĩ wathire kũ rĩrĩa wamũringagĩra nĩgetha mwendane mũbira nĩ wathira Kenya nĩ yacida rĩu nĩ twaingĩra quarter finals 1-0 2.5 million nĩcio marereirwo itikarara icio itiraraga Ketha kĩrĩa wandire tiga kũinainia kĩongo ũguo nĩguo ndaiguaga hĩndĩ ĩrĩa waningagĩra twendaga nĩguo wĩgunega kumĩga gĩtoga kena torĩa wakenaga rĩrĩa mwendanaga Munjuga we Kenya nĩ yaunjuga Zambia tũkenete atĩa gũkũ Nĩwonirio nĩ munjuga kũringanagĩra Kĩgũrĩ mũtego-inĩ ndagĩũke agĩgũtegũre Cukua haki yako ũcio nĩguo mũcara wakenaga mũno hĩndĩ ĩrĩa waningagĩra Njoroge wa Gĩthĩnji amenye ndĩrotha TV-inĩ ndũgacere na munjuga Ketiga kũmũkana waigua tĩyunĩ rĩaku nĩwanyitwo nĩ mũtego tiga kũinainia kĩongo Kayo tamenyaga mũrĩo nĩ wĩrĩagĩrwo naguo ũninene nĩ ũritũ na thutha nĩ ũgũthebea Congratulations kuri timu ya Kenya timekeeper witwaine na wa Karemeri Kamau wa Karugora gũtũthakĩre Zambia reke tũrĩmwo ithaa rĩrĩ rĩngĩ Nĩ akwĩnjĩra na ndĩrĩgorwe mwanake tiga kũnogia thuyo kĩmatwaraga ndundu Nĩndendaga kũmũikia nawe ũkĩmũringĩra ketha kĩrĩa wahandire tiga gũthithina Congratulations Harambee Stars nĩguonete nĩ kuoya nĩkĩo mũigua ndaheana ithaa igima rĩa nyĩmbo cia bũrũri nĩtuonagio maũndũ mamwe ithuĩ amemerekia Nĩwonirio nĩ munjuga kũringanagĩra Kĩgũrĩ mũtego-inĩ ndagĩũke agĩgũtegũre Cukua haki yako ũcio nĩguo mũcara wakenaga mũno hĩndĩ ĩrĩa waningagĩra mwena Alex wa Jamii mwakenaga mũno ingĩokire Kĩrĩnyaga mũgũkena mũno Wathukirie wendo witũ na mwarĩ wa Kanegene Ningĩ nake karĩa mbũri akeni na mbũri ciakwa Na njoi atũire nyuaga njega ya ũkĩmũtheri Akenjetaga mũthoniwa na mũirĩtu ndikona Akenjetaga mũthoniwa na mũirĩtu ndikona Etago Yoga Master ũkĩmũtheri Aginya ndĩmĩethe hwainĩ
watu wote 0 kwirerwo ni kone na wakaremeri 0 kwirerwo ni kone na wakaremeri muturata guku bururi-ini tamo mawe mwegwa kifogo kaineria guthiaga na mbere kiharo-ini gia Kasarani guku mucii wa Nairobi na mbere kiharo-ini gia Kasarani guku mucii wa Nairobi na bao ya Kenya igerio ni muthaki nguthi Ryan Ogam thutha wa kwamukira mukwanjo kuma kuri muthaki Boniface Muchiri na Harambee Stars iri na pointi 10 gikundi-ini kia mbere kana group A. Second of the tournament, but the first of the game, and Kenya now poised to stay in Nairobi. Ryan Ogam scores for a second consecutive match, and the stadium comes Onyango into the path of Ryan Wesley Ogam, steered it beyond Charles Kalumba and the Zambian goal with precision once again. Kalumba and the Zambian goal with precision once again. He has scored 2 exceptional goals in this tournament, and they've both been sent home with precision. Ogam on the turn, past Nsiku, beyond Kalumba. Kenya lead 1-0. Arĩmi a macani matanyihĩire 900 kuma gĩthĩ-inĩ ra gĩkundi kĩa Rinyua hota organic input ma kumenya ũhoro nyeni itarĩ na ndawa nĩ ũndũ wa mĩrimũ na mbeca cia mũtumia. Omete ũgũrũ ati no macokanĩrĩire na kũrugũria ngwatanĩro ya kũmahotithia gwĩkũria oro ũndũ ũmwe na kũhĩtana na mbara cia kĩmũciĩ. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa gĩkundi kĩu Elizabeth Wanjikũ augĩte kwa ihinda iraya mbara cia kĩmũciĩ, kwagararwo kwa ihoto cia ũmũndũ na mũno makĩria ihoto cia atumia nĩ gũkoretwo gwĩcokia na thutha makinya ma kwarahũra riri wa gĩcagi kĩu, na nĩ ikinya rĩtũgĩrĩtio nĩ anyiti itemi matiganĩte hamwe nao Silva Muchuri ũrĩa nĩ mũtari wa President William Ruto maũndũ-inĩ megiĩ ihoto cia ũmũndũ. Small initiative, tuko na welfare ambayo tunasaidiana. Mambo ya disaster huku Kibera unakuta saa zingine moto imetuvamia, saa zingine kuna vifo, saa zingine kuna mambo na biashara. Tukaona tukikuja pamoja tutaweza kusaidiana kwa njia inayofaa. We are starting something and we can build a company on our own. All we need is support from the government. We are very, very concerned about issues of gender-based violence, particularly in informal settlements. We have noted there is a big increase in the number of people who are either being violent towards their spouses, and we are greatly concerned about this partner-based gender-based violence. And we'd like to call upon wananchi to please, if you know of anybody who is being affected through gender-based violence, be proactive and go and report, because a lot of people who are affected do not have the courage to go and report. But we'd like to call upon everybody to make their communities safe. In slum areas, people go through a lot of challenges, and we came together to put our minds together and our initiatives together to hold hands to move forward. Our core theme is let us work as a team and move forward. Kana macio no matamoni kwa mukira mangiona cia handa thinacera cia hwaine ino ni ceceni hakuhi na Inoro FM. Jetagwo Jeff Moga wa Waithira. Inoro hwaine ni undu wa mohoro maya na mangi maingi o hindi ria marahanika. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200.
nyingi ciondekete na no bani mwari uyu riria tukwaria ndarera ngoro no nyende gutura thi no indi na magego no nyende gutura thi no indi na magego ndireo na irero kongo tuthiete roiro kia muthe witu angunyete tukone muka kathano matiganite ta miaka itatu makioyana na mujeci reke turimwo makioyana na mujeci reke turimwo kabisa. mwari wanja kimagepa githie koleji akeyo skuru fisi haria tirumu kimukala kigireka gikimumenya raiya kiuga nenda mubai reke turimwo raiya kiuga nenda mubai reke turimwo kwitone nyina wa Mwangi na ni athoni aitu akenjita ndimuteithie kumuthamithia muthuri akirwa gwake kwina githaria okire arorete taithi reke turimwo okire arorete taithi reke turimwo ya mokawe na ino kovitino keratie gukua baibo mariganero makoigahitie no thomie kwenda kurimwo makoigahitie no thomie kwenda kurimwo ukigatwo ni mohiki ndukahanyuke niendanetirwo magambo ikoithio ndoi jitirwo gutini njoki rwaicerota Kigwa moiga mundu ni uyu reke turimwo Kigwa moiga mundu ni uyu reke turimwo Utire nguyere orome eyetanyama Tirengo kweko bagai ethiete ogani Iria kumulira thimu tharera ngoro Kiore tire mamwire ne kogotha gutho Kiore tire mamwire ne kogotha gutho Ndirakinyireirwo kuona nguage kahio Niguo maruta mburera ikagĩa na rume Ingĩtũria heho mwĩrĩ na ndikĩiyaga Ona itahonetie ndudio ndio mundurume Ona itahonetie ndudio ndio mundurume Kabisa. Isiondiga nyosia wainga jigagirero Igetiga kiondo nyumba ikoe nyamikwa Ona igaga riene riega tukehiririe Fiohumbe mukaguo wega nĩũkũiganĩra Fiohumbe mukaguo wega nĩũkũiganĩra Kabisa. Icio nĩ igenyo cia waing'a njigagĩrĩrwo Igetiga kiondo nyumba ikoe nyamikwa Ona igaga riene riega ndũkerirĩrie Fiohumbe mukaguo wega nĩũkũiganĩra Fiohumbe mukaguo wega nĩũkũiganĩra Na nĩguo atĩ ndangĩtiga kĩondo nyũmba akoe nyamĩkwa niĩ na Kamau akarugona ithuĩ tamenya ũguo nĩ kuga atĩa ndangĩtiga kĩondo nyũmba athiĩ agethe nyamĩkwa ũguo nĩguo timu ya Zambia ĩrathiĩ ĩkĩinaga reke tũrĩmwo twathiĩ Kenya 1-0 Thengio mũno mheshimiwa Ngaroiya Tigoni 1 Thengio mheshimiwa Mũigo wa Keno na mheshimiwa Wanyũto wa Komothai Ngaroiya MCA Gesha Tigoni 1
Mheshimiwa Ruthi wa Githega agaithikire ho ingetiga kiondo nyumba ngethe nyamiko kaune kega nena rugiro roka rwake arutara nĩ mwĩcukaga igĩrĩ igerera ciringi yaku kũrĩa kwa Mpesa Maisha star 272 star 1 hash umirira mũtaratara ũkorwo ũgĩtura mbeca ciringi 10,000 50,000 200,000 ona kĩmanjĩka kĩa 1.5 million Jumamothi ciothe cia Mpesa Maisha. BCLB license yayo nĩ namba 199 na mũthako ũyũ tumwagĩrĩru kũrĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Kidereku agie gũcokia down memory lane. Aigato mwe, iko berega, uigana nia waitoka na
igatumwe ikoberega uiganania waitoga na theni kabisa. Oiga hau obere jo kune baba yako na wenekera ndenyo twekamo koma ikwaria ndoito itiroaga ciana cito ithome o digital kamwenekerirwo kajageira ndeminacio ciugo nene mucie kario kiko thima muthimure okivito gikene kigacwa marimo aigatumwe ikoberega muiganania waitoga na theni marimo aigatumwe ikoberega muiganania waitoga na theni neguo ekiarotana nä kå rekereria tå rarekereria amutå ithainä rä a må ico rä a gå tatia ngogoyo njokeria gatho timekeeper witå wainaina wa karemeri 1 kuma ng'aru akenamba kå rä a mwena wa Laikipia timekeeper nä kugä te å geithä rio andå ĩni timekeeper kwanja kugite o tena muno Harambee Stars nego shida timekeeper ne kugite ageithirio gicoke CEO kuma Sipili na Wachira Shamua mugithike muno gicoke CEO kuma Sipili na Wachira Shamua Simon Warugogo Mukurino na Titus Thairo mugeithike muno Madam Jacqueline kuma Nyahururu urauga ne tate gutata goge wa Nyahururu ona weroga ne giakum na Gomi CEO Laikipia County tuned odomwe na gicoke ona ke wakuma kuria Laikipia County nyothe no mwagithio ni timekeeper witå wa muthe wainaina wa karemeri 1 kuma kuria Kenaba County ya Laikipia thaa 11 etugitia ndagika 19 no turaiteka mathaa uramenyithio ni Inoro FM thie na mbere kwa mukiro memerekia witu mukinyaniru muthenya wi wothe mathaa 24 uri guku bururi-ini na nja wa bururi. Inoro FM ni ceceni hakuhi nawe, ceceni hakuhi nawe. Kai magiuka na mutu mutheri eni nigetha mucie waku ukoro na uikare uri nice thiri ni mutu wa Nice Extra Premium ona matingia kirehe kamucere ona gute naguo wa Bishori kuma Nice Rice Millers mwea we mugori wakinya nduka etia mutu wa Nice Extra Premium ngima ya mutu wa Nice Extra Premium ne beaga na ibenya iri shama na ne kuheaga nutrients na cio sabati cia Nice Extra ngano citiomaga ona singirara ne hotho na ciesama mutu tiongi ni Nice Extra Premium. Mom, hii ugali ni tamu na ni kweli. Siri ni nice. Ji nice na Nice Extra Premium. Nama uri hau utoe kuri ukaruta wira wa kothi iria wathomeire. Riu rekia ruthi ya njeki amu Savannah College ithio ni ithio njoru ya ukunyitania na wira wa kothi iria wathomeire. Ni uthomeire nursing, hospitality ona kana kothi ingi no kirikia na nduri wona wira. Ni turakunyitithania na mukwandiki kuria bururi-ini wa Germany na gutire kindu urariha amu tikiti ni urakurihira bata ni ukorwo uthomeire rũthiomi rwa Germany gwa Savannah College. Ni tuthomithagia hospitality, journalism and mass communication na kothi ingĩ nyingĩ. Ririkana wathomera rũthiomi rwa Germany gwa Savannah College ni turakunyitithania imwe kwa imwe na mukwandiki kuria bururi-ini wa Germany hatarĩ marĩhi. Ni tuhĩtũkĩtio ni TVET na igeranio citũ nĩ cia ICM. Hũra 0741 222 309 kana 0756 243 302 kana utucerere Thika Mburu Plaza 3rd floor igũrũ wa bengi ya KWFT kana Ruiru National Bank Building 1st floor.
Wase, football action is back. EPL, La Liga, Serie A na Bundesliga zote ziko on. Hii season itakuwa fire. From new signings, formations noma, coaches wako na a lot to prove. Hapa Shabiki.com hatushabiki ball tu, tunajijenga na EPL. Wekelea bet, pata wins zako na ukumbuke kuna 100k weekly plus daily cash prizes. Jijenge na EPL on Shabiki.com. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB. License number BK 0001080. Kuma kirima kia Menengai o nginyagia mutamburuko wa irima cia Nyandarua. Shesheni hakuhe nawe. Wakang'ethe muthuri mwekindereku agigucokia down memory lane kabisa. Tanjoke Oi kambera endo kengongore Yewa tata endo kengutume Oshone motugo wakana rume Tigane motugo tugiakwire tene Aneagia public demand. Owe mwana ni alia karuvaru. Amalie kevenjo amokole mwana ni aromwe kavaru. Ole ate mwana aromwe kadagiro. Ole ate mwana aromwe kadagiro. Wai kambera endo kengongore. Ewa tata endo kengutume. Oshone motugo wakana rume Tigane motugo tugiakwire tene Inywa rume inyue ni mutugo riko ucio mwakanagu Tigana na nyaga temwe vya ni ng'ombe ciene arakuraga nguba Woi kambera endo kengongore Ewa tata endo kengutume Oshone motugo wakana rume Tigane motugo tugiakwire tene Boria de joga vanare akahotero Isaya tindaga kerera Aui Aleke andovyo Kevito ndare Bokore wake bakothie na nyaga Enore arengi bakothie na njeru Enore arengi bakothie na njeru Woi kambera endo kengongore Ewa tata endo kengutume Oshone motugo wakana rume Tigane motugo tugiakwire tene kwagerire atenyaga weka atia na njara Mokwana ocio waituronda rĩndũ atese ona kumbare mabetia make ngacagũrana kĩrĩonetero Waikambera ĩndũ kengongore Ewa tata ĩndũ kengutume Ucio nĩ mũtugo wa kanarume Tigane mũtugo tũgĩakwire tene Kiandono nĩkĩo mũkũrĩa kĩu mũrarega no kĩo mũkũrĩa ona gwake no kĩo mũkũrĩa ona gwatuka no kĩo mũkũrĩa ona mwarega no kĩo mũkũrĩa Kiandono nĩkĩo mũkũrĩa Goyo back to back kabisa.
Thoma marũa macio mwendwa anajuga nĩ sorry tondũ niĩ ndakũmenyithĩtie atĩ nĩndĩrathiĩ ng'ambo nĩ marũa mangorire mũrata itarĩirie ndoiga nyandĩke raini icio cierĩ we mũndũ thome ũthaithe ndũgecirie ũru tondũ tikwenda gwakwa nĩ watho kuma wĩra-inĩ na ndikĩrĩ ndũingĩka Nguyo nĩ tate nĩnjũĩ ngũgũtiga na kĩeha kĩingĩ mũnyendio ngĩciria atĩ niĩ ndigacoka ndĩtũthiko tũnini niĩ ndathiĩ kothi ya ũini wendwa ngũcokerere maithori macio mothe ũrarĩra macoke kĩongo ũrata tũtitiganĩte nĩ gũkorwo akena niĩ ndaheo madaraka mahĩtia kwa heri ndĩkĩnyuma ikuĩ nĩguo niĩ ndamerora mwendwa ĩkahoreria ngoro wona hata twĩna kũu nĩkuo gwĩtagwo kũrũria mĩario ĩrĩa twatĩmbire twĩnawe kahiga igũrũ ngeragia kũmĩhingũrĩra nĩguo wandirikana ũgatirathirwo nĩ kĩeha mahĩtia kwa heri kũu nĩkuo mũragia kũrũria nĩkĩ nĩ kũu kũrũria nĩ ngogoyo ya ũmũthĩ wawa ndũkanariganĩrwo nĩ mũthenya wa gũcoka ũgoka kĩwanja kĩa ndege na kana karĩa kanyunda tũmaga tũkendana ũnjigĩrĩra thũmbĩ ndũreke tũtigane niĩ ndigatigwo nĩ ndege na nĩ ũrĩa teti matatũ atĩ wona kũra niĩ ndĩngũhua kĩhũni mahĩtia kwarĩ ũiye rĩu haha hendaga mũndũ ũrĩte tũindo twake gite ya gũthaka ũguo ndagĩka 2 kenyona nũ ũrĩte indo ciake nĩ Mr. Jagon na macharia wa Kenya Power kũrĩa Kiambu na Madam J wa Kiwura mũndũ ũrĩte indo ciake nĩ oke haha mbere he gavana ũka kabisa nĩ thaa 11:30 no tũraitĩka Shesheni hakuwe nawe. Gogoyo back to back.
na wadehera magambo otangiri kwa nitha cia ciari hamwe na rata one ati icio nĩ thoni nyingĩ tũkĩte gũgũtũka nĩguo kũigĩrĩre thũmbio waimo nyitĩtwo ciande kabisa kweli karĩki kamwega tukĩrĩirie ndutura na nĩ atĩ ndũrekũganaga githĩ kwĩhĩndĩ goka teno niĩ nyinĩre ihũgo ta mũkwarĩ kĩronda wekuithirie mbica ĩrĩa twahũrĩtwo twĩ nawe nĩguo atĩ ũtige wahĩkĩca njikare na mwĩhoka ndũrĩ ũkĩwĩrĩgĩrĩire ĩgithio rĩrĩa woĩ nguguyo metate gũtirĩ njĩra nene ngĩrĩte rĩa wanjohire na kwĩima ikeno cia thĩno atĩ nĩguo gĩcoka ndũkanakore na wathe ndũkanone kĩgwatio ũgĩthondekera mũciĩ ndũkiuga nĩ ũrĩ korongi arũme matiganagĩra rĩrĩa mũkwaria nake wĩ wake atĩ matũnahia ahuta tokaga kĩene ngwĩre mũmeni ũngĩamũrutaga mbakĩ-inĩ ũrũ wandereire kahinda gakwa no ningĩ ũriganĩirwo ndarĩ thahu ĩkunagwo nĩ makoro manjĩra-inĩ korwo wekĩte wega kanjĩra ndĩcaragĩrie niĩ ndĩ kũgũrũ gwa thubea tũngĩokĩte twĩnake ona niĩ nyitĩte ciande wĩigua ũguo na niĩ ngĩigua nguguyo ĩratatataũke werirwo mwĩcarĩria atĩ ndarĩ ngaro gaturu anake mahana mahuti nĩ ũgoka kanitha-inĩ ya gathogo Jumabiri wĩtĩkie towe wiki ndũkoiga nĩ gĩkeno ndarĩ nakĩo ũkĩnjĩra mũrata wakwa ngundi mbaĩ nĩkĩo ndarĩ nakĩo toguo niĩ ngĩkwĩra maĩ ndiakwa na rĩkorwo agĩũka nĩ agĩũkire na kanyamũ tondũ kangĩ agĩkuo nĩ wigo gakinyio nginya o mũciĩ no kĩrĩoka nakĩo ingĩra thĩinĩ wa mũtambo wa wigo kũrĩa Play Store kana App Store download wigo kana ũtũme rĩtwa wigo kũrĩ 20425 ũkorwo ũgĩkenerera ũtungata wa wigo kuona ũcamba na customer nĩ maraheo cashback mathiĩ thabarĩ ciao na wigo wa turorete kurekereria tabarĩra yo muthe ya ngogoyo thengiũ mũno mũndũ ũgwĩtwo Isaac wa downtown Bushire ũrauga tate Fiona mũthuri ũgwĩtwo John Rahisi asante sana ona kũrĩa majipi ya Rajira Eldoret ngogoyo tate twega mũno thengiũ wa ndũra kuma kũrĩa bũrũri wa Kagema ndahiũ mũthe yumana Mr. Kuria harĩa Logonot Travelers Inn kũrĩa town ya Logonot na Ivasha asante sana Mr. Kuria eherera kĩgio na mĩnoga ya gũtindwo kwĩte mĩrigo mĩingĩ na mĩritũ kiuma gwĩka shopping oya kanya gaka ũgũre kĩrĩa gĩothe ũrabatara kũgerera citizenduka.com kana download app ya View sasa ũcagũre duka ũtekũrĩhio ona ndururu cagũra indo iria ũrabatara na ũcirehere na Citizen Duka megũkũrehera nginya o gwaku nyũmba na thogora wa ciringi 200 angĩkorwo wĩ matũũra-inĩ ma Nairobi gũkũ gwa Citizen Duka Delivery ũratangĩkĩrwo narua na mĩtũkĩ ũhoro gũthira thinashara etigetie ndagĩka 24 mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM rĩu ũramũkĩra ũmemerekia wĩitũ ĩmwe kwa ĩmwe kũgerera nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria Facebook nĩ Inoro FM, Instagram nĩ Inoro FM_official, TikTok nĩ Inoro FM, X nĩ @InoroKE, YouTube nĩ Inoro FM. Bushie watu ginotana
Mashabiki, hii weekend Old Trafford ni kumoto. Game ni bigi. Manchester United versus Arsenal. Kwako timu gani kali? Gunners wataweza kuwa cut down Red Devils to size ama watabaki tu kuwa next season FC? Hii sio game ya kuwatch tu, ni game ya kujijenga. Wekelea beti yako, kamata 100,000 Kenya shillings kila wiki plus daily cash prizes. Jijenge na EPL on shabiki.com. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB. License number BK 0001080. Je, unakohoa? Una joto jingi mwilini? Unatokwa na jasho jingi usiku? Umepoteza hamu ya kula na uzito wa mwili? Uchovu mwilini? Uchungu kwenye kifua? Labda unaugua ugonjwa wa kifua kikuu, yani TB. Habari njema ni kuwa matibabu ya kifua kikuu hayana malipo katika vituo vyote vya afya vya serikali. Tembelea kituo cha afya upimwe na utibiwe leo. Kupona TB ni lazima ukamilishe matibabu yako kulingana na maagizo ya mhudumu wa afya. Tujijali, tumalize TB. Ujumbe huu umeletwa kwako na Wizara ya Afya na washirika wake. Kuma kirima kia Menengai oginyagia mutaburuko wa irima cia Nyandarua. Shesheni hakuhe nawe. Wakang'ethe muthuri mwekindereku agie gucokia down memory lane. Gĩtembe kwa Gasuku. Gugoyo nĩ tate. Nĩmamũgiti ndagaga rũhara rwaitũ, na mwĩtemengeri ndoragia na maikĩoa. Gĩkeno gĩaku gĩatuĩka maithori nama, mũhiki wene ti mandathi ũtotie gũtotia. Mũhiki wene ti mandathi ũtotie gũtotia iwe. Yatio gũtebia gũtebia. Ndũrĩrũkobe mwanake ũrĩ mwenda njerũ, nĩwacemania na arĩa matendaga itherũ. Wĩ mũkonyore ũkũigana nĩ wa rũcua, mũhiki wene ti mandathi ũtotie gũtotia. Mũhiki wene ti mandathi ũtotie gũtotia iwe. Gĩtembe kwa Gasuku. Nĩkamutugo mwanake we menyeririe, kũrumarumaga irĩtu ona ndũrĩ thoni, ndũrĩ mburĩki na ciugo cia ũrathoni. Mũhiki wene ti mandathi ũtotie gũtotia. Mũhiki wene ti mandathi ũtotie gũtotia iwe. Wambugu nĩ waigua? Gĩtaũ nĩ waigua? Munga nĩ waigua? Gordon nĩ waigua? Kamau nĩ waigua? Mũhiki wene ti kĩ? Rora mwanake thoguo ũrĩa wagũciarire, oragirwo amenyeka nĩombĩte mũka wene. Rwa kĩmburuti thiragwo nĩ mũng'ũng'ũtũ, mũhiki wene ti mandathi ũtotie gũtotia. Mũhiki wene ti mandathi ũtotie gũtotia iwe. Ona kũhoya namba cia thimũ na kwĩhũrithia tũ selfie. Nĩ atĩa tebia gũtebia. Nderuro nĩ waigua? Gũtirĩ ũndũ ũngĩ mwanake no honokire, wĩre mwonokia kũithe ng'ondu-inĩ ciake. Nawe twenjũi ndĩani akumbũranie, mũhiki wene ti mandathi ũtotie gũtotia. Mũhiki wene ti mandathi ũtotie gũtotia iwe. Alex wa jamii nĩ waigua? Jaba makutano nĩ waigua? Tita gũkũ kumagwo.
Chui wa Githura-inĩ waigua. Kurugia mwaka woniria ndugisa njama unyuite njohi ukaguana ta wagoroka wahurirwo nĩ mũirĩtu ũmwe mũkaratĩka mũhiki wene ti mandathi ũtotie gũtotia mũhiki wene ti mandathi ũtotie gũtotia iwe Gĩtau Beta Best-inĩ waigua. Na wĩra Chege wa Cookies Kariobangi na Chege Jesse wa Silver Mystic Garage. Yeah. Ehe. Inaitwa Subukia. Itatirai. Ukiwena ti mandathi ukiwena ti mae. Thengio muno Peter Kenyajui Pekiwa wale Muru Ngogoyo Fraternity. Thengio Pekiwa. We mukenu nĩ ngogoyo yo muthi Pekiwa. DJ Flash no igwa horo wa muhiki wen. DJ Flash ne waigua. Chege watoto ne waigua. Jaberia cirutaga wĩra Shell ya Dennis Prit gũkũ Nairobi nĩ mwaigua. Mujeraga nĩ mwendete ngogoyo Shell ya Dennis Prit Asante sana ona Shell ya Kiambu Road harĩa Evergreen acio nĩ andũ akwa mũno wa ngogoyo. Mwangi wa Gacukuma mũnunga thengio ũranjĩra yo mũthenya yaku aya. Kabisa. Aikaria Gakeu nginya Mukeu Mukedo o nginya Gĩkĩndũ othe nĩ mwaiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Ceceni hakuhĩ nawe. Wakang'ethe Muthuri Mwĩkindereku agiĩ gũcokia down memory lane. Digiteta wanyuri tuonanĩire nawe rĩ nuru handũ kamũka wa irio kĩendia chipsi na bajia gĩũka kũrĩho kĩnjĩra na matĩ nĩ wanyĩra. Digiteta wanyuri nĩ niĩ waikia nja gũkiuraga. Digiteta wanyuri rĩrĩtirĩ ũrĩa mbere we nĩngĩ ũranjikirie nja thaa kenda cia ũtukũ. Digiteta wanyuri watuire ũthaka waku cira o nyarira gĩa arũme. Digiteta wanyuri watuire ũthaka waku cira o nyarira gĩa arũme. Gĩkũyũ kiuma wĩra-inĩ wanyuri na tũkĩendana kĩnjĩra ngendie indo ciakwa cia nyũmba tũikaranie na ngũnengere mbeca ciothe atĩ akorwo nĩ ngwendete. Digiteta wanyuri nĩ niĩ waikia nja gũkiuraga. Digiteta wanyuri rĩrĩtirĩ ũrĩa mbere we nĩngĩ ũranjikirie nja thaa kenda cia ũtukũ. Digiteta wanyuri watuire ũthaka waku cira o nyarira gĩa arũme. Digiteta wanyuri watuire ũthaka waku cira o nyarira gĩa arũme. Kaya hana atĩa dictator ũyũ karĩ ngatha ya Kirinyaga. Kaya hana ta na rĩu wanjĩra nyuthi atĩ ire wa ciana nĩ aroka na wanjĩrĩte nĩ akuire kaĩ ningĩ arariũkire. Ũcio nĩwe wa mbere mũkui kũigua nĩ mũriũku. Digiteta wanyuri nĩ niĩ waikia nja gũkiuraga. Digiteta wanyuri rĩrĩtirĩ ũrĩa mbere we nĩngĩ ũranjikirie nja thaa kenda cia ũtukũ. Digiteta wanyuri watuire ũthaka waku cira o nyarira gĩa arũme. Digiteta wanyuri watuire ũthaka waku cira o nyarira gĩa arũme. Kaya hana wa moyo wa rware nĩ ũhoro mũnene. Miji kana hana Wambui wa Nyũtũ. Na maruru mena ngwa nĩguo na macithandanire kore ndandware mũrimũ mũru ũrĩa wa mĩnĩngite. Digiteta wanyuri nĩ niĩ waikia nja gũkiuraga. Digiteta wanyuri rĩrĩtirĩ ũrĩa mbere
wendenge uranjikirie njatha kenda cia ũtukũ ndikitĩta wa nyuri watuire ũthaka waku cirahonyariraga arũme ndikitĩta wa nyuri watuire ũthaka waku cirahonyariraga arũme akanyonekana he mũndũ eciria gũtũma ngurubu-inĩ mbica ya dictator wa nyuri no nyende kuona ũrĩa dictator wa nyuri ahana maitũ witũ atanakua nĩanjĩraga mũriũ ngengwĩre nyũngũ ya mũingĩ nĩ erirwo ndĩagaga mũteng'ũri nĩ kũrĩa kũrĩa na kũrĩithia gĩkũyũ nĩoigire ndigitĩta wa nyuri nĩnio aikia nja gũkiuraga ndigitĩta wa nyuri rĩrĩ ti rĩo rĩa mbere wendenge ũranjikirie njatha kenda cia ũtukũ ndigitĩta wa nyuri watuire ũthaka waku cirahonyariraga arũme ndigitĩta wa nyuri watuire ũthaka waku cirahonyariraga arũme ahana Triza Jones kana Shiro wa Ciana kana Shiko wa Doma kana Rogoro wa KU kana Petra wa Kiarotara kana Karo ka M-Pesa kana Winnie wa Limuru Golf Club kana Wambui wa Thuo Gogoyo Diva kana Wambui wa Mwangi rũcio nĩ arathiĩ China dictator wa nyuri ũyũ nĩ mwecimu ũrĩkũ tũngĩgweta dictator wa nyuri we ndĩretigĩra kũgweta wa Hesh matikandehera ma pressure no nĩ twakĩigua dictator wa nyuri ahũthĩraga ũthaka wake kũnyarira arũme ikwenda kũgweta mwecimu ona ũmwe matikandehera ma pressure no gũtingĩaga mwecimu wa dictator wa nyuri ũhũthĩraga ũthaka wake nĩ ũmũthĩ nĩ ndĩkeneire gũkũ kwa Inooro FM mbaithe kuma rũciũ ndĩrũtha kũrĩa TV-inĩ thikũ 10 ciumĩgĩre ngũkorwo rũtha wa gĩthĩnjia ika kũrĩa TV-inĩ niĩ ndĩrũtha wiki ĩno ĩngĩ na ĩrĩa ĩngĩ wiki ĩno ĩngĩ nĩyo thiaga birthday yakwa thaa thinacara yatigia ndagĩka 11 birthday tũthiaga Sharm el Sheikh mathaa ũramenyithio nĩ Inooro FM thiĩ na mbere kwamũkĩra mohoro maitũ oro ithaa rĩa handa nĩguo tũkũmenyithia marĩa meyumĩrĩtie gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri Inooro FM nĩkuo mũciĩ wa mohoro mathuthurie wega mena wũigĩrĩrĩki na makinyanĩru Inooro na Pepsi ĩno ĩhehete wega fiu o tũrĩa nyendete wa oneno yakwa nĩ njega fiu hau nĩ hega reke nyambe nyumagare we warĩkia mĩhang'o yaku rĩ ũhũrĩre thimũ ndĩna kaũndũ ndĩrenda gũkwĩra amen njĩra thaa ici niĩ ndirĩ na airtime ya gũkũhũrĩra ai tondũ Pepsi ũranyua nĩkĩ we nawe tiga kũngũithia ũguo we kunywa airtime na Pepsi atĩ nyue airtime eni ũguo nĩguo kũrĩ ingĩra thĩinĩ wa promotion ya kunywa airtime na Pepsi wĩgwatĩra airtime na mbeca rĩrĩa rĩothe ũrakenerera cuba yaku ya soda ya Pepsi ũrabatara kũgũra soda ya Pepsi Cola Mirinda 7up Mountain Dew kana Sting energy drink ucoke ũhũre *459*3# ũtũme namba iria ciandĩkĩtwo gĩkunĩko-inĩ gĩa cuba yaku ya soda na wĩhotanĩre airtime kana kĩmanjĩka kĩa mbeca kunywa airtime na Pepsi mawatho na mĩtaratara kũhũthĩka nĩ njĩtĩkĩrie nĩ BCLB number 0000258 yatiriri ni ukwenda ngari njerũ ya family kana kũgũra kĩndũ gĩa family icio nĩcio twĩtaga asset finance no wende kũheo mbeca cia stock kana stock financing ũretha bengi ũretha tiĩngĩ nĩ family bank nĩrakũhe mweke ũcio wa gwĩbanga kana ũkwenda asset finance stock financing tũrakũrũmbũiya nginya ũgakinyanĩria kĩoneki gĩaku kũmenya cia family bank nyitanĩra na ithuĩ o rũciinĩ tũkĩagaria mĩtambo-inĩ ya Inooro FM Bushi wote vinotana
neije kana yumangalia na nekunye oendera motiganeire nogwanyendire na nyenda mwenda ugokiugatia ate ai oendera motiganeire nogwanyendire na nyenda mwenda ugokiugatia na kuhe nginya namba cia thimu na moja gutumanira tu message kwa WhatsApp na gutumira nginya mbica na mwarikanira haria mugucemania ikoria wikaga riria warakara etagwo Lawrence Ndoro wa Gathoni. Thengio muno timekeeper witu wa inene wa Karimiri ucio ni horo wa makenyo mwa gicuguma Sinashara tigeti ya dagika ithathatũ wakang'ethane kumĩra aroimĩra kucemania sande ĩno ĩngĩ thĩinĩ wa Ngogoyo. Jeff Kuria haha nĩ tondũ wa tabarĩra ya Kĩrĩrĩmbĩ. Ngatho cia mwanya mũno mũthikĩrĩria harĩa hothe ũrĩ. Governor anasema asante sana. Nĩkĩ Jeff wandĩkire ũkawe na composition? Ndĩrandĩka rĩrĩ nĩnyendaga kwandĩka tũmaũndũ tũrĩa tũrahutia bũrũri nĩguo oguo na ndaturirikana gato jot down yatwandĩka rĩ nĩgetha main topic yeho nĩguo tũtũngene twakuongerera nĩ twega mũno nĩkuona ndona wĩ busy mũno ndarigwo kawe na incha no nĩ saru ũmũthĩ nĩkĩ gĩkuo ũmũthĩ tũraria ũhoro wa devolution miaka 12 13 kĩgomano kĩrĩa kĩrarĩ kuo twĩke review ya kĩgomano kĩrĩa kĩrarĩ kuo o tũkĩririkanaga atĩ nĩ tũrĩ na ithurano nini citanyĩtwo gũkorwo igĩũka nĩguo tucoke turore horo wigie mung'ethanĩro ri kuratuĩka riu ndũrĩ na hinya mũndũ wa mau atarĩ kuo wa munyoro atarĩ kuo mung'ethanĩro ndũrĩ na hinya tondũ matirahota gwĩka mĩcemanio mũndũ akoronekanagia kana koronanagia tarĩ we mukari muno injini ya mung'ethanĩro ni wa munyoro na ona kwandĩkwo ũguo nĩ ngathĩti rĩ akĩanĩrĩra mara moja ndanarudi ndaracoka mweri 21 nĩ Thursday Wednesday Thursday tondũ mweri 23 nĩ Saturday ũguo 22 nĩ Friday ũguo Thursday egũkũ tene mũno thaa 2 arurumukia mung'ethanĩro karibu sana nderetio nĩ njaga na rĩu rĩ tukirore twĩna mũtumia wĩtagwo Rahab Mukami mashinani kũrĩa Nyeri County na twĩna senator wa kũrĩa Murang'a ũgwĩtwo Joe Nyoto tukorwo twĩ nake hiyo ni kali hiyo koroi kali hiyo ni Zambia na Kenya karibu sana wewe ngia Saturday Saturday marigire guka Saturday ndwamenyire ũguo acha ndiamenyire ma kũrũria ndangĩũka nĩ atigerire kĩnake kũrũria kare aya tie kũrũria haya ũcio ngĩtagwo senator Tabitha ndokire ona rĩu ndekire ũguo ndoima rĩ ngĩcemania na Waigwa ũyũ wa Nyawĩra haya Edward na Rabani Waigwa akĩnyingĩria haha tũng'ethanĩire alfajiri ndaumaga hau inya cio tuko ũguo ndagĩgũtigire o hau rĩu no Waigwa ndiahotire gũthikĩrĩria twarĩ haha na kagucia na mũndũ wĩtagwo Mũrĩu rĩu nĩ ndathĩnĩkire mũno tondũ ũhostete andũ amwe no mweri nĩ ũhinyĩrĩrĩkaga mũno ĩndĩ nĩ twakĩhotire gũkĩarangia nao kidogo rĩu na ndenda gwĩka atĩrĩrĩ Ngai atũteithia rĩ ndona mũndũ tarũ ndanyita Sunday o ĩrĩa ĩngĩ ngakorwo na mũndũ wĩtagwo DMM wa Nyeri town na Mũrĩu wa Gatanga Ngai ateithia rĩ ona Sunday wengĩ barũmanĩrĩri igĩrĩ nĩgetha magoka makarĩkĩrĩria hau nĩ hega Jeff karibu sana asante sana nĩ wamenya Harambee nĩ hũrire of course tũkĩrĩ hana gĩtaũ na Gordon na Jeff Muunga rĩu twetereire rĩrĩ timu ya Arsenal na Manchester United egũthũo Arsenal egũthũo no nĩ Man U ũkũigĩrĩra kĩ 350
tigakuga Arsenal nĩ kũhũrwo Man U kana nĩ kũhũrwo Arsenal ĩhũrwo Arsenal oya hau nĩgetha Arsenal nĩ kũhũrwo nĩ Man U. Arsenal nĩ ĩrahũrwo nĩ Manchester United. Waigĩrĩra 50. Ndaigĩrĩra 50,000. Sawa 50,000 na ngakũnengera rũciũ rũcinĩ ũgoka kũrĩa TV-inĩ rũcinĩ nĩguo ngakũnengera 50,000 cash ngakũnengerera TV-inĩ cash ciaga 50,000 no wakũra nĩ ikwaga 15 Arsenal yakwa atĩ ĩngĩhũrwo nĩ ndĩ wa wewe wa Man U nĩ ndĩ kwa Man U nĩ kũhũra Arsenal wewe Man U nĩ kũhũra Arsenal andauga Arsenal nĩ kũhũra Man U yahũrwo nawe kũruta kĩ ndigũikũnengera ũtacio 50 thank you.